FM nĩ mũthenya ũngĩ mwega twacemania. Karibu sana Nyox. Good morning. Salama. Good morning. Morning. Good morning. Yes. Gwakĩrwo atĩa? Gwitũ nĩ kwega. Tũtiakĩroka. Ĩĩ, nĩ twaroka. Yes. Nĩ ngwĩraga mũndũ wa Wanjikũ ũrĩa tuona mbeca irĩtwo. He, ĩ, mũthuri bũrũri nĩ ũrĩ indo. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ na gũkũ nja-rĩ, ithuĩ tũtindaga tũkiuga gũtirĩ mbeca, Atĩ gũtirĩ mbeca 5 birioni. 5 birioni cia kwambĩrĩria special economic zones. Ĩ, twatindaga tũgĩcianĩrĩra na tũkona mũndũ ũgwĩtwo Muthari Moses Kuria nĩ akorirwo agĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti hakuhĩ ciothe gũcirugũria, na ũgĩtuĩka yarĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa yonagwo tarĩo ĩgũteithĩrĩria wagi wa mawĩra, nĩ tondũ gwatuĩkaga rĩrĩa igwakwo, rĩrĩa igatuĩka nĩ iraruta wĩra, nĩ gũgakorwo na andũ aingĩ mũno makona ibarũa, angĩ mone mawĩra na angĩ mahote gwĩkũria. No rĩu kũratuĩka mĩako yathire gũkĩrugũrio, ihiga rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩa mũthingi rĩeherio, gũgatuĩka makire thikũ 2, angĩ mweri, angĩ manyũmba me nuthu, maũndũ mau mothe, project icio ciothe gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩkĩte down the line 3 years kuma rĩrĩa ciambirie gwakwo. Mũthikĩrĩria, angĩkorwo nĩ wendaga kũruta wĩra na county na nĩ wendaga gũkorwo ũgĩ supply indo ici, nĩcio county iria ũtagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra wĩra. Number one, Nairobi County. Kwa Sakaja Johnson. Matirĩhaga kĩndũ. Number two, Kiambu County. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Matangi, ndagĩtarĩ, good morning. Ona kĩ. Ona kĩ, atĩ we waruta wĩra na county nĩ cianyua maĩ. Matirĩhaga mathirĩ. Nĩ tũgũkũhe kaunti icio ingĩ. Karibu sana mũthikĩrĩria. Gwitũ nĩ kwega Kiambu, ona gũtuĩka ngiuma ngĩkinya harĩa Mũthaiga ningĩ ndakora karũcucuo kidogo, no ningĩ ngĩũka gũkinya na gũkũ Pangani gũtirĩ kĩndũ, ndakĩrigwo harathiĩ atĩa. Otherwise, karibu sana mũthikĩrĩria, gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Reke twambe tũrore ũrĩa gũgũtinda kũndũ gũtiganĩte. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 10, mũthikĩrĩria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũmũthĩ gũkũ Nairobi gũkũroka tũmatu, no gũgwatanywo nĩ gũkũgĩa na riũa mũthenya wothe, ũrugarĩ wambate nginya 26, ũikũrũke nginya 15. Na gũkũ nĩ Nairobi, oro ũndũ ũmwe na Kiambu County, kũu twerwo matirarĩha mathirĩ, na kũrĩa mwena wa Kajiado. Ndatonya mwena wa Rware gũkũ nakuo ndakora atĩ gũkũroka kariũa, no nĩ gũgũkorwo kwĩna tũmatu na thutha-inĩ nĩ kũrĩcoka kure mbura, ũrugarĩ wambate nginya 26, ũikũrũke nginya 13. Twaumia hau, ithuĩ tũgũcoka tũthiĩ tũingĩre nginya kũrĩa mwena wa Nakuru County. Na kuo Nakuru County twatonya kuo twakora atĩ kwanyu gũkũroka kariũa, no nĩ gũgũkorwo na tũmatu, no nĩ gũtanyĩtwo gũcoke kware riũa mũthenya wothe, ũrugarĩ wa rĩera kwambata nginya 25, ũikũrũke nginya 13. Nĩ mwarĩkirie kũgetha, aikari a kũrĩa Nakuru County, good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩarĩ kana yure, Inoro FM tũrĩ o mbere. Haya, mũthikĩrĩria, ikinya rĩa mbere nĩ gũkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, twatigaria thikũ 6 nĩgetha tũkorwo twĩna thigũkũ ya Kirithimathi. Ĩ no wende tũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca? Mũruti wa wĩra arutaga wĩra nĩgetha one mũcara, nĩgetha mũcara ũcio mũhotithie kũrĩha tũbirũ twake, arĩhe nyũmba, arĩhe school fees, agũre gakuo kega na karatũ kega na ahote gũkorwo agĩteithia. Na ithuĩ kũrĩa gwa Changamkia Chris nĩ tũkũhete mweke wa gũkorwo ũkĩhotana mbeca ciringi ngiri kuma ciringi ciringi 10,000 gũthiĩ na igũrũ, no ithuĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ ciringi 100,000 iria tũgũkũnengereria wona waingĩra kũrĩa kwa star 236 star 2 hash ũcokie ciũria iria ciĩho. Ikinya rĩa mbere mũthikĩrĩria, rĩa mbere mũno makĩria nĩ kwamba kwĩyandĩkithia kuo na wambe ũheo points 100 ũtegũtinio oro nakĩ. Ikinya rĩa kerĩ nĩ gũtinagio ciringi 100 wona wacokia ciũria iria ciĩkuo kũrĩa kwa Changamkia Krisi. Kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ ũhũthũ makĩria, hihinya star 236 star 2 hash ũcokie ciũria na ũcoke wĩingĩre draw-inĩ na wĩhotanĩre mbeca baribari. O ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ noguo ũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra, angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere geria rĩngĩ na rĩngĩ, amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma kirithimathi tũragũtambĩria mwago wa mĩena yothe. Gũkũ nakuo nĩ gwa Changamkia Krisi. Tũtingĩenda atĩ hingo ciothe ũkaumaga oro ũguo ũtekũmenya ũrathiĩ na kĩ. Ngari-inĩ ĩmwe ĩtagwo We Go. We Go ĩgũgũtwara kuma gwaku mũciĩ nginya wĩra-inĩ, kĩharo-inĩ kĩa ndege, mwana waku atwarwo harĩa ũngĩenda agathake, kana mũciari atwarwo thibitarĩ, kana aguthũkio harĩa angĩenda gũkorwo akĩguthũka. We Go kũingĩra kuo nĩ kwandĩka message We Go ũgatũma kũrĩ 20425. Ningĩ no ũmĩ download kwa Google Play Store na ningĩ no ũmĩ download kũrĩa kwa App Store ũkorwo wĩikaire wega. Na ningĩ rĩu ta thaa ici nĩ hĩndĩ andũ marambuka ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ gũcera kũndũ gũtiganĩte. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ View Travel, Masai Mara, Jaza Ndege, Self Drive Dubai, ici ciothe ũkwandĩka kana ũhũre thimũ kũhĩtũkĩra 0703 254 254 na nĩ ũkũhota gũkorwo rũcinĩ ũkĩroka kũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩthiĩ. Reke Nyokabi nake atwĩre ciĩgiĩ Maĩ Mobi oro ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo Jipange na Viusasa. Ithuĩ twaingĩra kwa Maĩ Mobi, we thigũkũ yakinya na ndũrĩ kĩndũ, tiga kũmaka rĩngĩ, wandĩkĩtwo nĩ thirikari, relax. Nĩ ũramenya atĩ rĩu Maĩ Mobi no magũkombere kuma 1,000 nginya 20,000, na marĩhi nĩmo tugaga ũratinio mũcara ũrĩa ũkĩte. Rĩu Maĩ Mobi we ũkwenda gũtuĩka nĩ ũramĩamũkĩra, ũrabatara gũkorwo tu wĩ mũruti wĩra wa thirikari na ũtuĩke wĩna mũcara waku nĩ ũrĩhagwo na payslip, na koguo wĩna namba ya wĩra nĩ gwa star 531 hash. Tũrauga angĩkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari nĩ ũkwenda gũkomberwo mbeca rĩu kwa Maĩ Mobi, aya nĩo marakũrũmbũiya, no ũneo kuma 1,000 to 20,000 na ũkarengwo mũcara-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩ twauga nĩ star 531 hash, ta wĩyandĩkithie Maĩ Mobi, now you are in control. Hũra star 531 hash. No mbere nda yake twambe tũgũteng'erie kũrĩa gwa Viusasa nĩgetha 50,000, 500,000, 2 million ikorwo ciĩ ciaku. Gũkũ ũbataraga o gũthiĩ wĩrorere thinema, na thinema tũcionaga na njĩra ĩrĩkũ? Ũthiaga kwa pay bill number, ũkaingĩra ũgekĩra 724177, 724177 nĩyo namba yaku ya thimũ ũgwĩkĩra ta account, ũcoke ũtũme ciringi 50 wone ũkĩgwa mbeca-inĩ. Macakaya 5 mũhari wa 21 nĩ kiugo kĩega mũno. Ĩtagwo lamentation. Ĩ, Macakaya 5 mũhari wa 21 kuga ũũ: Jehova, tũgarũre ũtwerekerie na kũrĩ we, na nĩ tũgũkũgarũrũkĩra. Erũhia matukũ maitũ macoke o ta ũrĩa matariĩ, tiga o ũgĩkorirwo ũtũregete o gũtũrega, ũgagĩtũrakarĩra o mũno makĩria. Hau nĩ rwĩmbo rũrĩa rwatũmire akũrinũ mambie kũka matuĩke modern. Ĩĩ. Ĩ, arũia matukũ maitũ macoke o ta kĩambĩrĩria. Jehova, tũgarũre ũtwerekerie na kũrĩ we, na nĩ tũgũkũgarũrũkĩra, nĩ tũgũkũgarũrũkĩra. Erũhia matukũ maitũ macoke o ta ũrĩa matariĩ tene, tiga ũgĩkorirwo ũtũregete o gũtũrega, ũgagĩtũrakarĩra o mũno makĩria. Macakaya 5 mũhari wa 21 na 22. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16. Mũthikĩrĩria, ũngĩenda maũndũ maku magĩre rũcinĩ, ũkwambĩrĩria mũthenya waku na breakfast njega, na breakfast ũkũnyua cai, cai wa macani ma Eden Tea. Eden Tea kuma Karirana Estate. Karirana Estate ĩkoragwo kũrĩa macani makoragwo magethetwo kũrĩa mwena kana mĩena ya Limuru, na to ũguo tu, to kũgethwo, nĩ gũkorwo mathondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Kana nĩ tea bags, kana nĩ tangawizi, kana nĩ purple tea, wĩ mũrũmbũiye wega. Tugaga Eden Tea, the finest garden tea. Ũguo nĩguo kũrĩ rũcinĩ ũkĩarahũka, o harĩa ũngĩkorwo ũkĩroka, wathiĩ mũkawa-inĩ, arĩa mathiaga mĩkawa rũcinĩ morie macani nĩ marĩkũ. Macani nĩ ma Eden Tea, inashika haraka. Tareke tũthiĩ rĩu ĩmwe kwa ĩmwe, twambe tũrore ciĩgiĩ mũtu nĩgetha tũke tũikĩrie hanini. Ithuĩ tũrarora mũtu wa Nice Extra Premium. Rĩu tũrakwĩrire ngima To ngima wathiĩ thoko, tiga kuga ũrenda mũtu wa ngima, uga ũrenda Nice Extra Premium. Ũyũ wĩna vitamins oro ũndũ ũmwe na minerals, na tũkwĩre atĩ nĩ ũroneka na thogora mwega thĩinĩ wa matuka mothe, nĩ supermarket, nĩ wholesale. Nĩ tũrakwĩrire ũkoragwo ũkĩthĩĩrwo kũrĩa kwa Nice Digital City, arĩa mathĩaga mũcere wa grade 1 wa Pishori, na nĩ mathĩagĩra arĩmi 50% ya mũcere wao. Na wakinya Nice Digital City, we ũkwamũkĩrwo na njĩra itiganĩte, nĩ tondũ kwĩna mĩkawa mũngĩthiĩ mũkenere. Ta rĩu mambura-inĩ maya ma Kirithimathi, mwĩkinyie ikuo, kwĩna gwa gũkoma, rumu cia mĩcemanio, oro ũndũ ũmwe na kũndũ gwa gũthakĩrwo nĩ ciana, na no ũkore nginya swimming. Rĩu we ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ na ciana na andũ aku, mũthiĩ mũkene. Nĩ marĩ na ona supermarket ũngĩka shopping na maũndũ maku makorwo makĩrĩ marore. Ona petrol station ya Nice Shell petrol station, ũgĩkĩnyua maguta nawe ũkerwo ũgĩtungatĩrwo na ũtungata wa kĩrathi kĩa igũrũ. Na mũtu tũgakwĩra to mũtu. Rĩu ingĩra supermarket o yothe, wĩtie mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium. Mahũrĩre 0729 661667 ona kana 0755 200 197. Nice Extra Premium, tunaji nice na nice. Muthikiriria, rucinĩ rwa mũthĩ tũkwenda warahũke na warahũke wambĩrĩrie wĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũgitĩte nyũmba yaku na mabati mega, atĩ kwara ndũkũigua ũrugarĩ mũingĩ, nĩ tondũ nĩ mathondeketwo na material njega. Mabati maku makwa Heritage Mabati, box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, euro tile, Z tile. Maya mokaga na marangi ngũrani ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30. No tũkoragwo na deca roofing tiles, turathi cia steel, gypsum channels, oro ũndũ ũmwe na na mĩcumarĩ ya kũgita mabati, oro ũndũ ũmwe na ma indo ingĩ cia kũgita mabati. Na tũkoragwo na lipa mdogo mdogo nginya mĩeri 6, na ũkareherwo mabati nginya gwaku na mathaa 72. Na to ũguo tu, thank you nĩ tondũ wa gũkorwo tũcereire harĩa Ruiru gwa Cairo, exit 13, Ruiru Factory. Kũigithia oda yaku nĩ 0709 368 000. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũgĩaka na mabati mega ma gũkorwo magĩgũteithĩrĩria. Zimenishika nishika na bado. So tatu, so tatu. Kama unataka simu ya aina ya katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu, tunakupatia namba ya Trump, direct line to White House. Na maspeakers napiga na bado zimenishika nishika na bado. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu, na kama kawa, ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopier, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Co-op Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Co-op Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mĩri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ yarũma, kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ yarũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Allianz. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamallianz.com ũmũthĩ. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kandi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gachie, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Chairman wa Biashara DT Sacco Limited Mr. Kamau Jamuku, Board of Directors na Management nĩ tũramwĩta igongona-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega marĩa atwĩkĩire. Igongona rĩgakorwo St Peter and Paul Kamakwa Catholic Parish, Nyĩrĩ, kiumia tarĩki 21 mweri ũyũ thaa 4 rũcinĩ, na rĩgatongorio nĩ Reverend Father Paul Kimani Mathenge. Biashara Sacco nĩ ya andũ othe, ahũri biacara, andũ andĩke, a mĩarĩro, arĩmi na angĩ. Tũcerere na nĩ ũkũheo ũtungata wothe hamwe na rũni rwa gwĩkũria na interest nini ya 1% o mweri. Tũrĩ na branches nyingĩ ta Embu, Runyenjes, Kitengela, Mwea, Mairuinya, Nairobi, Thika, Nanyuki, Kĩawara, Mũkũrũ-inĩ, Ũthaya, Karatina, Nyĩrĩ Kĩmathiwĩ, Nyĩrĩ Rware, Naikuru, Gĩthũrai 45, Keno na Nyahururu. Biashara DT Sacco Limited, your reliable business partner. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24. Reke tũcokererie, twambe tũthiĩ kũrĩa kũrĩ andũ kana twambe tũhiũke kũrĩa tũngĩta kwa Nice. Kwa Nice. Mulo. Yes. Rĩu twaingĩra kwa Mulo nĩgetha tũrĩe ngima rũcinĩ na bamĩrĩ itũ, tondũ ciana ciĩ mũciĩ, andũ me mũciĩ, mathigũkũ nĩ mambĩtie, gakima nĩ gokire wega, nĩ kahũthirie maũndũ. No to gakima oro ũguo, nĩ gakima ka mũtu wa Nice Extra Premium ũyũ tũkwĩraga nĩ mũtu mwega wĩna mũcamo mwega, wĩna vitamins oro ũndũ ũmwe na minerals. Nĩ ũmenyete atĩrĩ, we wona wathiĩ shopping supermarket kana wholesale kana nduka yaku ĩna kwanyu, toya mũtu wa Nice Extra Premium, tũkwĩraga G Nice na Nice. Ta thikĩrĩria, ũkoragwo ũgĩthĩrwo kũrĩa mwena wa Nice Digital City, kũrĩa no mathĩaga mũcere wa bicũri grade ya mbere na magathĩra arĩmi 50% ya mũcere wao. Mena supermarket ũngĩka shopping na bei ya G Nice na Nice. Mena gwa gũkoma mĩkawa ĩtatũ, ũthiĩ ũkene, swimming pools, kwĩna rumu cia mĩcemanio oro ũndũ ũmwe na fun park. Twarai ciana igakene kuo. Nĩ marĩ na kĩnyuĩro kĩa maguta kĩrĩa ũkũnyua maguta we wĩ mũndũ kĩũmbe ona kana ngari cia mũingĩ. Rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ we ũrahũthĩra bara no uge wĩingĩ harĩa Nice Digital City, na nĩ barabara-inĩ ya kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ Meru harĩa Embu. Na no wega tũkũririkanie 0729 661 667 0755 297. Tũkwĩraga Nice Extra Premium, G Nice na Nice. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria, nani nĩ ndacoka kũrĩa tũrenda gũthiĩ gwaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ta thikĩrĩria, tũrauga nĩ wathiĩ nyũmba, ta rĩu andũ nĩ mainũkĩte gĩcagi, wĩ nyũmba ũhana ta wĩ nja tondũ ũrugarĩ nĩ wĩingĩ. Ĩĩ, nĩ ũrugarĩ, ũkaigua nĩ ũharũkire biũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, gĩtoero kĩ hau, cabaci ciĩ hau, Kĩnogode. Nyama ciĩ hau. Mũkĩiga thikũ 2 nĩ ciaganda. Ndũtigane na ũhoro ũcio. Nĩ wĩiguĩte andũ metagwo Heritage Mabati? Thigũkũ ĩno ya Kirithimathi marenda mũrĩa thigũkũ wega. Tacaria box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, euro tile, Z tile, na maroka na marangi ngũrani ngũrani na glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30, na nĩ mena deca roofing tiles, mena trathi cia steel, gypsum channels na mĩcumarĩ ya kũgita nyũmba yaku na indo ingĩ ciothe cihũthagĩrwo kũgita nyũmba. Mena mlipa mdogo mdogo nginya mĩeri 6, ũrehagĩrwo nginya gwaku mũciĩ, mũthikĩrĩria, 72 hours ũgakorwo wĩna mabati maku. Na ũngĩcera kũrĩa kwao kĩganda-inĩ Rũirũ gwa Cairo, nĩ ũrareherwo mabati macio mũthenya ũcio. Horo makĩria 0709 368 000. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com. Krismasi inanukia sasa na tuko na pesa shiringi 300,000, 500,000. Icio nĩcio mbeca iria nyingĩ mũno. Nĩ ũkwenda kũingĩra kuo? Oya thimũ yaku, hihinya star 236 star 2 hash. Ũmũthĩ wĩna mbeca, mũthikĩrĩria, 100,000. No nake mũndũ ũrenda gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Meru, tareke atwarwo kwa andũ megwĩtwo Nice Digital nĩ Nyox wa Kata. Gũkũ tũrauga Nice Digital. City. Rĩu we ũgũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩ experience mwago mwago gwata mambura-inĩ maya ma kirithimathi, nĩ tondũ kwĩna mĩkawa ĩtatũ ĩrĩa ũngĩhota gũtuĩka atĩ nĩ warĩa na ũkene. Ĩ we wĩna ciana, mũthiĩ itubĩre, nĩ tondũ kwĩna nginyagia gwa gũkoma, na igũrũ rĩa ũguo nĩ kũrĩ na mũtu ũrĩa wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno wa Nice Extra Premium. Mũrugi, we wĩna mũkawa, we wĩna thukuru, we mwĩna igongona, rĩu ta thiĩi na mũgĩe na experience ya mũtu wa Nice Extra Premium, wĩigue ũrĩa ũroka wĩna vitamins, wĩna minerals, mũcamo mwega, ũgathĩo rangi wa kũgucĩrĩria, na ona packaging yayo nĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. Rĩu nĩ wega tũkwĩre ũthĩĩtwo kuma mbembe-inĩ iria njega mũno, na ũgĩthĩĩrwo kuo no ũgũkora nĩ mathĩaga mũcere ũrĩa wa pure pishori namba ĩmwe. Kũrĩa Nice Digital City maũndũ mothe nĩ meigĩte. Nĩ ũkwenda gwa gũtubĩra, ta kinya kuo. Nĩ ũkwenda gwa gũkoma, kinya kuo. Maũndũ mothe. Nĩ ũkwenda kũnyua maguta, kwĩna Shell ĩtagwo Nice Shell Petrol Station. Gũkũ no makoragwo nginya na supermarket, koguo nĩ ũgwĩka shopping yaku ũtekwĩgia, ũtarĩ na mathĩna, gwata thaa ici tũrainũka holiday. 0729661667. Na mũtu twauga to mũtu, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium ũrĩa tũkwĩraga G Nice na Nice. Haya bas, andũ arĩa marĩ gũkũ nĩ aingĩ mũno makĩria rũcinĩ mũthikĩrĩria maratũthikĩrĩria, no reke rĩu twambe tũikĩrie oro hanini, na tũgĩikagĩria oro hanini tũkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ Friday. Twatigaria thikũ 6 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kirithimathi. Nĩ wĩbangĩte na ũbangĩte maũndũ maku atĩa? Reke rĩu tũkwarĩrie rũcinĩ, na angĩkorwo nĩ warĩkia kwarahũka, ndona andũ aingĩ mũno manyandĩkĩire, ingĩheana indo ciakwa ciothe kũrĩ andũ arĩa othe athĩni, ona ũheane mwĩrĩ waku ũcinwo, no ngorwo ndirĩ na wendani, ndingĩgunĩka. Nĩ mũndũ watwandĩkĩra ũguo. Mandĩko maugaga. Tony wa tukutuku nĩ akũgeithia na Kanyi Dancer. Salimika. Mary Mary Ndirangwa, Famco Michael Jogu, Mwatha Bob Jane, John Muthoga wa Kĩamatheri, Mama Ken Wadura, Jathi wa Iria kuma Pwani, Njogona, Njogona Kaburu na Mukurima na Ngugi wa Kĩhingo. Christmas is with us now, thank you. Bishop Jenga AIPC Gatondo, thank you. Kanyoro wa Timborowa, Tito wa Cai na Nyeri twĩ chonjo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Dr. Kamau Lanet nĩ akũgeithia, JM Menge, acio nĩ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Nĩ nyingĩ mũno SMSs ici. Tito wa Itito, Njogo Icagaciro, Ndũro wa Njogu, Rũhiũ wa Kwahoiti, Mũgo wa Bindani, othe nĩ marĩkĩtie kwarahũka. No tũtanaikĩria mũthikĩrĩria, ngũririkanie atĩ rĩu ũkĩinũka gĩcagi, inũka gĩcagi kũndũ kwega, kĩra mamu wanyu kanyũmba wega, ona gakiubu gaku kana kanyũmba karĩa ũikaraga wainũka gĩcagi gekĩre either box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, euro tile, Z tile. Ici iroka na marangi ngũrani ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30. Na tũkoragwo na deca roofing tiles, trathi cia steel, gypsum channels, mĩcumarĩ ya kũgita nyũmba, oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mabati. Ũkaheo ũrĩhage mdogo mdogo, na to ũguo tu, no ũrĩhe ũreherwo indo ici na mathaa 72, na ningĩ nĩ tũkũrehagĩra mabati mũthenya ũcio wa tũcera harĩa Ruiru gwa Cairo exit 13. Namba nĩ 0709 368 000. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival, nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita, nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ũgaterebwo nĩ Joy wa Macharia, DJ Mac George, nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Shinda mamilioni. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Shinda kila mwezi. Jipanga na Viusasa. Mamilioni. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching Referral and Research ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Rĩu reke twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Lea. Haya, rĩu ihinda nĩ ikinyu mũthikĩrĩria andũ makorwo makĩinũka gĩcagi, na to kũinũka gĩcagi, andũ megũkorwo makĩinũka gĩcagi na mainũke wega, makinye kuo matarĩ na mathĩna, na nĩkĩo rĩu ndĩrenda gũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Lea. Rĩrĩ tũkuhĩrĩirie kũinĩkĩrĩria mwaka ũyũ, ithuĩ ta Lea Premium kana Lea New Palea Millers nĩ tũragũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ kũrĩ distributors aitũ, anyiti itemi ona suppliers. Wĩrutĩri wanyu nĩ ũtuĩkĩte kĩguni mũno kũrĩ ithuĩ harĩ kũgacĩrithia biacara itũ. Ningĩ nĩ tũrakũngũĩra customers aitũ arĩa matwĩhokete mũno na gũtũma mĩtu itũ ya Lea Premium Flour ĩtuĩke ya gũtongoria harĩ mwaka wa 2025 2026, na tũratugwo na ngoga ithatũ cia best premium brand, best quality na best marketing campaign. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩ tũrenda gũtua irio iria wa ũrarĩa nĩ ciagĩa cama ũndũ takariganĩrwo rĩrĩa ũraruga soft chapatis, mandazis, crispy samosas ona keki. Mĩtu itũ nĩyo yagĩrĩire makĩria na nĩ ĩronekana supermarket-inĩ guothe bũrũri-inĩ. Inyuĩ mũrathiĩ gũkũngũĩra thigũkũ, ririkana atĩ nda nĩyo mũthingi mwega na waruga ngima ya mũtu wa Lea Premium. We nawe ũrathiĩ gĩcagi, gũra mũtu wa Lea Premium ũtwarĩre andũ arĩa wendete. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũtua mũtu wa kana gũtua mũtu wa Lea number 1. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra thigũkũ, tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a happy New Year kuma kũrĩa kwa Lea, na mũtu nĩ tũrakwĩrire hatirĩ ũngĩ, mũtu nĩ wa Lea Premium na Lea Premium Wheat Flour. Unabai, unapika, unashiba, Lea Premium. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ na yatigaria oro ndagĩka 25, hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ mĩario ya minista Rũkũ kwenda kĩrĩma kĩgayanio maita merĩ no ĩrathiĩ na mbere gũtũmithio nĩ mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Mũgathe Ruto kũrugũria nyũmba cia raithi itũũra-inĩ rĩa Mũkuru gũkũ Nairobi agĩtetera ũtungata wake wa mĩaka 3 wathani-inĩ. Na ũgitĩri nĩ mwĩkĩrĩre na njĩra nene kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ mwerekera-inĩ wa mambura ma Christmas na mwaka mwerũ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ no gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana ciĩhanda thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba yaku arĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Wamũiria tũthiĩte mwena ũyũ wa ngathĩti. Aya, thengio nĩ gũtua mũtu wa Lea namba ĩmwe. Rĩu ihinda nĩ rĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Kirithimathi. Marakwendithĩria thigũkũ njega ya Kirithimathi na mwaka mwerũ wĩna irathimo. Inyuĩ nĩ mũrathiĩ gũkũngũĩra thigũkũ, ririkana nda nĩyo mũthingi mwega, na ũkĩruga ngima ya mũtu wa Lea Premium ũkamĩruga ũtegũkorwo ũgĩcoka na thutha. We nawe ũrathiĩ gĩcagi gũtha mũtu wa Lea Premium ũtwarĩre andũ arĩa wendete. Nĩ thengio nĩ gũtua mũtu ũyũ number 1. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩ tũrenda gũtua irio iria ũrarĩa ciĩna cama, kana nĩ thambutha, kana nĩ cabaci, kana nĩ mandathi, kana nĩ keki. Mĩtu itũ ya Lea Premium Wheat Flour kana mũtu witũ wa Lea Premium Wheat Flour nĩguo mwega, na ũrenda gũkorwo ũkĩruga ngima, mũtu wa Lea Premium Maize Meal nĩho ũngĩkorwo ũgĩikara mũthikĩrĩria. Na nĩtũrakwĩra ũguthũke nduka-inĩ oro ũndũ ũmwe na supermarket-inĩ ũhote gũkorwo ũkĩrĩa mũtu ũcio wa ngima ũigue wega kuma kũrĩa kwa Lea. Rĩu nĩ thinacera ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 37. Mũhĩa wa Maina, karibu sana. Asante sana Jeff, geithiria Nyox. Salama sana, nĩ ũrakinyire thayũ? Ndĩrakinyire o wega. Yes. Na tũrakĩrĩ na kahinda kega kũrĩa tũkiumagaria mũthuri ũcio gwĩtwo Joel Irũngũ wa Wainaina. Na arĩa tũrakĩnyitanĩire tũkamera asanteni sana. Ĩni niĩ ndĩracokire ndĩrathiĩ ũguo gatũra karega ndũĩ nĩ ndĩkĩrĩ mũciĩ ũngĩ na hau kũrĩa kwa nyina Ashiko. Na tũragĩcoka o wega. Ndĩrerirwo ndĩmũgeithie nĩ mũthuri ũgwĩtwo Matharau. Nĩ ũragereire na hau hake? Ĩni harĩa gatũra. Ithuĩ nĩ tũrorire, tũragereire ĩno ĩngĩ. Niĩ ndĩraumĩrĩire andaka-inĩ, ndĩracokeire ũguo. Tũhũtĩte tũkĩenda gũthira, ndĩrathire gũtirĩ ũndũ itaganetwo ira tũgĩthiĩ na ũyũ arakĩihũirie theremende ikũnia rĩmwe ngari-inĩ. Theremende atakĩrĩirio mũthuri. Reke ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. 5 billion industrial park scandal. Kũrerĩkana nĩ kuorire ciringi bilioni 5 iria ciarugũragia industrial parks thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. State House Lagis. Oi guy. Atĩ thingira nĩ kuo mbia irahororerwo. Ciothe. Okay. Reke tũthiĩ page 1. Ngathĩti ya Taifa Leo na tũkuoera icio ci ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩcio ciringi bilioni 5 ũrĩa iranyuire maĩ. Rĩu nĩ kũrĩ na riboti ĩrekereirio atĩ thengia ya gũkorwo nĩ kũrĩ na mamirioni ma mbeca maigĩtwo kando nĩ tondũ wa gwaka iganda iria ciatanyĩtwo gũkorwo igĩteithĩrĩria gwata mbeũ njĩthĩ nĩgetha mone mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa thirikari ya William Ruto. Rĩu gũtirĩ kĩndũ tũngĩonania nĩ tondũ no mĩako manuthu na ĩgatuĩka ndĩrĩ mũndũ ĩrateithia. Rĩu kũratuĩka atĩ thirikari ya William Ruto ĩrĩa yaingĩrire mĩaka 3 mĩthiru nĩ kũrĩ na mũbango ũrĩa wabangĩtwo wa gũteithĩrĩria gũthondeka mawĩra na ũgĩtengwo bilioni 5 iria rĩu ciakorirwo ikĩhũthĩka, na mũndũ ũrĩa warĩ mbica-inĩ nene mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria rĩrĩa akĩrĩ kũrĩa kwa Iganda. Na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ rĩu o thirikari nĩ yatanyĩtwo ya kaunti gũkorwo ĩkĩruta mirioni 250, nayo thirikari nene ĩmongerere mirioni 250 nĩgetha ĩhote gũthondeka industrial park ici iria cionekanaga ta ingĩrehe umithio. No rĩu kũringana na riboti ĩrĩa ĩkĩrekereirio ĩrauga atĩ no kaunti 13 iria ona itarĩ cia mbia ona hanini gũkorwo ikĩambĩrĩria gwaka mĩako ĩno. Nĩ kũrĩ na Bomet, Elgeyo Marakwet, kũrĩa Isiolo, Gĩthumo, Lamu, Mandera, Makueni, gũkũ Nairobi, Samburu, Taita Taveta, Tharaka Nithi, Turkana na Pokot, kana Pokot. No nĩ kũragĩtuĩka Gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ naguo ũhoro wa waki ũrĩa ũkoretwo ũgĩtuĩka atĩ nĩ ũkinyĩtie 30% nĩ kaunti 16, na imwe nĩcio tũkũgweta iria ciĩ kĩrĩma-inĩ nĩ ta Nyandarua, kũrĩa Laikipia, Nyĩrĩ, oro ũndũ ũmwe na Naikuru. Ici ciakĩtwo atĩ 30%, no ndacoka ndakora atĩ nĩ kũrĩ na kaunti 14 nocio tu ikinyĩtie gĩkĩro kĩa 50%, ona thegia wa mabirioni gũkorwo manyuĩte maĩ, na ũgatuĩka rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩ nĩ gũgũkorwo igĩteithia mũingĩ. Cia karatathi gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩaka ithuĩ ta bũrũri matakoragwo meĩcirĩtio wega, na magacoka gũtuĩka atĩ no mbeca cia mũingĩ mahororerwo na macoka gũtuĩka ma tũhũ. Mama akemea kuomba pesa za kununua mkoba wa mamilioni. Atĩ harĩ mũtumia ũkĩrĩirwo tondũ nĩ athiĩte agwĩka kaharambĩ nĩgetha agũre mũhuko wa mamilioni ma mbeca. Kizaazaa waheshimiwa wa kike wakipigania wenzao wa kiume. Kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mexico atumia a bunge nĩ mararũire mbara ĩtarĩ yonekana makĩrũĩra aruna ao arũme. O rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na kũhinga mwaka nĩ ũhoro ũrarĩ na gĩconoko tondũ nyũmba ĩyo kwĩrĩkanaga nĩ nyũmba ya kũheka gĩtĩo. Page 1 ya ngathĩti ya Business Daily ĩrauga atĩ Capital Markets Authority aya nĩo makoragwo makĩramata thoko cia wendia wa shares nĩ makoretwo matindatindĩkĩte kambuni ya EABL gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ nĩ marakoretwo magĩtanya kwamũkĩra ciringi bilioni 16.8 kũhĩtũkĩra bond, na ũhoro ũcio nĩ ũrehete gĩthĩna nĩ tondũ gwa kahinda ga thikũ 35 harĩ kambuni ĩtagwo Dagio, na Dagio nĩ ĩrendirie shares ciayo thĩinĩ wa kambuni ya EABL kũrĩ kambuni ya Japan ĩtagwo Asahi Holdings, na ĩrendirie mbeca ciringi bilioni 303.5. Rĩu nĩ marakĩrwo matarĩrie ũrĩa kambuni ĩyo ĩrakorirwo ĩkiuma gũkũ Kenya na ĩrendia shares ciayo icio ciĩ karatathi-inĩ kau ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily. Na kũrĩ na macaptain a industry mamũrĩkĩtwo haha, wa mbere etagwo Nelson Kuria, Rebecca Miano, Kenny Njoroge, Paulina Lanko na Esther Ngari nĩ mararora ũrĩa mwaka wa 2025 ũrarĩ. Acio nĩ atongoria a makambuni marĩa marĩ igweta mũno gũkũ Kenya, nĩmo twĩtaga na gĩthũngũ corporates. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily na ndakora Mũhĩa arĩ na ngathĩti ya ndĩna ngathĩti ya The Standard tondũ ngathĩti ya The Daily Nation ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ icio twathomerwo nĩ Nyox Wakata kuma ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte State House Lagis ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩhororerwo irarĩo ta gĩtheri kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Ngathĩti ya tũcokia na thutha hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire wa 2024 kũrĩ tarĩki 5 mweri-inĩ wa mũgwanja thutha wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo mathiĩte bunge na magacina bũrũri warĩ handũ haceke mũno. Ruto akiumĩra mũthenya ũcio kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi na akĩanĩrĩra makinya mamwe marĩa oigire nĩ ma kũnyihanyihia ũitangi wa mbeca cia mũingĩ, hamwe na ikinya rĩrĩa anĩrĩire nĩ atĩ thirikari yake nĩ yeheria iturwa cia anini a minister, chief administrative secretaries, agĩcoka akĩeheria akiuga nĩ ekũnyihanyihia namba ya atari ake no nĩ mongereirwo rĩu biũ. Nĩ acokire akiuga nĩ eheria bajeti wabici-inĩ ya First Lady kana mũtumia wake, wabici-inĩ ya mũtumia wa mũnini wa mũtongoria na wabici-inĩ ya minister mũnene. Na nĩ acokire akiuga ũhoro wĩgiĩ bajeti ĩrĩa ĩtagwo confidential budget, ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtahithũragĩrio mũingĩ nĩ ĩkũnyihio na gĩkĩro kĩnene no mwaka ũmwe thutha-inĩ. Kũringana na mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ nĩ aroigire mbeca nĩ hũthĩre na njĩra ya ũitangi rĩu mũno makĩria thingira-inĩ wa Iregi. Ta imagine kuma mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ rĩu tũrĩ nginya mweri-inĩ wa kenda, ĩyo nĩ kuota ya mbere gĩcunjĩ kĩa mĩeri ĩna ya mbere ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2025 na 2026, thingira wa Iregi mahũthĩrĩte ciringi bilioni 4.5. Thikĩrĩria wĩigua ũrĩa mbeca ihũthĩkĩte kũrĩa wabici-inĩ ya Mũgathe Ruto, na nĩ ahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ ka mbere ekĩte nĩ kidole. Mbica ĩrĩa ĩhũrĩtwo haha karatathi-inĩ ka mbere nĩ ya thingira wa Iregi hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ kuo. Matukũ-inĩ maya nĩ yacenjirie mũno, nĩ flat roof, ti ĩno ĩrĩ na maturubarĩ. Kũrĩa wabici-inĩ ya president kũu ndĩreciria nĩ Harambee House kũhũthĩkĩte ciringi birioni ĩmwe, birioni ĩmwe, na harĩ icio ciringi mirioni 463 nĩ cia mĩcara. Thabarĩ cia maabitha arĩa marutaga wĩra kũrĩa Harambee House gũkũ bũrũri-inĩ mahũthĩrĩte mirioni 49, nja ya bũrũri makahũthĩra ciringi mirioni 8, cai ũrĩa manyuaga na maũndũ mangĩ ta macio na maĩ ma gũtuga ageni makahũthĩra mirioni 40, gwĩkĩra ngari maguta makahũthĩra mirioni 12, mahũthĩro macio mangĩ nĩ mirioni 275 other expenses. Tũthiĩ rĩu thingira-inĩ wa iregi kuo kwenyewe, mĩcara ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 687. Thabarĩ iria Ruto athiĩte gũkũ bũrũri-inĩ akahũthĩra ciringi mirioni 292. Thabarĩ cia nja ya bũrũri akahũthĩra mirioni 146. Hospitality nĩ tũcai, mandathi, kũu gũtuĩkaga gũtinyuagwo njohi, nĩ mahũthĩrĩte hakuhĩ ciringi mirioni 200. Maguta, ũiro wa ngari na mahũthĩro mangĩ marĩa mekagĩrwo mĩtoka mirioni 98. Gũthondeka ngari kũu thingira wa iregi njiguaga nĩ kũrĩ ngereci mahũthĩrĩte mirioni 277. Insurance mirioni 109. Utilities nĩ ta maĩ na thitima mirioni 81. Rentals of produced assets, ndĩreciria nĩ indo ta hema iria irehagwo kũu thingira-inĩ wa iregi mirioni ingĩ 91. Mahũthĩro macio mangĩ nĩ birioni 3.1. Nakuo kũrĩa wabici-inĩ ya mũnini wa mũtongoria Professor Abraham Kithure Kindiki mwena wa Karen, mĩcara ciringi mirioni 230. Thabarĩ iria Kindiki athiĩte gũkũ bũrũri-inĩ akahũthĩra mirioni 42. Ndathiaga nja ya bũrũri mũno, nĩ ahũthĩrĩte ciringi mirioni 1.7. Ũhoro wĩgiĩ cai na mandathi na mahũthĩro mangĩ marĩa maheagwo ageni Karen mirioni 44. Maguta, ũiro na maũndũ mangĩ marĩa mahũthaga ngari-inĩ kũu gwa Kindiki nĩ mahũthĩrĩte hakuhĩ ciringi mirioni 55. Mahũthĩro macio mangĩ nĩ mirioni 11. Ministry iria ihũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno hamwe nacio nĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩhũthĩrĩte birioni 68, ministry ya ũrangĩri wa mbirarũ birioni 48, ũgima wa mwĩrĩ birioni 21, barabara birioni 18, ũhoro wĩgiĩ labour na mbeca iria iheagwo akũrũ social protection birioni 16, nakuo kũrĩa gwa ministry ya kĩgĩna ciringi birioni 15. Tũraria ũhoro wa mĩeri ĩna tu, mĩeri 3 wa 7 wena na wa 9, mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna. Rũgano rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ka mbere ga kana na karatathi ga gatandatũ. Twathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ cia gĩkuũ kĩa Mũini ũgwĩtwo Betty Bayo. Rĩu kũrĩa kwa director wa thitango cia mũingĩ nĩ maugĩte gwĩkwo ũthuthuria kinyi kũmenyeke nĩkĩ kĩarĩire Beatrice Wairimu Mbũgua ũrĩa ũroĩkaine na rĩtwa rĩa kũnanio ta Betty Bayo. Rĩu kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa watho ũcio ũrĩa ũratuĩkire atĩ kana itua rĩu rĩrakorirwo rũgĩtuo kũrĩ Dithemba 17, kũratuĩka atĩ mũnini wa director wa thitango cia mũingĩ Jacinta Nyamosi handũ-inĩ ha Ranson Igonga ũrĩa nĩwe DPP raugire atĩrĩrĩ atĩ nĩ gwĩkwo ũthuthuria kũrehwo riboti tumenye nama nĩkĩ gĩekĩkire thĩinĩ wa thikũ 7. Rĩrĩ rũmĩrĩire ihoya thutha wa mateta ma nyina wa Betty Bayo nĩwe ũgwĩtwo Joyce Wairimu Mbũgua akiuga atĩ we kũgerera wakiri wake Geoffrey Omenke nĩ onire ta gũtathire ũrĩa kwarĩ. Kũrĩ marũa marĩa matũmirwo kũrĩa kũrĩa DPP kũrĩ Dithemba 9, Wairimu nĩ augĩte gwĩkwo ithuthuria nĩgetha kũmenyeke gĩkuũ kĩa mwana wake rĩ nĩkĩ gĩacũngire. Famĩlĩ nĩ ĩrauga atĩ yo nĩ yagereire ruo rũnene mũno kũgeria gwĩtĩkĩra atĩ Betty nĩ akuire na ndonanĩtie ena ndariri cia thĩna o wothe, ona matioĩ atĩ nĩ akoragwo na thĩna, na koguo maugaga nĩ monaga ta he guoko kwahũthĩkire thĩinĩ wa gĩkuũ kĩa Betty Bayo. Rĩu kũragĩtuĩka rĩu DCI nĩ makiugĩte nĩ gũgũkorwo gũgĩkwo ũthuthuria nĩgetha tũmenye ũrĩa kĩrĩa kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo nyina Betty Bayo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa mwena wa Amerika ona ndahotire gũkorwo agĩũka mathiko-inĩ ma mwarĩ, na akauga atĩ nowe nĩ oĩ atĩ mwarĩ mwarĩ ndarĩ na thĩna no thuthuria wa mwĩrĩ akauga we ndarawĩtĩkia. Icio ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, no nĩ ndakora ingĩ ciĩ karatathi-inĩ ga gatatũ iria cianarehe ndereti ĩkoragwo ĩna ũritũ mũno, nĩ tondũ igoti rĩnene narĩo mũthenya wa ira nĩ rĩraheririe ũhoro wa gũtuĩka atĩ ndũmĩrĩri iria cia kuonania atĩ kũrĩa thibitarĩ cia Marie Stopes ciana cia tũirĩtu no irutwo mahu nĩ ĩkoretwo yehereirio ũritũ kana kũringwo kũrĩa yahingĩtwo. Kũringana na mũcirithania ũgwĩtwo Chacha Mwita mũthenya wa ira nĩ arateanĩirie itua rĩa rũhonge rũrĩa rũramataga thinema gũkũ bũrũri-inĩ rũrĩa rwaugĩte atĩ wakorwo nĩ kĩmenyithia kĩu kĩa ũhoro wa kũruta twana tũirĩtu nda gĩkorwo gĩgĩteanĩrio. Nĩ kũratuĩka atĩ jaji nĩ araugire atĩ arĩa marĩ kũrĩa kwa kũrora ũhoro wa thinema nĩyo KMPDC matirĩ kana sorry kũrĩa jaji nĩ araugire atĩ kũrĩa gwa Kenya Film na Board matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena mahinya macio ma gũtuĩka atĩ no marũgamie ũhoro wa kĩmenyithia kĩu. Nĩ kũratuĩka atĩ kuma rĩrĩa yambire kũrũgamio ciana cia tũirĩtu ciathiĩ kũrĩa Marie Stopes iria irethaga ũteithĩrĩrio wa gũkorwo atĩ nĩ marakorwo magĩtuĩra matua ma gũkorwo makĩona ũhoro wa ũgitĩri gũkorwo makĩrutwo nda nĩ maratuĩka atĩ nĩ maracokithagio, no ũndũ ũyũ ũgatuĩka atĩ nĩ warehire thĩna mũnene mũno. Ĩno ĩkoretwo ĩ ndereti yanarehe ũritũ mũno nĩ tondũ rĩrĩa gwatuĩka atĩ kana mwana wa kairĩtu nĩ egũkorwo agĩkorwo agĩtĩkĩrio wakorwo nĩ oha nda atebangĩte kana atekwenda ateithĩrĩrio ĩrutwo, na ũgatuĩka atĩ nĩ tondũ wa ithuĩ gũkorwo tũkĩrega ndereti ĩno nĩ tũtete ciana citũ cia tũirĩtu iria ithiaga kũrĩa mĩkĩra-inĩ gwetha njĩra cia kũruta nda na igacũngĩrĩrwo gĩkuũ. Gũkũ nĩ kwa Inooro mũthikĩrĩria, tũrathiĩ na mbere na kũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Nĩ twamenyithio ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mbeca ihũthĩrĩtwo. Justice Mohamed Ibrahim nĩ arakorirwo agĩthikwo mũthenya wa ira kũrĩa kaburi-inĩ. Na ici cia ũrĩa economy rĩa bũrũri rĩgũkũra mwaka ũcio ũngĩ ũroka na gĩcunjĩ gĩa 5.3 ciĩ hau karatathi-inĩ ga 10. Reke nyambe hiũke rĩu nginya page 14 tondũ twatigaria oro ndagĩka ĩmwe tũrĩkĩrĩrie. Kũrĩ na mũndũ ũratangatha mawĩra kũrĩa nja wa bũrũri. Ũyũ nĩ president wa bũrũri William Samoei Arap Ruto, na arauga andũ no mathiĩ Gulf, no mathiĩ UK, no mathiĩ kũrĩa gũkoragwo na mbara cia kĩndũrĩrĩ. Na mũndũ mwĩthĩ nĩ athiĩ rĩu nĩ oya kamondo gake nĩ ethiĩra, no president aramwarĩria kũhĩtũkĩra Inooro TV ekĩrĩte rũri rwa hurumbarũ. Agacoka agatheka hakuhĩ akahũke iniũrũ, akauga atĩrĩrĩ, mũgĩcoka Kenya mũgakora Kenya ĩ bũrũri mũtongu mũno tondũ thabarĩ ya gũthiĩ Singapore yambĩrĩirie Jumatatũ ya 5 trillion. Iria itirihĩte rĩ nĩ cia Africa Cup of Nations. No ũmũthĩ na rũciũ nĩ irambĩrĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Ngathĩti ĩno ĩmũrĩkĩte ciĩgiĩ timu ya The Indomitable Lions ya bũrũri wa Cameroon. Mũthikĩrĩria, ona ngathĩti ya Nation no gwĩcokera ĩcokerete ũhoro wĩgiĩ ciringi ũici wa ciringi bilioni 5 cia gũthondeka industrial park mĩaka 3 thutha ũcio gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte, na nĩ kũrĩ na mbeca ingĩ igũkorwo igĩthondekwo nĩgetha andũ makorwo makĩrĩhwo. Cia hau karatathi-inĩ ka 4 na ka 7 nĩ ũrĩa andũ arutwo mekwambĩrĩria gũkorwo makĩtwarwo mathukuru kana makĩheo mathukuru. Ũmũthĩ nĩguo ciana 1,100,000 mekũmenya mathukuru marĩa megũkorwo magĩthiĩ ma rĩrĩ ma senior school kwambĩrĩria kũingĩra grade ya 10 mwaka ũyũ ũngĩ ũragĩũka wa 2026, na no ciumia 2 ciagĩtigara. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM angĩkorwo nĩ ũrutaga wĩra na ma-counties na ũgeterera kũrĩhwo, ta thikĩrĩria kaunti iria wagĩrĩire nĩ gwĩthemana nacio. Kaunti ya mbere ĩtagwo Nairobi, Kilifi, Kiambu, Machakos oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Narok. Acio matirĩhaga oro na ndururu ũngĩ supply indo. Riboti ĩyo yumĩte kũrĩa gwa controller wa budget wĩtagwo Margaret Nyakango agĩtarĩria na kuga contractors na suppliers matirĩhĩtwo ciringi bilioni 177 gũgĩkinya tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka wa 2025. Nginyie ndeto icio hau. No katuni na ihenya nĩ ngamĩra yoka na ĩrĩ na nĩ ngamĩra ya maguku merĩ ĩkuĩte William yaingĩra kũrĩa hema-inĩ ya kĩama kĩa ODM, na hema ĩno nĩ ĩgũtarũka. Andũ a ODM rĩ megũikio njothe, mekuona ũrugarĩ. Aya, icio nĩcio cirĩ ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ thaa 1 tigarĩtie ndagĩka 6. Mũgambo wa mũrĩmi Ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1906. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kiro nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina, na iticinaga icina rĩnini, nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na First G Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi, nĩ wega kwaragia ũhoro wa ma tondũ ng'ombe yaku no ĩkũhe baida ũngĩmĩrĩithia ũrĩa kwagĩrĩire. Ũkwamba ũmĩhe irio njega, ũmĩhe maĩ matheru na mega, nĩ ũkũmĩhe ndawa cia njoka, naguo kacumbĩ ũmĩhe cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire. Na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited, kambuni ĩrĩa yũĩ gũthondeka macumbĩ mũno, kambuni ĩthondekete macumbĩ ma mahiũ kwa makĩria ma mĩaka 100, na kambuni ĩtangĩkũhĩngĩca. Rĩrĩa twĩrĩgĩte Gĩthũngũri Kĩambu, twakorire mũrĩmi ũraruta average ya rita ta 35 harĩ oro ng'ombe, na mũrĩmi ũyũ ahũthagĩra cumbĩ ũyũ wa Maclick. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Ndĩrahũthĩra cumbĩ wa Maclick, Maclick Plus, Maclick Super. Gũkĩrĩ ũguo, ndĩragũtũma nduka-inĩ ũthi wĩtie cumbĩ wa Maclick, na wona watonya nduka-inĩ ndũkende kĩrĩra na mwendia, tondũ nduka nĩ yake na ng'ombe nĩyo yaku. We agũkwĩra cumbĩ ũrĩa arathũkũma baida nene, no ndangĩkwĩra cumbĩ ũrĩa ũgũteithia ng'ombe yaku mũno. Cumbĩ wĩtagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ ndĩrenda twarie na mbeũ njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ ĩrutĩire. Tũkĩrĩ gũkũ Satima, Satima nĩ gũkũ Rabũra Kĩeni, na nĩkuo twĩna mũrĩmi, mũrĩmi mbeũ njĩthĩ, mũrĩmi umĩte haraihu, nawe nĩ akoretwo akĩrĩma gĩtũngũrũ. Harĩtwa njĩtagwo Daniel Wambugu wa Cira, ndĩ wa itũũra rĩa Rabũra, na gũkũ gwĩtagwo Satima, nĩkuo nĩmagĩra gĩtũngũrũ. Ĩ Wambugu, wanjĩrĩirie kũrĩma gĩtũngũrũ rĩ? Ndarĩkirie cukuru 2018, ndianjirie oro rĩmwe kũrĩma gĩtũngũrũ, ndambire gũthiĩ gũcaria capital ya kũrĩma gĩtũngũrũ, ngĩthiĩ Nairobi. Nairobi ndakoragwo Kariobangi, kũu nĩkuo ndarutaga wĩra wa kwendia thimiti. Wĩra ũrĩa ndarutaga Nairobi warĩ mũritũ. Rĩrĩa ndonire capital, ndacokire na gũkũ mũciĩ itũũra rĩa gwitũ kũrĩ mwaka wa 2021. Mbeca iria ndonire kuma Nairobi nĩcio ndokire kwanjia nacio wĩra wa ũrĩmi wa itũngũrũ. Gĩtũngũrũ ndianjirie hanene, ndanjirie na mũgũnda kuota. Kĩu nĩkĩo gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩa mbere kĩrĩa ndanjirie nakĩo, na ngĩthiĩ kũringana na mbeca iria ndonire gatũngũrũ-inĩ kau, ngĩthiĩ nyongereire mĩgũnda hanini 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 nginya thaa ici rĩu nĩhotaga gũkinyia ĩka ta 2. Atĩ Wambugu arutaga wĩra wa thimiti. Thutha wa kuona wĩra ũyũ nĩ wĩra mũritũ mũno na nĩ ũkũmũgera ngero, we akĩona no acoke na gĩcagi na akorwo akĩingĩra ũrĩmi-inĩ, na akĩanjia kũrĩma. Tareke acokere haha. Ndarĩkirie cukuru 2018, ndianjirie oro rĩmwe kũrĩma gĩtũngũrũ, ndambire gũthiĩ gũcaria capital ya kũrĩma gĩtũngũrũ, ngĩthiĩ Nairobi. Nairobi ndakoragwo Kariobangi, kũu nĩkuo ndarutaga wĩra wa kwendia thimiti. Wĩra ũrĩa ndarutaga Nairobi warĩ mũritũ. Rĩrĩa ndonire capital, ndacokire na gũkũ mũciĩ itũũra rĩa gwitũ kũrĩ mwaka wa 2021. Mbeca iria ndonire kuma Nairobi nĩcio ndokire kwanjia nacio wĩra wa ũrĩmi wa itũngũrũ. Gĩtũngũrũ ndianjirie hanene, ndanjirie na mũgũnda kuota. Kĩu nĩkĩo gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩa mbere kĩrĩa ndanjirie nakĩo, na ngĩthiĩ kũringana na mbeca iria ndonire gatũngũrũ-inĩ kau, ngĩthiĩ nyongereire mĩgũnda hanini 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 nginya thaa ici rĩu nĩhotaga gũkinyia ĩka ta 2. Niĩ nĩ njũĩ hau nĩ waigua, tondũ mwanjirie wake warĩ mũhũthũ o ta ũrĩa angĩanjia na gakuota, onake noguo ekire. Nĩ wega kuga atĩ Wambugu rĩu ararĩma na maĩ. Harĩa ndanjirie kũrĩma ndanjirie na mbura, no thaa ici nĩ thiĩte ngĩonaga mĩgũnda ya maĩ Ngathiĩ nyongereire kũndũ kwĩna maĩ. Maĩ marĩa niĩ hũthagĩra nĩ maĩ mokaga marĩ ma raini marĩa maumaga kuma gĩthaka kĩa Aberdare. Na maĩ nĩ mangenagia mũno tondũ nĩ mandeithagĩrĩria ndĩ ta mbeũ njĩthĩ kũruta wĩra ũrĩa wothe ndĩrenda na ũrĩmi wakwa wa itũngũrũ na irio ciakwa igagĩka wega. Ĩ Wambũgũ ũrĩmi nĩ mwega? Kwa niĩ personally no njuge ũrĩmi nĩ nginyũkĩtie makinya maingaingĩ gũkĩra ũrĩa ndarĩ ngĩanjĩrĩria ũrĩmi. Hĩndĩ ĩyo ndanjirie gwĩka kũrĩma, thaa ici nĩ hotete kũhota gũkorwo ndĩgũrĩire indo ciakwa, nĩ ndĩgũrĩire kamũgũnda gakwa, ndĩna gatuthi gakwa na tũgombe twakwa. Koguo no njuge ũrĩmi harĩ niĩ nĩ ũteithio mũnene kũrĩ niĩ. Wambũgũ rĩu aria na mbeũ njĩthĩ. Niĩ no ndare mbeũ njĩthĩ, mũndũ kĩrĩa akahota gũkĩmenyerera na kawĩra karĩa angĩhota kwanjia ona ũtarĩ ũrĩmi wa itũngũrũ, akahota gũgatindĩka na agagekĩrĩra kĩo. Tondũ ta niĩ ndũire niĩ nĩmaga na nĩ nyonete umithio mũnene harĩ mũgũnda na ngawĩkĩrĩra kĩo mũno. Tondũ ta rĩu ndĩna mĩaka 29, no kĩoneki gĩakwa atĩ ngĩkinya mĩaka 50, haha ndĩ tiho ngakorwo, ngakorwo ndĩ handũ hanene na ngakorwo ndĩ millionaire na mũndũ wĩna indo ciake nyingaingĩ. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua, na hau hangĩ nĩ ũgũtonya thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 na wone wĩra mwega wa Wambũgũ. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Rabora, gũkũ nĩ Kĩeni Nyĩrĩ, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1906. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, cumbĩ wa Maclick Super ũheaga ng'ombe ciaku ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikongerera umithio wa iria na ũgatũma cigwatie mbegũ na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Coca-Cola Advanced ĩna vitamin A, protein na amino acids iria ihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makĩria na kũruta iria imata. Nayo Diamond VXPC ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa irio iria yarĩa na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Coca-Cola Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩyonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana ngorobeti-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537. Nĩ ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria mwendwe wa Inoro FM. Good morning. Rĩu tũrorete gũthiĩ gũthomerwo mohoro maitũ na njĩra ndaya, no ũririkane kũrĩa gwa star 236 star 2 hash ithuĩ twĩna 100,000 nĩ ũndũ wa changamkia Chrissy arĩ thaa ĩmwe yahĩtũkia ndagĩka 2 mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mĩario ya minista Rũkũ kwenda kĩrĩma kĩahũranio maita merĩ no ĩrathiĩ na mbere gũtũmithio nĩ mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ. Mũgathe Ruto kũrugũria nyũmba cia thogora wa thĩ gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru gũkũ mũciĩ mũnene, agĩtetera ũtungata wake wa mĩaka 3 wathani-inĩ na ũgitĩri nĩ mwĩkĩrĩre na njĩra nene makĩria kũrĩa gĩcũa-inĩ mwerekera-inĩ wa mambura ma Christmas na mwaka mwerũ. Angĩkorwo tũrĩthiaga kuonio matharau mĩcemanio-inĩ ĩyo, gavana mĩcemanio ĩmwe rĩu nĩ tũrĩtiĩraga deliberately. Tondũ moka makeyarithia harĩa makeyarithia na niĩ ngamakirĩra, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩrĩa makagerio gũkũnjikia kĩara. Twatie wiki igĩrĩ tũhingũre cukuru na mabuku matiragũrĩka nĩ mbei, na mabuku marĩa twabũthĩte mwaka mũthiru matiraruta wĩra. Rĩu ũmũthĩ ũyũ mabuku matuĩkĩte nĩ ta cartels, mbeca irathimwo na kiro nĩ ithuĩ tũtirahota kũthomithia. Arũme mena mbeca maigĩrĩte nyũmba cia kambĩini 2027 tũgũciĩra na tũtikamathu. Gĩkũyũ nĩ kĩmwe na gĩkwaria na mũgambo ũmwe, na mũndũ aheo mbia hũna agatiga gũtahĩkĩra andũ kana gũthebera andũ. Kĩrĩma nĩ kĩmwe, gũtirĩ irathĩro na ithũĩro kana ngurumo kana mwambato. Mũndũ ũcio ũrenda kuga ũguo nĩ ũrĩa ũrenda gũtũgayũkania, na tũtikũgayũkana, tũgũikara mwena ũmwe. Inyuĩ mũrarĩa rĩai na mũhumbĩre nda. Rũcinĩ rwega, nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria kũrĩa gĩthomo-inĩ. Arutwo makĩria ma 1,130,000 arĩa matirihire kĩgeranio kĩao kĩa ngirĩndi ya 9 gĩa KJSEA ũmũthĩ nĩguo mũthenya wao mũnene, magĩtanywo kũmenya mathukuru marĩa megwĩtwo ma sekondarĩ magĩingĩra ngirĩndi ya 10 mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2026. Nĩ mĩhang'o ĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩrio rĩrĩ thukuru itigarĩtie ciumia 2 ikorwo igĩcokereria, ona gũtuĩka kũringana na mũtaratara wa gĩthomo arutwo acio merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩambĩrĩria kũingĩra mathukuru ma sekondarĩ tarĩki 12 Januari ĩroka. Maya magĩthiĩ na mbere, na waciari matũũra-inĩ nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ matuka-inĩ kũgũra uniform hamwe na mabuku ma gũthoma. Na arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga moigĩte mathogora ma mabuku ma gũthoma nĩ mambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, gũkũ mabuku marĩa makoretwo makĩhũthĩka hau kabere magĩkĩrĩkana matingĩhũthĩka rĩngĩ nĩ ciana iria irĩ thutha. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aranĩirie nao na agatũrehera ũhoro ũyũ. Twatige wiki 2 tũhingũre cukuru na mabuku matiragũrĩka nĩ mbei, na mabuku marĩa twabũthĩte mwaka mũthiru matiraruta wĩra. Mbeca irathimwo na kiro nĩ ithuĩ tũtirahota kũthomithia. Arũme mena mbeca maigĩrĩte nyũmba cia kambĩini 2027 tũgũciĩra na tũtikamathura. Na kwĩna andũ marararĩra mũrĩthi, nĩwona thikũ kwĩno kwĩna andũ mekũrara tondũ matirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Ici nĩ irongererwo mũrĩthi, nĩ nduĩ tũkwendia, nĩ njuĩrĩ ici tũkwendia cia kĩongo. Nĩ aciari magĩtarĩria moritũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhĩtũkĩra thutha wa gũkorwo ngarama ya mũtũrĩre ĩhĩcĩte na njĩra nene, rĩrĩ matanyĩte gũkorwo magĩkũngũĩra thigũkũ ya Krismasi o hamwe na thigũkũ ya mwaka mwerũ, gũkũ metereire ciumia 2 nĩgetha makorwo magĩcokia ciana ciao thukuru. Rĩu ona tũmarige nĩ atĩa, wathiĩ kũrora mabuku marĩa rĩu ciana iragũrĩrwo, mabuku macio mwana ndangĩthoma namo, na ũngĩ no oke athome namo kĩrathi kĩu ũrĩa twekaga tene. Wathiĩ kũrora nginya uniform iraikara igĩcenjagio, rĩu ona ũgatukanio ũkarigwo nĩ nakũ. Aciari angĩ ta Eric Somba nĩ maugĩte thĩna mũnene ũthiĩte na mbere na kũmahinyĩrĩria nĩ ihinda rĩrĩ marathiĩ na mbere na kũgũra mabuku. Ndĩna grade 10, ndĩna grade 4 na ndĩna grade 2. Mabuku mena goro gũkĩra fees, tondũ grade 4 nyandĩkirwo mabuku 8 na ibuku rĩmwe rĩuma 760. Mwana ũcio mabuku marĩa athomete grade 2 matirathiĩ gũthoma nĩ aroga grade 2, tondũ maratuĩka atĩ syllabus nĩ njenjie. Last year mwaka mũthiru nĩ ndagũrĩte mabuku, na mabuku acio ndagũrire nĩ twathiaga tũgacenjania tũkarĩba 150. Ũmũthĩ mabuku marĩa ndagũrĩte last year mwaka mũthiru grade 3 marĩa me out of syllabus. He nyũmba rĩu na ndĩna mabuku makĩria ya mabuku kĩbaũ, macio nĩ matuĩka wastage na wamagũraga 700 rĩmwe. Tũrocia atĩrĩrĩ, nĩ ka thirikari ĩrathũkũma na publishers, tondũ ũcio ũndũ ũrĩa nĩ ũndurĩte nginya kĩongo. Kĩrathi kĩmwe ũrĩa ndĩ mũbũthĩru 4,000, kĩrathi kĩmwe na ndirĩ ngũrĩte nuthu mabuku nuthu. Ndĩna mwana araingĩra grade 2 na ndĩna mabuku nyũmba mathometwo nĩ grade 4 na matingĩruta wĩra. Angĩ nĩ maugĩte metereire mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmatwarithia thutha wa maumĩrĩra ma kĩrathi kĩa grade 9. Kĩrathi senior secondary gaka ngĩkĩraingĩra grade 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 3. Rĩu mabuku twarigwo tũkũgũra rĩkũ mũrĩthi? Rĩu aba nĩ kuga mbu, rĩu January yakinya aba nĩ kuga mbu, kwa tũkuga mbu na tũkwega. Minisita wa gĩthomo araugĩte atĩrĩrĩ, wakorwo mwana ndareganĩra kũrĩa aretĩtwe atĩ apura cukuru kũngĩ, tũmatukanire biũ tũmura na nyenyi iria cia mĩkengeria, nĩwe mũkengeria ũngĩ ũbinya umaga maĩ. Rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kũhaica na mũingĩ ũgakorwo ũkĩaga nginyagia mĩgarũrĩre, kĩũria kĩnene kana thabarĩ ya gũthiĩ mwena wa Singapore nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria. Thathi Singapore ĩrĩ kwa ĩkorwo nginya gĩthomo nĩ kĩremire. Singapore tũgũkĩthiĩ atĩa mũrĩre nĩ ũrĩa bũrũri ũguana ũyũ nĩ mũtembũkangu. Ngai nĩ watũmanire oke we. Ona ũgatukanio ũkarigwo nĩ nakũ, bũrũri tũkarigwo tũrorete nakũ. Thabarĩ ya Singapore ndĩrona ta ndĩru. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto o rĩngĩ nĩ ateteire ũtungata wake wa mĩaka 3 na gĩcunjĩ ũrĩa akoretwo arĩ wathani-inĩ. Ruto oigĩte nĩ ahotorete kũna gũkinyũkithia bũrũri makinya-inĩ manene mothi wa na mbere. Araheanire ũhoro ũyũ hwaĩ-inĩ wa ira akĩrugũria nyũmba itanyihĩire 4,000 iria ciakĩtwo kũhetũkĩra mũtaratara wa gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. By the time I get to 90, Kenya should be a first world country. And that is just about 30 years from now. Kĩoneki kĩa mĩaka 30 kĩa President William Ruto gĩa kũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ no athiĩte na mbere na kwarĩra njĩra cia gũkinyanĩra gwakĩo, hamwe na marĩa ekĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩria kĩoneki gĩkĩ nĩ kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Akenya na makĩria arĩa maikaraga icagi-inĩ itarĩ riri mwega wa mĩikarĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Hizi manyumba tunajenga kila sehemu ya Kenya bila ya ubaguzi na bila ya kujali ni nani anaishi wapi. That is how we transform a nation called Kenya. Na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, President nĩ atongoririe mĩhang'o ya kũneana nyũmba 4536 mwena wa Mukuru kwa Njenga rĩrĩa rĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno, na nĩ thutha wa gũkorwo erĩga kũneana nyũmba 1080 o mwena ũyũ na iria ciakĩtwo rungu rwa tabarĩra ya nyũmba cia thogora wa thĩ. Ya pili na ya mwisho tumpatie Robinson Wambua. Robinson Wambua, Your Excellency, is a site worker on this site, na amesema anataka nyumba pia, haendi hivyo, hawezi jenga awachie mwingine. Niu Mukuru hoye! Wale wa Kenya wanaishi mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna mahali ya kwenda choo, leo wanahamia makao haya because this is a commitment we made and this is a promise we made to the people of Kenya and we are keeping that promise. Aya marĩ nĩ amwe a arĩa maragunĩkire na nyũmba ici. Sasa ilikuwa mi nilienda kwa cyber nikayatafuta boma yangu nika login na nikapata message, na sahii ndio mahali penye niko. Maya mothe o gwata tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere ta waki wa mabarabara ikĩgwetwo arĩ nĩcio thabarĩ ya kwerekeria bũrũri wa Kenya gũkinyĩra mabũrũri marĩa magacĩru thĩinĩ wa thĩ ta bũrũri wa Singapore. When I said it is bottom up, it was not a slogan, it was reality. Bottom up ni kutoa mtu Marigoine na kumlete ghorofa ya 10 hapa Mukuru. That is what bottom up is. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Mukuru kwa Njenga gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũingĩre ũteti-inĩ wega rĩu na Akenya ikĩro ngũrani nĩ mathiĩte na mbere kũruta mahĩtia mĩario ĩrĩa ĩrĩga gũtuhũkwo nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyce Ruku hamwe na gavana wa Embu Cecily Mbarire makĩendekithia gĩtarũ gĩa kĩrĩma kĩahũranio maita merĩ kũgĩe na kĩrĩma mwena wa irathĩro na mwena ũrĩa riũa rĩthũaga. Na atongoria acio makoretwo makiuga nĩ makoretwo makĩamũkwo na njĩra nene nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩngĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ, magĩtetera mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kerĩ ngathĩ-inĩ ya igũrũ ũtongoria-inĩ wa Kenya mahinda-inĩ maya. No kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru aikari arĩa maikaraga mwena ũcio maraiga mĩario ndĩrĩ na kĩene na no ĩrehe rũmena rũtarĩ na mũthingi. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Tunawaambia hata kama ni mlima tutaikata mara mbili tupate title deed yetu ya Mount Kenya East na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. Nĩ mĩario ya minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyce Ruku ĩrĩa ĩtumũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka Kenya na makĩria arĩa maikaraga gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ruku hamwe na gavana wa Embu Cecily Mbarire maugĩte aikari a gĩcigo kĩa irathĩro rĩa kĩrĩma nĩ makoretwo matiganĩirio na njĩra nene, makĩendekithia onao makorwo makĩikaria. Mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa tunasoma Biblia ya Kikuyu. Mimi sio Mkikuyu. Mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa nafundishwa mother tongue ya Kikuyu. Mimi sio Mkikuyu. Those are historical injustices ambazo zimefanyiwa watu ya Meru, watu ya Embu, watu ya Tharaka Nithi na wa Kikuyu. I will say that mchana peupe. Mĩario ya atongoria aya ĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani nĩ mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ makĩũrio kunĩra kanua ithĩgĩ na gwĩthema kũgayũkania aikari a gĩtarũ gĩa kĩrĩma-inĩ. Andũ arĩa maronekana tarĩ ithuĩ maratetera, nĩ ngwenda kũmwĩra ũhoro wa ma, gũtirĩ mũndũ ũratũtetera. Andũ acio othe nĩ nda ciao na nĩ very selfish, na ũndũ ũcio ona harĩa ũronekana tarĩ ũndũ wĩna ũtheri, gũtirĩ na ũtheri, kuona atĩ rĩu nĩ kũgĩte na mũndũ ũrahota kũgunĩka kana gũkenerera ngayũkano ĩrĩa ĩ kĩrĩma-inĩ. Niĩ ũrĩa ingiuga no njuge kĩrĩma nĩ kĩmwe na gũtirĩ kĩrĩma kĩgayũkanu atĩ Mount Kenya East na Mount Kenya West. Gĩkũyũ nĩ kĩmwe na gĩkwaria na mũgambo ũmwe, na mũndũ aheo mbia hũna agatiga gũtahĩkĩra andũ kana gũthebera andũ. Andũ magĩe na mũrũgamo mũmwe na matikendie andũ arĩa angĩ atĩ tondũ waigua mũndũ ũrauga East na West nĩ mũndũ mũhũnu. Andũ nĩ amwe na andũ othe nĩ ahinyĩrĩria East na West na nĩ mararũĩrĩra ukombozi wao. No morĩtio gwĩkĩrĩra gũtwara tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ kũrĩa maumĩte Mount Kenya East handũ ha kwanjia kũrehe ciĩgwatio o rĩrĩ onao mathurĩtwo nĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩu. Ndeto ĩno ya Mount Kenya East na West rĩ, thaa ici nĩguo tũramĩigua. Mĩaka ĩrarĩ kuo tũtiramĩigua tondũ kwĩna gĩthurano kũrĩ andũ marenda kũhũthĩra Gĩkũyũ kĩa East na West mahũne. Andũ othe a Mount Kenya either East kana West matigetĩkĩre kũgayũkanio. Mũndũ nĩ atige kuga atĩ kwĩ mwena wa irathĩro na wa ithũĩro. Kĩrĩma nĩ kĩmwe, gũtirĩ irathĩro na ithũĩro kana ngurumo kana mwambato. Mũndũ ũcio ũrenda kuga ũguo nĩ ũrĩa ũrenda gũtũgayũkania, na tũtikũgayũkana, tũgũikara mwena ũmwe. Inyuĩ mũrarĩa rĩai na mũhumbĩre nda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũingĩre Kiambu kũrĩa gavana Kimani wa Matangi rĩu agithĩtie kĩene kĩrĩa aroiga nĩ mbũkĩrĩra cia kĩũteti akoretwo agĩtũngio nĩ ang'etheri ake na mũno ambunge athure. Akĩaria arĩ kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro, wa Matangi augĩte akoretwo akĩhahithio nĩguo atebebe harĩ gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamũthurire. Nake mũtongoria wa rĩingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke rĩu akĩanĩrĩra mũkana akiuga ma MCA hamwe na wa Matangi nĩ megũcoka kũgomera mĩcemanio ĩrĩa ĩretio nĩ ambunge nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩconorithio mbere ya mũingĩ. Erwa Mwangi nĩ aratarĩria. Ũteti wa Kiambu rĩu nĩ ũthiĩte na mbere na kũhiũhia gĩcinga ngwatĩro na kũrĩa gavana Kimani wa Matangi augĩte akoretwo akĩhĩtwo ta thia nĩguo atĩ mwerekera na kũriganĩrwo nĩ kĩoneki gĩake gĩa kaunti ya Kiambu kĩrĩa andĩkire na namba nene o kuma kĩambĩrĩria. Ngĩũka gĩtĩ gĩkĩ niĩ ndamũhoyaga kura nguĩte kabuku getagwo manifesto ya Wamatangi, na kabuku kau ndandĩkĩte maũndũ marĩa mothe ndĩrenda gwĩka. Nĩ ngwĩkĩra matawa marĩa matarĩhagĩrwo metagwo ma solar, ngiuga nĩ ngwaka maũndũ ma barabara, ngiuga nĩ ngwaka macukuru, na nĩ wĩra ũcio ndĩraruta. Warĩkia ndaũrĩkia mwaka wa 2027 mweri wa gatatũ ngakorwo ndĩ rori igũrũ ngĩmwĩra rorai wĩra, rorai wĩra, rorai wĩra. Orotete ambunge thirikari-inĩ nene nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũmũikagia ciana maitho mahinda kwa mahinda o rĩrĩa we akoretwo na muoroto ũmwe tu wa kũrutĩra mũingĩ wa Kiambu wĩra, akiuga we akahũra siasa mwaka wa 2027 wakinya. Tondũ moka makeyarithia harĩa makeyarithia na niĩ ngamakirĩra, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩrĩa makagerio gũkũnjikia kĩara nĩ tũkonana, kana tiguo andũ aitũ? Ĩĩ, ona niĩ ndĩ mũndũrũme kamiri, twĩ hamwe. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke augĩte matigũcoka gũthiĩ magongona-inĩ mamwe nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩrĩa gavana wa Matangi akoretwo agĩtũngio na ũtongoria wa thirikari yake. No rĩu na ithuĩ gavana nĩ tũgwĩbatara twĩte kamũcemanio, angĩkorwo tũrĩthiaga kuonio matharau mĩcemanio-inĩ ĩyo, gavana mĩcemanio ĩmwe rĩu nĩ tũrĩtĩraga deliberately. Nĩ mũkwĩra gavana ũguo, angĩkorwo nĩ mĩcemanio ya matharau gavana ndagathia, nĩ andũ a Kiambu nĩguo mauga. Gavana witũ aheo gĩtĩ o hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mũndũ ũratũrutĩra wĩra, agatwakĩra thibitarĩ ithathatũ cia level 4 thĩinĩ wa mĩaka 3, thibitarĩ 25 cia level 3 ciĩna makĩria itanda 50 na mĩaka 3, thukuru agatwakĩra thukuru 521. Ũcio nĩ mũndũ wa kũringwo itherũ kweri? Gũkĩrĩ ũguo nake MCA wa wadi ya Ndia Nelson Muga augĩte matikwĩrorera kuona gĩkundi kĩa atongoria anini kuma thirikari-inĩ nene makĩagithia kĩene mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Sisi hatutaki uongee, sisi tuachie hawa wabunge. Hawa wabunge wamejifanya vibaya, hawa wabunge wamejifanya tabia mbaya. Si tuachie hawa wabunge sisi MCAs. Andũ acio ithuĩ tũgĩka tũtigĩrwo gavana abate rũgongo, ithuĩ matirenda kũmũhaka gĩko. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma gĩkũrĩa Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũikũrũke rĩu kũrĩa Mombatha maĩ-inĩ na ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene kũrĩa mwena wa Mombatha mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Kamishna wa kaunti ĩyo Mohamed Nur aroiga nĩ merang'ethanĩra na nyanake cia ikundi njĩkĩrĩre mũkana na iria ikoretwo igĩthararia thayũ wa mũingĩ. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ mĩkawa na nyũmba cia ageni ciandĩkithĩtie namba nene ya agendi arĩa macerete hamwe na famĩlĩ ciao kũu mwena wa gĩcũa-inĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Francis Madi ĩrĩa hamwe na mohoro mangĩ maingĩ tũkwamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũgũtirihĩra hau rĩu no ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Ngigĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wanori wane Inooro ĩ tũkĩũhĩga. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Bũrũri wa Kenya na ũthiĩte na mbere na kũngania mindira citiganĩte thĩinĩ wa mathako marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Luanda bũrũri-inĩ wa Angola, mathako-inĩ ma taekwondo, boxing na kuoya cuma nditũ. Athaki a timu ya Kenya rĩu mena mindira 23, kũrĩa thĩinĩ wa mũthako wa taekwondo Rachel Wekesa arahotanĩire Kenya mindira ya silver thĩinĩ wa kiro 48 gũcoka na thĩ, gũkũ nake Gideon Robert akĩhotana bronze mwena-inĩ wa arũme. Kocha wa taekwondo kũrĩ athaki matakĩrĩtie mĩaka 17 nĩwe Vincent Dok akiuga athaki ake nĩ mathomete gĩthomo kĩnene mbere ya mbĩtĩka cia World Championships iria ciroka mwaka ũkĩte. It's our first time tunapata silver na bronze kwa mchezo kama huu, na kulingana na vile tuli prepare our athletes. As a coach, I'm proud of my athletes, I'm proud of our country, I'm proud of myself. Taekwondo ya saizi iko tofauti na taekwondo ya kitambo. Tulikaa chini tukaongea na watoto wetu, ingawa tulikuwa na muda mfupi sana, lakini tulichukua zile technique tunaita techniques, tukawapatia vijana na tukaongea nao, tukawaambia hii mchezo inataka tuwe ready mentally and physically. Hii ilikuwa kama preparation ya Youth Olympics. Nĩ riboti ya Stanley Mativo. Nake njorua ya ihenya rĩa mita 100 gĩtarũ-inĩ kĩa Africa Ferdinand Omanyara nĩarĩkĩtie kũrugũria kĩrabu gĩake, kĩrabu kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga gũkũria iheo cia andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na kĩrugũrĩirio thukuru-inĩ wa Merisho kũrĩa mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kĩrabu gĩkĩ, Omanyara augĩte itanya rĩa kĩrabu gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũnyihu wa athaki a mahenya makuhĩ wona arĩkia gũthiĩ ritaya. And this is the first school that's getting that benefit of getting the sprint club, and that's under the foundation, the Omanyala Foundation. The main aim for this is to make sure that there are more sprinters that are coming up in the future championships. I don't want to leave a gap. That was the essence of me coming up with the sprint club, and I'm happy that Merisho took this as an opportunity as well for this club to grow and recruit as many sprinters as we can from here and give them a pathway for their careers going forward. Yeah, Merisho have very good programs, and I've seen they have very good facilities as well. And for me, that's what really attracted me to come here and launch this program, because it will be much easier for me to come and get the existing facilities and just to work with them. Kĩrabu gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa Omanyala Foundation, na mũrutani wa thukuru wa Merisho Kipkurui Sang augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata na rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩkũria na kũrĩmĩra iheo cia ateng'eri na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Omanyala is a brand. Omanyala himself is known not just nationally but also internationally. And once we see him around, we identify success with him. And that is the reason why we are bringing him in as a mentor to come and give passion to these students, for them to believe that it can happen. Omanyala himself will be here starting next term. Early next term, we are going to conduct trials. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. We atiriri, nĩkĩ hĩndĩ ciothe tũninaga cai mbere ya kũnina mũgate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Atĩ? Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ona niĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We waiter, ongerera Eden Tea igĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea ũnyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Ĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down? Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368. 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mama kanana nyenderia mutu Ngano faster faster. Mathe kama kawa kama kawa kama kawa ala kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. We ndukahenio na ndugaconfusewo, bei yaguo ĩ thĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pshori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ona niĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We waiter, ongerera Eden Tea igĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea ũnyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku, ciothe ciĩ handũ hamwe. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita. Nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ũgaterebwo nĩ Joy wa Macharia, DJ Mac George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Andũ no maigue ũgima wa mwĩrĩ. Andũ no maigue tũkĩaria, maigue atĩ tũrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩgoro. Yes. Kũrĩa Gatanga. Yes. Ii, na nĩ kũndũ tũrarĩ kanitha wa ACK. Na nĩ ndĩ ndathiĩ na ngathiĩ kanitha ũcio na ngahunjia na kwĩna harambee. Kũu tũrarĩ? Yes, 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 yes. Kũu kwa mamu wa Fidelis rĩ, ona nĩ ekũndirikania. Oh. Yakanjĩra rĩrĩa angunyia anjĩra we, wariganĩrwo gũkũ nĩkuo muokĩte. Gwĩtagwo ACK. Yes. Gĩacuki Church. Gĩacuki, yes. Kĩgoro Gatanga. Ĩĩ. Na kũu nĩkuo tũratindire. Ĩĩ, ona mũtungatĩri ũrĩa mũrata wakwa wa harĩa Juja rĩ, he hĩndĩ arĩ kũu. Rĩu rĩ, niĩ nĩ nyendaga gũthiĩ handũ Yes. na nganyita kaũndũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ndĩranyitire kaũndũ kararirio nĩ mũtungatĩri ũyũ. Ta thikĩrĩria ũigue. Oh. Parea. Tũkwamba gũthiĩ kũu baadaye, twambe tũigue ũyũ. Ũyũ. The Bible, this country would have been transformed long time ago. Rĩu kũrario atĩ nĩ atĩ bũrũri ũtuĩke ta kĩ, nĩ Singapore. Nĩ Singapore. Na mĩaka igana. How can a country become like a Singapore Na tũtirahota kũhũrana at that level of leadership, at whatever level, na corruption. You know, Paul, who is writing about David here, Mũtungatĩri ũcio nĩ aroririe kĩũria kĩa bata mũno na arauga atĩrĩrĩ, ũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩguo wagĩrĩire nĩ kũrora mwĩkĩre wa maũndũ. Twambe tũninange kana tũnine wũitangi wa indo cia mũingĩ, atongoria aitũ makorwo na wĩigĩrĩrĩki, na tũtigage gũcenjia goalpost ihinda oro rĩothe. Twambĩrĩria harĩa Shifting. harĩa twambĩrĩria rĩ, tũkamba tũkarĩkia wĩra ũmwe, tũgathiĩ wĩra ũcio ũngĩ. Ta thikĩrĩria. The Bible, this country would have been transformed long time ago. Rĩu kũrario atĩ atĩ bũrũri ũtuĩke ta kĩ? Nĩ Singapore, nĩ Singapore na mĩaka igana. How can a country become like a Singapore na tũtirahota kũhũrana at that level of leadership, at whatever level, na corruption? You know, Paul, who is writing about David here, Kĩũria kĩega mũno, kana nĩ tũgũthiĩ Singapore tũtambĩte kũrũa na ungumania? Nĩ kĩũria kĩega tũroririo mũthenya wa ira atĩ ũrĩa tũratindire. Angĩkorwo ithuĩ tũkoretwo twĩkuo, tũtiretĩkĩra kũrũa na ũrogi ũrĩa wĩtagwo wa ungumani, ũrĩa ũrĩte bũrũri witũ mĩri. To mũthĩ twathoma birioni 5. Nĩ thiũ. Twacoka twerwo kũrĩa makaunti mbeca cia mũingĩ iregetwo birioni 117, atĩ kaunti citũ nĩ iregete kũrĩha akenya, na arĩ korwo mbeca icio irathungũka gũkũ na mũingĩ, nĩ tondũ nĩ marutĩire kaunti wĩra. Kwagwetwo makaunti marĩa maratuĩka atĩ ona matingĩendwo mũndũ ahũre biacara namo nĩ tondũ wa ũrĩa marĩ maici ma kũrega kũrĩha mbeca cia mũingĩ. Wagweta kaunti ta Kiambu. Twagweta kaunti ta Nairobi, twagweta kaunti ta Kilifi, twagweta kaunti ta Narok, ona ndĩreciria Machakos ĩ hau. Atĩ akenya marutire wĩra Matirĩhagwo. Makĩderiva indo, magĩtuĩka atĩ nĩ mahetwo gakandarathi, mũndũ ageciria nĩ ateithĩka, agacoka agatuĩka atĩ arahũka ũguo karũni karĩa oete nĩgetha arute wĩra ũcio agateng'erio nĩ bengi, agatuĩka mathirĩ marĩa oete we nĩ anderivire. No kwĩ mũndũrũme kana mũtumia wĩikarĩire gĩtĩ obici kũndũ ũtangĩtĩkĩra kũrĩha mũingĩ mbeca ciake, we atũrĩ akuaga arĩraga nĩ thĩna, o matwarithagie makari ma hinya, matũre ciana cio ithomaga mathukuru ma goro, mũingĩ wa Kenya ũkĩherithĩka ũkĩrĩraga nĩ ruo. Ĩni ĩ, nĩ ũcio nĩguo bũrũri witũ wa Kenya, na nĩ wakĩigua ũguo nĩguo kũrĩ. Tene twaugaga atĩrĩrĩ, we ona kaba ũrege kũruta wĩra na mũndũ kĩũmbe kana kambuni cia andũ kĩũmbe, Ũrute na thirikari. Ũrute na thirikari tondũ nĩ wamenyaga nĩ guarantee. Na kuma rĩrĩa tũragĩire na thirikari cia matũra, nĩ kũrĩ na akenya aingĩ mũno marĩrĩte, nĩ tondũ reke ngwĩre we, rĩrĩa waigua atĩ ũhoro wa ciringi birioni 5 cianyua maya, atĩ mĩako ĩrĩa yakĩtwo wega mũno ĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100, ningĩ tũwacoke tũrute ingĩ tũtambĩte gũteng'erania tũrĩrie kana nĩ ciathire ikĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tũcoke rĩu ningĩ tũwarute ingĩ nĩgetha tũgerie kũrĩkia mĩako ĩyo. Ai, Kenya nĩ ndongu. Haya, reke twambe tũthiĩ rĩu tũkarĩe ngima, tondũ inegene tũkũnegena haha, tũnegene mwaka ũyũ, tũnegene next year, tondũ ũguo nĩguo bũrũri witũ ũhana. Reke twambe tũhiũke kũrĩa gũgwĩtwo kwa Lea kuma Palea. Good morning, good morning, muthikĩrĩria wa Inoro FM. Tamba ũthikĩrĩrie kana ũthikĩrĩrie oro kaũndũ kanini karĩa tũrenda gũkũmenyithia ga kuma kũrĩa gũgwĩtwo gwa Palea. New Palea nĩ makoretwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega, na to gũkũrũmbũiya makũrũmbũĩtie, makũhete kanya ga gũkorwo ũkĩrĩa ngima, mũtu wa ngima wa New kana wa kuma kwa New Palea. Nĩ mũtu wa ngima mwega, nĩ mũtu wa ngima ũngĩrĩa ũigue wega, ĩna vitamins. Na ndakũririkania oro rĩngĩ, ndũgacoke na thutha, nĩ tondũ mũtu wa Lea kuma New Palea nĩ ũkũrũmbũĩtie na njĩra njega. Nĩkĩo ngwendaga gũkũririkania oro rĩngĩ ihinda rĩrĩ, mũthikĩrĩria, atĩ nĩ marenda gũkũwicĩra mwaka mwega wa 2026, nĩ marenda gũkũwicĩra Christmas njega. Na gĩthĩi kĩa New Palea nĩo mathĩaga mũtu wa Lea Premium Flour, mũtu ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, kũheaga ngima ĩna vitamin na ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yao ndũngĩmĩtigithia, nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, nawe ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. Lea Premium tugaga hingo ciothe nĩ nurturing the world. Bas hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, o rĩngĩ nĩ twakũririkania atĩ mahinda maya ma mathigũkũ nĩ tũkwenda gũkwĩra atĩ nĩ thengio nĩ gũtua mũtu wa Lea namba 1. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra thigũkũ na tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year, na nĩ kũrĩ distributors aitũ, anyiti itemi ona suppliers. Wĩrutĩri wanyu nĩ ũtuĩkĩte kĩguni mũno harĩ kũgacĩrithia kwa biacara itũ. Ningĩ nĩ tũrakũngũĩra customers aitũ arĩa matwĩhokete mũno na gũtũma mĩtu itũ ya Lea Premium Flour ĩtuĩke ya gũtongoria harĩ mwaka wa 2025 2026, na tũratugwo na ngoga 3 cia best premium brand, best quality na best marketing campaign. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Niĩ na niĩ ngwĩre mambura ma kirithimathi nĩmo maya, na mambura ma kirithimathi tũrenda o mũndũ wothe aigue ngoro yake ĩ ngenu, nĩ akona kamũtu, nĩ akahota gũkorwo agĩcemania na mabataro make mothe marĩa enamo. Ũngĩka shopping 100,000 ingĩka atĩa mambura maya? Nĩkĩo tũrakũra kũrĩa gwa Changamkia Krisi toya thimũ, ingĩra kwa ingĩra kwa star 236 star 2 hash, tauga nĩ star 236 star 2 hash. Ũracoka ũkambia kũrio ciũria cia Inooro, nĩ ũĩ Inooro, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ Inooro. O ũrathiĩ na mbere na gũcokia, mĩeke yaku ya kũhotana noguo ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, ithaa rĩrĩ tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Sifao Mobility, na Sifao Mobility nĩo makoragwo magĩkwenderia ngari ĩrĩa twĩtaga ngari ya Toyota Hilux. Twĩna Toyota Hilux double cab, single cab, two wheel drive, four wheel drive, na ngari ĩno nĩ kũrĩ na manual oro ũndũ ũmwe na automatic. Ngari ĩno nĩ ngari njega. Hihi nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩruta mawĩra maku, ũrutaga mawĩra ma mĩako, ũrutaga mawĩra ma kũrĩma, nĩ mĩraa wendagia, ngari ya Toyota Hilux double cab kuma gwa Sifao Mobility rĩu nĩ makũrũmbũĩtie, nĩ marakũingĩria thĩinĩ wa kĩrabu gĩtagwo Hilux Owners Club. Hilux Owners Club gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa andũ arĩa makoragwo magĩtwarithia ngari ici cia Toyota Hilux. Mũthikĩrĩria, ũkareherwo spare parts na bei njega, to spare parts ũrareherwo, ũgekĩrwo services na bei njega, na nĩkĩo kũingĩra kũrĩa kwa Hilux Owners Club ũgakorwo wĩ mũndũ mũrũmbũiye na njĩra njega. Ta thikĩrĩria, kũingĩra kwa Hilux Owners Club nĩ ũrĩa mũkagĩra motungata services, ũgekĩrwo wega, nĩ gũcenjia wĩiro, nĩ gũcenjia kĩndũ gĩgwĩtwo air filter, nĩ gũcenjia indo ciothe. Mũthikĩrĩria, wĩ mũrũmbũiye wĩ kũrĩa kwa Hilux Owners Club, na kũingĩra gũkũ gũtirĩ maũndũ maingĩ, amba ũhũre namba ĩno 071902 9000 0719 02 9000. Nĩ harĩ namba ĩtakoragwo na marĩhi ĩtagwo 0800 72 32 22, na no ũthiĩ kwa www.sifaomobility.co.ke. Nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra kũu na ũteithĩke na njĩra njega ya gũkorwo ũgĩteithĩka nĩ tondũ wa kũingĩra kĩrabu-inĩ kĩu kĩa Hilux Owners Club. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ndamathia ya infertility kana kwaga ciana, ĩrĩ secondary infertility ona kana nginyagia ĩrĩa twĩtaga infertility ya mbere. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ no ũkorwo hita rĩngĩ nĩ ũrĩ wagĩa mwana, tũgĩthiĩ gũcaria ga kerĩ rĩ wapi. Rĩu infertility ĩno ĩkagia atumia na ĩkagia athuri. Gynecologist ũtagwo Dr. Karanja Kemiri George kuma thibitarĩ-inĩ wa the Santa Mo Specialized and Surgical Hospital kũrĩa mwena wa Murang'a Keno, ũcio nĩwe ndĩ nake mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũteithie kwĩrwa ũhoro wĩgiĩ infertility, ona gũtuĩka nĩndĩramenya ndũngĩthira ũmũthĩ, ndũreke tũthome hamwe. Wĩ mwega Wambui wa Mũturi, nĩ wega nĩ kũnjĩta gũkũ Inooro FM, na ũmũthĩ ingĩenda twarĩrĩrie kaũndũ kamwe gakoretwo gagĩthumbũra atumia aingĩ mũno, na nĩko ga kwaga ciana, infertility. Kwaga ciana kaingĩ tugaga mũndũ nĩ agĩte mwana agĩkorwo nĩ maronana na mũndũrũme kaingĩ kaingĩ, matekũhũthĩra protection at least 1 year, mwaka ũgathira na mũtigĩte mwana, then tugaga hĩndĩ ĩyo wĩna thĩna wa kwaga mwana. Kwaga mwana nĩ maita merĩ, kũrĩ andũ matarĩ marĩ airĩtu matarĩ magĩa mwana, na nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩte mwana kana ciana rĩngĩ na ciana ũmwe igĩrĩ, nĩ haragwo agaikara akĩenda ũngĩ akaga mwana. Koguo tugaga ũcio ũtarĩ wagĩa mwana tũmĩtaga primary infertility. Kwĩ aya angĩ mũndũ agĩte ciana etagwo secondary infertility. No ũcio mothe no mathĩna mendaga gũka kwĩ ndagĩtarĩ ũgatarĩria, kaingĩ nĩ makoragwo na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũndũ age mwana, no ĩkorwo nĩwe thĩna ũcio kana no mũthuri, no mothe ndũngĩmenya ũtaũkĩte gũthimwo. Na kaingĩ ũrĩa nyonete nĩ andũ amwe mendaga gũthiĩ chemist makanjia kũheo ndawa, rĩngĩ ndawa cia cia gũtũma matumbĩ moime, ovulation na kĩ, kana gũthiĩ kũnyua ndawa cia herbal, no ndarĩ amenya nĩ thĩna ũrĩkũ. Koguo rĩmwe handũ ha kwagĩra mũndũ athiaga agathũka makĩria, na nĩ twendaga ũngĩkorwo wĩna thĩna ũcio ona ndagĩtarĩ, tiga gwĩtigĩra, muone mwaranĩrie, akwĩre ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ o mũndũ e thĩna, ti mathĩna ti ũndũ ũmwe, na mũndũ ndahanaine na ũrĩa ũngĩ. Koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa mũrataguo areka, tondũ nĩguo nyonaga makiuga we ndĩrerirwo njĩke ũũ na niĩ ngwĩka ũũ. Aca, ũka kwĩ ndagĩtarĩ mwaranĩrie thimũ na nĩ ũgũteithĩka. Kaingĩ nyonaga kwaga ciana nĩ kũgĩa andũ, tũmaga andũ matuĩke desperate na very depressed, kwani mũndũ akaigua ndarenda ũndũ, no ngwĩciria nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo atekũmenya kana atekũ seek the right information. Nĩ weiguĩra nĩ ngatho mũno makĩria atĩ ndagĩtarĩ Karanja kuma Santa Mona aratwerethera atĩ ũũ ti thĩna ũngĩtũra naguo, no ũhote kũrigitwo na nĩgetha mũrore nĩgetha tũrehe ciana. Ithe ndikwĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga, ndũnjĩtĩkagie ndakwĩra ũguo ma, tondũ biũ andũ aingĩ nĩ mathiaga barabara ũtukũ, ona ũngĩkora raini thĩinĩ wa mathibitarĩ, andũ aya makoragwo magĩetha kĩrathimo kĩega kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkagĩra kiriniki o mũthenya, gũtirĩ mũndũ ũngĩendaga gũkagĩrĩra kũnyuaga ndawa o mũthenya. Ici ciothe tũcaragia ũtonga ũyũ wĩtagwo ũgima mwega wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Bas kamũira tũingĩrĩte mwena ũrĩa ũngĩ mũthikĩrĩria, nĩ waigua kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩkuo mbeca nakuo rĩu. Kũrĩa thingira wa iregi mambo nĩ kamiri ngando ta teka rĩrĩ, tareke tũrore rĩrĩ ithabu rĩrĩ nĩgetha tũtikahahatĩrie rĩ, reke tuone karĩ thirĩ ũrĩkũ tũtũraga itũrĩhaga? Gũtirĩ thirĩ tũtũrĩhaga, nĩ mwĩyendo na ũkoroku witũ, na nĩguo hihi ithabu rĩgĩtagio standard. Nĩ standard. Atĩ mbeca cigana? Thingira wa iregi rĩ, mĩcara mararĩhĩte ya mirioni 689.83 689.83 million gũkũ bũrũri-inĩ, kuma itũra rĩmwe gũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Ng'endo iria mathiĩte nĩ cia mirioni 292.7. Nĩ mathiĩte nja wa bũrũri na makahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 146.5, nĩ tondũ wa gacai haha, tũmĩthugwiti harĩa, tũmahũa harĩa, karibu sana ofisini, mirioni 199.2. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa ũhũthĩri wa betũrũ, ũhoro wa indo iria ibataranagia nĩ tondũ wa kũrora ngari, mirioni 98.5. Aca ti ngaraji, nĩ fuel, oil na lubricant. No nĩ makoragwo na rĩu hau ũkugaga ha maintenance ya ngari rĩ, mirioni 277.19. Bwana apewe sifa. Nĩ ũndũ wa insurance, mirioni 109.4. Nĩ gũkĩrĩ indo ingĩ utilities, maũndũ marĩa makĩhũthĩkaga kũrĩa na ta maĩ, thitima na kĩ, mirioni 81. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ makoretwo na indo iria makomboraga, wakorwo rĩngĩ kwĩna magongona, kwĩna ũndũ ũgwĩkĩkaga, hema, AMCs, Saudi, 91.4 million Kenya shillings. Na tũtũ maũndũ rĩu haha nĩho kĩrĩ tũmaũndũ tũtũ tũngĩ, tũma expenses tũtũ tũngĩ, nona nĩ maũndũ maingĩ nyũmba ĩyo, 3.1 billion Kenya shillings. Power is awesome. Twarie ũhoro wa mĩeri igana hĩndĩ ĩyo rĩ, mĩeri 3 hĩndĩ ĩyo ndũthiĩte rĩrĩ kwa mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Kĩndĩkĩ, Kĩndĩkĩ rĩ, onake arĩ o hau karatathi ka mbere. Ta thikĩrĩria, Kĩndĩkĩ ahũthĩrĩte ciringi mirioni 426 gwa kahinda ka mĩeri 3 peke yake. Harĩ na mbeca ciĩkĩrĩtwo gwake wabici, 230 million nĩ salaries, 42.12 million domestic travel, 1.72 million foreign travel, 8.63 million na utilities, supplies na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩ harĩ na ciringi 11.79 million nĩ ciatũmĩrirwo maũhũthĩro-inĩ maya mangĩ, 6.56 rentals, 6.73 communication supplies, na nĩ kũrĩ na indo ingĩ ciringi mirioni 44.5 irahũthĩrwo na maũndũ ma hospitality, material 1.7, fuel na lubricants 30.18 million, na nĩ gũkĩrĩ na maũndũ ma social security 1 million Kenya shillings. Bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega mũno. National Treasury harĩ na mbeca iria itarĩirio. Ta imagine gĩthomo gitũ kĩheagwo ciringi bilioni 60 na bilioni 700. No andũ arĩa mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno nĩ kũrĩa kwa ministry ya gĩthomo, 68 billion, defense 48 billion, health Ona defense 20 ndĩheagwo nyingĩ. 21 billion, roads and transport kũrĩa kwa PS Bogua 18 billion, labor and social protection 16.5 billion, na National Treasury makaheo 15 billion. Ũguo nĩguo kũrĩ, mũthikĩrĩria. Mbeca citũ, tũkiuga ũhoro wa bilioni 5 kũra Ũtonga witũ nĩ mũingĩ. Nĩ thinaci na nĩ thaa 1 na ndagĩka 45. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Ushinde na Viu sasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na Viusasa. Mamilioni. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. Wandaro. Oi. Ũka. Ĩni ũyũ. Kĩmani rĩ, nĩkĩ akoragwo na ũru mũingĩ ũguo ngoro? No wambe ũnjĩre nĩ Kĩmani ũrĩkũ? Kĩmani ũyũ wa ũyũ ũroraga mũnanda. Oh, Ũyũ tũtwaraga ng'ombe. Ah, ngũĩ nĩ Kĩmani Thomas. Aca. Ĩĩ, ti Kĩmani Thomas. Oh. Na Kĩmani Thomas harĩa arĩ ndĩmwĩre Merry Christmas. Ĩĩ, mena nyina irimũ. Ĩĩ. Ngai witũ aromarathima. Ndatĩrĩrĩ, ũru wa ngoro rĩ, atũragia ũru ngoro nĩkĩ? Nĩ kwaga kĩndũ kĩngĩ gĩa kũiga kuo. Ah, ah, Wandaro, aca. Andũ mena makuĩte mĩrigo mĩũru. Mũndũ nginya kanitha ndathekaga, nginya mĩcemanio-inĩ ndathekaga, nginya ona ng'ombe iria tũgĩtwaraga mũnanda rĩ, ndathekagia. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũguo kĩu ĩigĩte ngoro rĩ, nĩkĩo gĩkuo, tondũ ndĩgĩikaraga ye mũtĩ. Rĩrĩa keheria kĩu kĩũru gĩkuo rĩ, nĩguo kĩrĩa kĩega gĩkaingĩra. Aya, no waje, no mũndũ ũyũ nĩ ũrĩ point. Nĩguo. Kũ ũrutaga kũ point? Nĩ gũciarwo. Nacio. Ĩĩ. Ona ũngĩanjũria ũrenda ngwĩre ndutaga kũ, ũgĩrage niĩ rĩu njage gũkorwo nacio. Ndingĩkwĩra ũguo, Tondũ tondũ wa kũnjinũra. gũgũtĩĩa. Ndũĩ niĩ ndĩ pastor na wĩ bishop. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ. Yes. Ũru wa ngoro rĩ. Yes. Ndithemba ĩno rĩ. Andũ nĩ meherie. Ĩĩ, nĩ andũ meherie. Amũkĩra andũ arĩa othe moka itũra. Yes. Nĩ mamũkĩrwo. Nĩguo. Tiga gũtinda na ũru wa ngoro. Ĩĩ. Tondũ kwa neighbor ciana irokire na ngari na gwaku irokire na nduthi. Ĩni. Tiga tiga. Ĩĩ. Ĩĩ, tiga. Ngari nĩ ciao nĩ kũrĩma marĩmĩte, gũtirĩ ngari ĩheanagwo. Ĩ gũtirĩ. Nĩ kũgũrwo igũragwo. Nĩ kũgũrwo igũragwo. Ĩĩ. Na ũrĩa wĩna ũtarĩ rĩ, agakombora akarĩha mwene. Ĩni akarĩha mwene tondũ ena mbia cia gwĩka ũguo. Aku tondũ rĩu matirĩ na mbia rĩ, na nĩ aku rĩ, ũrenda mathiĩ kũu kwĩ ngari. Haya, haya, haya. Ĩ, ũrenda mathiĩ kũu kwĩ ngari rĩu. No aku nĩ aku na megũka kũrĩ we ũguo hana makwamũkĩraga ũguo hana. Eheria ũru ngoro mũthuri. Eni eheria ũru ngoro. Ona mũno ti athuri ta atumia. Ona atumia kiuga athuri kaitera mekĩra ho. Very good. Othe ũru mũingĩ ngoro. Ona aya maciaranĩirwo rĩ, nĩ meherie ũru ngoro. Ũrĩa mekanie na mũrũ wa nyina mĩaka 40 rĩ, nĩ meherie ũru ngoro. Nĩkĩ we? Atĩ ũyũ atũmire hũrwo nĩ mami, ĩ atĩ nĩ niĩ ndeite iria. Twĩ Dithemba. Twĩ Dithemba. He mũthuri mũrata wakwa ĩ, etagwo Pastor JP. Pastor JP rĩ, akoragwo pastor witũ kũrĩa kanitha wa Wĩteithio. Anjĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ya thigũkũ rĩ, nĩ ihinda rĩa kũremera ndagĩtarĩ. Tũrĩe nginya nyama iria noru iria twĩragwo nĩ irĩ cholesterol. Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ, tũkarĩa nginya icio noru rĩu. No niĩ kaĩ nĩ ihinda rĩa mambura. Kĩndũ ndĩraregire na ndĩrera athuri a rika rĩakwa tũthiaga nao. Ndĩramerire kambĩ gũkinyia thinacara matuka-inĩ. Nĩ ũkũhũrwo ngeta? Ti ngeta. Nĩ ũkũigua ũrathoni mũingĩ tondũ twana tũtũ tũnini nĩ hĩndĩ twĩ kambĩ tuothe. Nĩ hĩndĩ tũimĩra. Nĩ hĩndĩ twĩ kambĩ tuothe. Ĩkaga atĩrĩrĩ, ona to rĩu hĩndĩ ya thigũkũ ĩgĩkinya 11:30 rĩ, tagũra kanyama gaku ũinũke. Mũthuri akinyia mĩaka ĩyo rĩ, ona to rĩu na thigũkũ nĩ inũkage tene, twana ũrakĩenda kũracĩrio ndagagĩtũngane na mwarĩ na kũu bara ahũre mũracia. Nĩ arenda kũracĩrio no nĩ arecerithĩria na kũu one nũ mekwaria na mwarĩ. Ahũre mũracia. Ahũre mũracia. Na ndakahikia mwarĩ. Na nĩ arenda kũracĩrio. Rĩu kĩrĩa kĩngĩguna athuri rĩ, nĩ kũinũkaga tene. Wona gatuma kaingĩra rĩ, kũra. Kenyinũke tene ndikone makĩũmbana. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Bas, ma Christmas nĩ makinya mũthikĩrĩria na marĩ gũkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ. Reke nyambe njoke kũrĩa gwa Sifao Mobility. Sifao Mobility nĩo makwendagĩria ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Tũkwambia na Toyota Hilux double cab, single cab, manual, automatic, two wheel drive kana four wheel drive. Kĩrĩa ũngĩcagũrĩra mũthikĩrĩria nĩkĩo tũgũkũnengereria na nĩkĩo tũrenda gũkũririkania oro rĩngĩ atĩ kũrĩa gwa Sifao Mobility nĩ marakũhe mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩa andũ arĩa metagwo Hilux Owners Club. Na Hilux Owners Club Nyox nĩ ũraheo motungata ma services ya ngari yaku, partnerships, spare parts igĩũka ũgakorwo ũroreirwo wega, na to ũguo tu kũingĩra kũu maũndũ nĩ mahũthĩtio na njĩra njega. Hihinya 0719029000, 0719029000, na ningĩ no ũhihinye star 519 star 44 hash. Tũkwenda hingo ciothe mũthikĩrĩria ũikarage wĩbangĩte maũndũ makĩrĩ mo magakĩagĩra. Ta reke twĩrwo cio ũrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo akĩnyua cai mathaa-inĩ maya kuma kũrĩa kwa Eden Tea na mbeca twĩ nacio gwa Changamkia Krisi. The finest garden tea tũrauga nĩ Eden Tea. Rĩu ithuĩ tũgakwĩra kuma kũrĩa Karirana Estates mwena wa Limuru mĩtambũrũko ya mĩgũnda ya cai. Cai ũtuĩtwo wega ũkathũrimwo ũkarorwo tugaga mbili na mũrũri. Rĩu haha nĩho tũrakwĩra atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya atĩ cai waku nĩ ũkũnyita narua na ũkorwo wĩna mũcamo mwega, ũgatuĩka tũmacani tũnini nĩ ũgũkorwo ũkĩnyita. Rĩu kũrĩa gwa Eden Tea kana nĩ thigũkũ rĩu tondũ nĩ mambura maya tũkĩrĩ na githĩ ti wega rĩu tũtuĩke atĩ we nĩ wĩbangĩte na nyũmba yaku, mwaikara thĩ cai, mũkĩaria cai, mũkĩmenyana cai, mũkĩririkanania maũndũ cai. Rĩu nĩ ihinda rĩa cai anytime. Tũkwĩraga nĩ kũrĩ na kana cai ũrĩa ũkĩrĩ wa tea bags, mena tangawizi tea, green tea na purple tea. Rĩu we wanyua cai wa kana wa Eden kana harĩa hothe mũgũkorwo tuga the finest garden tea, tukauga chai inashika haraka. Nĩ ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kũruta mawĩra maitũ tugaga Shujaa wa Kazi. Shujaa wa Kazi ĩyo nĩ ngari ĩtagwo ngari ya Toyota Hilux double cab, Toyota Hilux single cab. Toyota Hilux ici nĩ manual kana no ũcarie manual kana automatic. Ngari ti ĩngĩ, ngari ĩretwo Toyota Hilux. Na rĩu kũrĩ na Hilux Owners Club. Haha nĩ harĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra services, harĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra indo iria ũragũra mũthikĩrĩria cia spare part na indo ingĩ ta icio. Hihinya Ũrahihinya star 519 star 44 hash. Ningĩ no ũhũre 0719 02 9000, 0719 02 9000. Mũthikĩrĩria, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra na tũraria ũhoro wĩgiĩ we wagũrĩte ngari ĩno gũkũ Kenya, we wereheire mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Cifao Mobility, na ũraingĩra kambuni ĩno na rĩrĩ na gũkorwo wĩna ngari ĩno twĩtaga ngari ya Hilux, Toyota Hilux single cab kana single cab kana double cab, nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtungatĩrwo na njĩra njega. Tũtigĩtie ndagĩka 5, no ndagĩka ici 5 twĩna mbia kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 kũrĩa gwa Changamkia Crescent. Baba anyambararie muno. Mũthenya ũmwe ngĩgoca Mwathani, nĩndonire mbica maitho-inĩ makwa, ngĩona mĩnyororo ĩgĩtuĩkanga, mĩnyororo yarĩ ya mathĩna. Mũthenya no ũgakĩa, Baba anyambararie. Mũthenya no ũgakĩa, Baba anyambararie mũno. Hai, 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 hai. Ndĩhũgũra ngĩona ndĩ kĩara-inĩ, mborea-inĩ yarĩ ya mahuti, ngĩona mathĩna makwa makĩra, ndĩrakĩano ngatũra wega. Mũthenya no ũgakĩa, Baba anyambararie. Mũthenya no ũgakĩa, Baba anyambararie mũno. Hai, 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 hai. Kĩhigo no gĩkahingũrwo, ng'ondu cia Jesũ itonye thĩinĩ, irĩage na ikanyuo hau, na ciarahage kũrĩa kũruru. Mũthenya no ũgakĩa, Baba anyambararie. Mũthenya no ũgakĩa, Baba anyambararie mũno. Hai, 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 hai. Etagwo mutume mtumishi mtume mtumishi Alexander Jonde kuma kũrĩa mwena wa Kayole. Na rĩu rĩ, mũmbunge wa kũrĩa Thika wa Alice. Alice Ng'ang'a rĩ, nĩ arokĩte kwa Inooro TV na arekwo interview nĩ Kamau wa Kang'ethe. Arauga haha ũronaga agĩka ũguo rĩ, nĩ gwĩta aretaga mũnini wa ũrĩa ũmũteithagĩrĩria. PA. Ĩĩ, amũrehere kĩbeti. O, ũguo, Ĩĩ, ũguo, oh. ũguo ũguo nĩ kĩbeti aretagio ũguo. Ĩĩ. No ya sign language nĩ tũinterpretaga ũru, no ũkorwo nĩ ithuĩ tuonire tarĩ ũru nĩguo ndetĩkia. Number 1. Number 2, agatarĩria akauga atĩrĩrĩ, haha atumia marokĩte na itambaya nginya harĩa athuri amwe tũronire mena Nĩ wĩra. Bũrũri andũ mekwenda mahũrwo na iboko othe tondũ wa Aca, rĩrĩ. aca, ithuothe twĩtuaga we are hypocritical. Andũ acio ti a Kenya. Aca, acio ti a gũkũ Kenya. Marakomboretwo moke monanio. Mũirĩtu ũrarĩ na ibini rĩ, Ndona nĩ arathire line. Ah, araugaga atĩrĩrĩ, ah, Ĩĩ. mi nilikuwa mboka manzi. Mboka mboka Top nĩ wĩra. shorter. Mboka mũciari ũrĩa wĩna kũu ũrathikĩrĩria, mboka nĩ wĩra. No ũtarĩ wĩra ke ngwĩre atĩrĩrĩ, we are hypocritical. Gũtirĩ ũndũ wa mwanya arĩci arekire ũtekagwo. Tũtũraga tũkuaga andũ, tũtũraga ĩtagwo or kĩndũ gĩtagwo mobilization, tũgakua andũ na mĩtoka ya kuma kũraya na gũkuhĩ. Alice did not do what is not done. Ũrĩa arekire we no ũrĩa akorire strategy yake rĩ, tondũ korwo atumia acio mararĩ na nguo ona gũtirĩ mũndũ ũngĩaririe. The only problem that came in nĩ tondũ aya a Alice rĩ nĩ marĩ na mĩbuto. No ndakwĩra kuria witũ gũtirĩ mũteti mũhũri ũteti wĩyũĩ ũtakuaga andũ akamobilize andũ a gwake, na ũngĩũria Nĩ ake. Akenya makuagwo aki mathiaga makarĩhwo mbeca icio, and that is why we have politics. Na mũrĩo wa ũteti nĩ maũndũ nĩ maũndũ mamwe macio mekagwo kuria. Ah, nĩ sawa. Koguo tigai Tũgĩtiga- gũtua atĩ rĩu tũgĩtiga- RAC tũgĩtige nĩwe kũnegena. wĩkĩte ũndũ ũrĩa atĩ mũru mũno, atĩ tondũ RAC ga strategy noko karagũthire kidogo nja, tondũ korwo nĩ kangĩrarĩte korwo mararĩ na tũrinda. Ngwĩciria dress code nĩho ariganĩirwo kũmĩra atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ aratarĩire hau nĩho Yes. ngũgũtaragĩria. Araugire atĩrĩrĩ, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, gĩrai andũ arĩa mena kũrĩa nja mũmarehe kanitha-inĩ kwa Ngai nĩgetha mahote gũkorwo makĩmũtungatĩra. Ndararĩ na ũru, araugire atumia acio oro nao rĩ nĩ mokaga kanitha na hatirĩ na thĩna. Namenya nĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa IPCA mũtumia ũcio. Ona mũbishofu nĩ erĩgĩte kwaria Simon akauga atĩrĩrĩ, ndarĩ ũndũ ũhoro ũcio ndwekĩirwo kanitha-inĩ, wekĩirwo kĩharo-inĩ, ũguo ndarĩ na thĩnjo angĩhoya oro na hanini. Na ndakwĩra kuria, if all of us would stop being hypocritical, We are not. andũ ona nĩ ũĩ twanagĩrwo mũgakuo na marori, mũgakuo Niĩ na mabathi. Niĩ ndirĩ ndagĩrwo. Atĩrĩrĩ kuria, Niĩ nĩ ndirĩ tondũ ndagĩrwo. tiga kwĩyeheria atĩ tondũ ndũrĩ wagĩrwo atĩ we personally. Ndirĩ ndagĩrwo No ndĩ niĩ. na we ona ndũragĩrwo, we ona wĩ kĩndũ kĩũru ndũkũgĩrĩka. Niĩ ndingĩgĩrĩka. No ke ngwĩre kuria, Kenya gũtirĩ hĩndĩ mĩcemanio kaĩ tũtonete andũ matũraga State House, kaĩ tũtonete andũ matũraga kũrĩa iharo-inĩ, kaĩ tũtonete hĩndĩ ona ya mĩcemanio yothe ya ũteti. Ndũkae kũhenio nĩ mũndũ wakorwo nĩ Kiambu wa matangĩokaga nake, Alice agoka nake, mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Gatũndũ Kagombe agoka nake, wa Gatũndũ ĩno ĩngĩ ya kũrĩa rũgongo agoka nake. Gũtirĩ mũteti ũtarĩ andũ ake, na ndũkanahenio na Alice. Niĩ ngũrũgama nawe igana kwa igana. Niĩ ndĩrauga haha haka mabasi nĩho tũragũthirĩria. Nĩ thaa 2. Mũteti wa mbere ũrĩa ndainĩire ndarĩkia thukuru igue etagwo Lewis Nguyai. Twarĩ tũgũthwo macio. Mũkĩneo 50. Tagũthirwo 50, niĩ ndirĩ No ndacoka. No nĩ ũma nĩ tũkuagwo. Akenya nĩ aigana manakomborwo ona ũmũthĩ ũyũ acio mararumana. Ndakwĩra ihĩtia rĩa Alice rĩrarĩ rĩu rĩmwe tu. Akĩrwo acarie mũndũ ũkũmũrondokera script wega. Nĩ thaa 2. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Nyandarua, na mũingĩ nĩ ũrĩtio gũtambũrũkia guoko kwa ũtana kũrĩ andũ arĩa matehotete, na mũno hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ andũ a wendi mwega magĩtuga arĩa akũrũ, arĩa marĩ wathe na ciana cia ndigwa gĩcagi-inĩ gĩa Kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Injinia kũrĩa mwena wa Kĩnangobu. Mwanya na ũguo, andũ acio ningĩ nĩ mamũkĩrĩte mataro harĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na mathĩna ma mĩtangĩko ya kĩmeciria. Mwandĩki witũ Simon Ngure Nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Matũũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa matarĩ na hinya makoretwo matirikĩtwo na njĩra citiganĩte na makaga mũndũ ũngĩmauma na njĩra rĩrĩa mathĩna maingĩha. No mwena wa Kĩnangobu itũũra-inĩ rĩa Sendemoto aikari no gĩkeno thutha wao kuona wa kũmarũmbũiya o thutha wa mĩeri 3 kwa ihinda rĩrĩ makĩamũkĩra ũteithio wa mũtu. Na nĩ njũkire nĩguo tũnyitanĩre na aikari a Kĩrathimo, atumia akũrũ na arĩa matarehota, nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na thigũkũ, tondũ ithuĩ andũ a Kĩnangobu nĩ tũĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa yakinya thigũkũ ona ciana nĩ ikoragwo mũno igĩeterera gũkorwo na mũgate. Ũngĩaga kũrĩa cabaci thigũkũ mwana ndaiguaga tarĩa kĩndũ. Na rĩu tondũ kwĩna moritũ maingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ikonomĩ ĩhana na maũndũ makaritũha, ngarama ya mũtũrĩre ĩkaritũha, nĩkĩo ndauga ũmũthĩ njũke tũnyitanĩre na andũ aya a Kĩrathimo. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũcio maugĩte harĩ bata wa andũ kũgayana kĩnini kĩrĩa marĩ nakĩo na arĩa matehotete. Itũra rĩrĩ nĩ rĩkoragwo rĩkĩnyitwo na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, maũndũ ma humiliations na disgrace kuma matũra-inĩ marĩa marigicĩirie, no nĩ tondũ wa ũnyihu wa mĩonekere ya mbeca andũ aingĩ haha tondũ ũramona nĩ macingo mothers ao, na ndigwĩciria nĩ ũrona athuri matirĩ na athuri, matirĩ na mawĩra, ũguo rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ marenjia engage na maũndũ maingĩ marĩa maratũma rĩngĩ rĩtwo na rĩgathũka. Kĩro kĩo nĩ atĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ngĩona ũrĩa ndagĩtarĩ oka na acoka gũkorwo akĩheana thigũkũ, tondũ ngwĩciria ũyũ nĩ mwaka wa mbere kuona ũndũ ta ũyũ. Ndirĩ ndona mũtongoria agĩũka agakorwo akĩririkana atĩ gwĩ thigũkũ ĩgũthiĩ na mbere na agakorwo akĩhe atumia thigũkũ. Arĩa maumagarĩte na kuona mawega o ũndũ ũmwe na atongoria athure nĩ mathingatĩtwo kũhũndũka matũũra-inĩ na kũhũra njeki harĩa mangĩhota. Na nĩ tũkwenda ona mbunge rĩrĩa tũgũthiĩ tũkorwo tũgĩthondeka watho atĩ andũ aya magakoragwo na kanyamũ. Nĩ mũĩ ona mwanaigua hĩndĩ gwatuĩka nĩ marĩheagwo 6,000 nĩ mũtongoria warĩ ho, no andũ aya nĩ maririkanagwo tondũ nĩ mararĩha igoti na rĩmwe nĩ magakorwo matarĩ na kanyamũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene makĩria kũrĩa mwena wa Mombatha mwerekera-inĩ wa mambura ma Christmas na mwaka mwerũ. Kamishina wa kaunti ĩyo Mohamed Nur oigĩte nĩ marang'ethanĩra na nyanake cia ikundi njĩkĩrĩre mũkana na iria ikoretwo igĩthararia thayũ wa mũingĩ. Ũhoro ũyũ ũroka rĩrĩ mĩkawa na nyũmba cia agendi ciandĩkithĩtie namba nene ya ageni arĩa macerete na bamĩrĩ ciao kũu mwena wa gĩcũa-inĩ, tondũ rĩu tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Francis Madi. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio kaunti-inĩ ya Mombatha hĩndĩ ĩno ya mambura ma Kirithimathi na mwaka mwerũ. Kamishna wa kaunti ya Mombatha nĩwe Mohamed Nur oigĩte nĩ makoretwo magĩtabania birigiceni ya gwethana na itoi cia kũnyamaria andũ, na kũrĩa oigĩte gũkinyĩria rĩu andũ makĩria ma 100 nĩ maikĩtio ngono. Wale ambayo wanataka kusumbua watu kila siku, hata jana wengine wameshikwa, yuko mmoja very serious criminal alishikwa jana. Juzi karibu watu 100 hivi na 20 wa sofa wamekamatwa, na tutaendelea kufanya hizo operation kuhakikisha kwamba hakuna mtu atatatiza mambo ya usalama katika Mombasa. Ile tu tunahimiza wale wanaenda up country na nini, eleza jirani yako. Hatutaki kusikia mambo ya kwamba nyumba imevunjwa, mtu ameibiwa kitu. Ni mzuri uambie hata caretaker, na tunahimiza wale wanachunga manyumba za watu caretaker, hakikisha wale wanakuja kwa hiyo gorofa umechukua details yao, umejua ni nani, ndio tusikuwe na mambo ya nyumba mtu kuvunja nyumba ya mtu. Mwenene wake kamanda wa borithi mwena wa gĩcũa-inĩ nĩwe Peter Kimani oigĩte nĩ megũkorwo magĩtwarithia birigiceni ĩno hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko cia wĩkinaĩ kũhanĩka. Tumeactivate zile beach management committees ambazo watakuwa wanaangalia usalama kule kwenye beach against hawkers na wale tunaita beach boys, na ikifika jioni firimbi inapigwa. Tungependa, kwa sababu of late watu wamekataa kuheshimu hiyo firimbi, ikipigwa jioni inamaanisha high tide inakuja, watu tunaomba tafadhali waondoke. Operations zingine za Panga Boys na criminal gangs zinaendelea. Juzi Likoni tuliweza kupiga wengine risasi ambao walikuwa wameibia mama fulani na vitu zikakuwa recovered. Therefore tungependa kuhakikishia usalama hapa Mombasa, watu wajienjoy, wapige sherehe, security iko tight. Mĩario yao yũkĩte gũkũ ene mĩkawa makiuga mĩkawa mĩingĩ nĩ yandĩkithĩtie namba nene ya ageni arĩa maracera kaunti-inĩ ya Mombatha. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nao akenya nĩ morĩtio mahĩmbĩrie ohwo arĩa mararĩkia kĩoho njera-inĩ nĩguo kũmahotithia kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ atongoria a makanitha hamwe na maabitha a njera ya Gathigiriri kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa njera ĩyo John Mũcoya Oigĩte oho aingĩ nĩ macenjetie mĩgendere kumana na mogarũrũku marĩa marakinyanĩrio njera-inĩ. Nigetha mundu oke endwo na onio wendo munene, tondu mwaga kumwenda onaga kundu kuria angionio wendo no njera. Koguo kindu kiria ekaga acokaga akehia o rĩhia inini onokorwo no gũikia ihiga borithi kana kũruma agathiĩ akaruma mũthigari nigetha anyitwo acokio njera, tondu kũu nĩkuo aiguaga aiganĩire. Koguo rekeni tuonie abungwa na arĩa mohorwo wendo wa Kristo na wendo wa Ngai, nigetha maigue nĩ maiganĩire na kũu nja na nigetha matigae gũcoka coka njera. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Dr. George Kamau, nyumĩte Ambassadors for Christ Fellowship Church mwena wa Ndenderu. On behalf ya kanitha tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kuonania wendo witũ thĩinĩ wa Mwea GK Prison ĩrĩa mũĩ wega mũno nĩ ĩrĩ history nene ya Gathigiriri Detention Camp. Kũrĩ gĩikaro gĩkĩ rĩ, tũkĩte kũmonia wendo na nĩ ngũhoya na andũ othe a wendi mwega na arĩa angĩ othe mena andũ marathiĩ na mbere makĩrekagĩrio kuma njera itiganĩte, ĩtĩkĩrai twende andũ aya, mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere mũkĩreka tũmahĩmbĩrie. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyibiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao, na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga *519 *44#. Narudia, piga *519 *44# au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Andũ aingĩ arĩa wonaga marĩ mbeca nyingĩ kana matuĩkaga nĩ atongu nĩ andũ mebangire wega kĩmũhuko na kũigithia mbeca ici na kambuni cia kwĩhokeka. Ĩ nĩ ũiguĩte cia Sanlam Alliance? Sanlam Alliance nĩ marakũhe mweke wa kũigithia mbeca ciaku ona gũgũtara maũndũ megiĩ insurance. Na rĩu Sanlam Alliance ĩkoragwo mabũrũri-inĩ maingĩ thĩinĩ wa Afrika na nĩ ĩrarũmbũiya makambuni ona andũ kĩũmbe. Kũmenya cia Sanlam Alliance, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyite ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Tupange ushinde na Viu sasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viu Sasa. Over 3 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Waithaka wa Arata nĩ ndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ tũraga njũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ ũtaroneka nĩkĩo kĩna andũ ona wĩna ndũngĩka nĩwetherwo kĩrĩi kĩnũu kĩu kĩanyu ĩ nĩkĩo mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwainĩ nĩ Ngai wiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Dicemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no Ngai wiki ũĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia. Rĩrĩa ũrathiĩra mũndũ atĩ ũmweithie thĩna ũmenyage Jehova ndarĩ maitho mecongo no aiyo kũrĩa nyeki na Nebukadineza no aiyo tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda matwaraga borithi nĩguo amũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irie thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakwa irie thĩna mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩraga naniĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia maina two bros ngeithĩria. Sawa, ũcio wĩtagwo Waithaka Boshe nĩwe wĩinĩte rwĩmbo rũu original no rũgĩkwo remix nĩ mũndũ wĩtagwo Waithaka wa Jane na nyuma na gũkũ nja by the way. Bũrũri wĩikaire Ndero atĩa? kũgeithio nĩ Samuel Max Makaure. Makaure. Kasamuel. Kasamuel ndĩkonire kauma kũrĩa Steve B. Ii. Ndĩkonire kũrĩa Citizen rũcinĩ. Na twaragia nako hau kanjĩra nĩ gagĩthire. Nĩ mekwaragia ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Ii. Na nĩ kabangĩte wega. Mũrona kanjĩra macindĩ. Ii. Ngwĩciria wendaga o ũndũ ũndũ ũngĩka ũgathitũra Ii. andũ makaigua Ngai nĩ oka. Rĩu na nĩ tũrarirwo nĩ mũtumia wa emeritus bishop kũrĩa tũrarĩ kanitha. Nĩ aratwĩrire tukaumũkanagia. Ta rĩu thaa ici Tũkauga. we wagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ we wĩ one term kana wĩ two term. Yes. Ũkaumĩra ũkaĩra andũ niĩ ndĩ one term ka ndĩ two term ka ndĩ no term andũ makamenya. Kana niĩ ndĩ personal. Ii. Aca no nginya ũkauga. Anyway, akĩnjĩra ngũgeithie. Nĩ ndageithĩka no nĩwaririkana arakwĩrire nĩ tũtindĩkanaga na arauga nyokabi. Ĩ, ũrũgame ta mũtumia. Rũgama ũguo ithuĩ twĩ thutha waku. Ndĩramenya angĩkorwo atumia me thutha wakwa rĩ niĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkanyinainia no mũthĩ rĩ nĩguo tũreterera ithuĩ aciari arĩa tũrarĩ na arutwo arĩa marekire grade 9 nĩguo twetereire ũhoro wa placement ya mathukuru ithuĩ kuria rĩ nĩ twerirwo ũhoro wa gũcagũra thukuru na tũgĩtwo ithuĩ aciari twacagũrire na ciana citũ kũrĩa thukuru-inĩ no ũcio warĩ tu mũnyaka wa rĩngĩ mathukuru manini arĩa tweragwo ũrĩa tũgũcagũra mũcagũrĩre wa mbere warĩ na thĩna mũnene weragwo anga thukuru 12 igĩrĩ anga cia kwanyu boarding anga cigana na rĩu nĩ tũrarigwo ũhoro wa placement na tondũ nyokabie gũkũ rĩ na ndiũĩ kũrĩa atũire nĩ atũrĩire kwa ihinda nĩguo tũkoretwo tũkĩũrania ciũria nditũ rĩ twambe tũmwĩre karibu sana mami. Long time. I'm back. You're back. Yeah. No ũrarunga cia gĩthomo kũrĩa kwanyu. No ndĩraruna na irathiĩ igĩcenjagio mũthenya o mũthenya tondũ nĩ system njerũ rĩ. No nginya gũikare gũgĩcenjagio nginya kũrĩũka wega. Ĩĩ koguo nĩ important mũndũ agaikara arĩ updated with the latest. Ĩni. Karibu sana twakena nĩ gũkuona na ũmũthĩ nĩguo ministry ya gĩthomo ĩgũkorwo ĩgĩkĩruta ũrĩa ciana igũkorwo igĩkĩingĩra senior school. Na twĩna ciũria nyingĩ mũno. Ũyũ nĩ mũciari wa mwana ũrarĩkirie thukuru na nĩ egũkorwo agĩtanya kũingĩrio kũrĩa senior school. Na kwĩna maũndũ ma pathway icio nĩ ndĩramenya nĩ topic mwanya nĩ gũtũtarĩria ta ndagĩka 5 kana ndagĩka 10. No ndĩna ciũria igĩrĩ cia naihenya. Kĩa mbere rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ mũciari ũyũ nĩ mũtukanĩre, ndaramenya ũrĩa egũthiĩ, tondũ he mũndũ ndaiguire atĩ ũrekaga wega mũno na gũkũ Rĩmuru, mũciari akahũrĩra atĩ no gwakinya nĩ maumĩrĩra rĩ, atĩ aronire maumĩrĩra macio arauga ti make. Aciari nĩ matukanĩirwo. Hihi ta twĩre ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo wĩtagwo CBE rĩ, ũtariĩ atĩa, ũhana atĩa? Thukuru tũgũkorwo twĩna thukuru maita merĩ, twĩna andũ arĩa marekaga 844, twĩna arĩa mareka rĩu senior school, gũgũthiĩ atĩa? Karibu sana. Asanti sana. Rĩu nĩ ngwĩta rĩtwa rĩakwa? Ĩĩ, of course, no nginya. No, ona ũgeithie mũthiki. Ĩĩ, rĩu rĩ, Rĩu gĩtagwo nĩ kũmenyeranga gũikara obici rĩ, no nginya wĩĩte rĩtwa, wĩĩte rĩtwa rĩaku. Aya, rĩu rĩ, ĩĩ, ngwĩta rĩakwa kweri. Kana ũkĩĩta Nyokabi wa kata. Aca, ndĩ Nyokabi wa Gĩthogora. Ĩĩ. Rĩu njĩtagwo Esther Nyokabi wa Gĩthogora, mwarimũ wa ihinda iraihu mũno, ngathomithia college cia arimũ, ngathomithia Thogoto, ngathomithia Machakos, ngathomithia Ngarana Teachers, ĩkoragwo Magarini. Na rĩu hau rĩ, ngacoka ngathiĩ kũ Merisho, ngarũgamĩrĩra ũhoro wa CBE. Gĩtũmi CBE ĩno ĩgĩũka rĩ, ithuĩ arimũ arĩa mathomithagia teachers colleges nĩ ithuĩ twambire gũthoma nĩguo tũcoke tũthomithie Aya arimũ angĩ. arĩa megũthiĩ gũthomithia. Koguo mwena ũcio no njuge ndĩna information njega na nĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia o ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩonekaga, iria ciĩtagwo teething problems. Rĩu rĩ, CBE rĩ, nĩ ĩraumĩrire kĩgeranio kĩa grade 9 nĩ kĩrekirwo, kĩretwo KJSEA, na result nĩ irokire. Na warora result slip ĩyo ĩrokire rĩ, hena kaũndũ gataramenyeretwo, tondũ initially rĩ, tũrakoragwo na EE, exceeding expectation, meeting expectation, approaching and below. No rĩu nĩ ĩrokire ĩragĩa na 1 na 2. Ĩyo ndĩrakoragwo ho mbere, ĩracomokire kĩgeranio kĩima. Rĩu 1 and 2 nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu mwana akorwo nĩ ekũnyita exceeding expectation rĩ, initially rĩ, ĩrarĩ njega kuma 75 nginya 100. Nĩwanyita? Yes. Haya, rĩu rĩ, nĩ wide mũno. Koguo rĩu makahana nĩ magayania, ĩgakorwo exceeding expectation 1 rĩ, ĩkuma 90 nginya 100. Exceeding expectation 2 rĩ, ĩkuma 75 nginya 100. Nĩ ũrĩa twarĩ na A plus na A kana A na A minor. Yes. Rĩu ĩyo nĩyo ĩracokire. Na rĩu wanyita exceeding expectation 1 rĩ, ũkaheo 8 points. Wanyita, wanyita 2 rĩ, ũkaheo Ũkaheo 7. 7. Rĩu cithiĩte ũguo ibreakĩtwo ibreakĩtwo, nĩkĩo rĩu kwĩna E1 na E2, ME1, ME2 ũguo. Ĩni. Rĩu rĩ, hĩ, hau nĩ harathiĩ ũguo hakarehe gĩthĩna, tondũ aciari aingĩ rĩu nĩ maratukana. Rĩu tũramenyerete A B C D ũguo gũthiĩ nginya nginya E. Na ka I. Na Na ka I. Na ka I, no rĩu ka I. Ka I rĩu nĩko karokire igũrũ. By the way, Ngai Ka I rĩu nĩko kagarũranĩtio. Ngai gũtirĩ njĩra atangĩhũthĩra angĩkorwo rĩu nĩ I, nĩ I igũrũ. Na A nĩyo ĩ thĩ. Tondũ nĩ approaching. Imagine. Yes. Approaching expectation. Yes. Rĩu rĩ, mũciari akeyũria atĩrĩrĩ, na ndĩraiguire mũndũ ũrĩa wa kũrĩa kwa neki wĩtagwo Njeng'ere akiuga andũ matige gwĩciria ũhoro wa mwĩcirĩrie ũrĩa twakoragwo naguo wa kũrank mathukuru, wa kũrank mwana. Hihi tondũ nĩ inyuĩ mwakĩrĩ kuo rĩ, maũndũ maya makinyanĩirio atĩa, atĩ tũgũthiĩ E1 E2, makinyanĩirio atĩa? Wekire atĩrĩrĩ, na gwĩkĩte atĩrĩrĩ, na kuma ũkĩambĩrĩria kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, andũ mamenye atĩrĩrĩ, na ngwĩciria rĩrĩa nderĩgĩte haha, no hĩndĩ ĩyo ndigwĩciria andũ nĩ marĩ serious magĩthikĩrĩria. Rĩu nĩ hĩndĩ maramenyire nĩ hĩndĩ kũnyitanĩte. Gĩthomo gĩkĩ kĩa CBE rĩ, ti gĩa gũtesti mwena ũmwe tu mwana. Aca. Nĩ gĩa kũrora taranda, taranda nĩyo talent, taranda ya mwana kuma ũkĩambĩrĩria. Na nĩkĩo kwĩrirwo atĩrĩrĩ, mũciari, mwana na mwarimũ, nĩ ithuĩ tũkũhota kũrehe mwana ũyũ igũrũ, tũhote kũ discover talent ĩrĩa ĩnayo. Na nĩho rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, aciari merwo marore mwana rĩ, manjirie kũmwĩkagĩra igerio, homework, atũmwo. Tondũ nĩ ũkĩmwendete mũno, aga kũrĩkia. In fact, kũrĩ andũ mateng'eraga mũciĩ gwĩkĩra mwana kĩgerio. Ũguo tiguo kwarĩ. Kwarĩ atĩrĩrĩ, ũteithie ũ provide indo iria mwana ũyũ arabatara. No observe ĩ nĩguo ndagakĩage gwĩka. No ti ũmwĩkĩre. Aca. Ona rĩngĩ no ũmũ-assist hanini, no ti ũmwĩkĩre nĩguo ũkahota kũmenya atĩrĩrĩ, akinya grade 9 rĩ, agacagũra kĩ. Tondũ talent yanjagĩrĩrio tene. Kũrorwo. O mwana ũyũ aciarwo, ũkamũhe opportunity, reke kanegene akorwo nĩ kanegenaga, reke karũgarũge akorwo nĩ karũgarũgaga, reke akũrie ciũria. Nĩ kũrĩ twana tũtindaga tũkĩũria rĩu, nawe wainũka ũkamwĩra tiga gũthumbũra, hĩndĩ ndaima wĩra ndĩ mũnogu. Aa, tondũ hau nĩho kwanjĩrĩria kũ discover atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, nĩ wa mũthemba ũyũ, mũgũrĩre toy. Okorwo nĩ ũramũgũrĩra ngari, within one minute nĩ ahingũranirie yothe, nĩ anjĩrĩria gũcokia. Rĩu ũcio ũkamenya ũrĩa rĩ Nĩmo makanika. Arorete nakũ, one rĩu tũrorete nakũ na STEM. Koguo rĩu hau rĩ, nĩho CBC, CBE yendaga, actually yagĩrĩirwo, it's about talent. Na talent ĩno rĩ, nĩguo yumĩre wega rĩ, no nginya mũndũ ũyũ aheo skill ĩrĩa ĩkũhota gũtũma talent ĩyo yumĩre. Wa kerĩ, no nginya aheo facility, facilities na equipment. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩenda kũ discover talent he mũndũ na ndũramũhe facility iria igũtũma a practice ũndũ ũguo ũndũ ũrĩa nĩguo umĩre. Wanyita? Koguo tene rĩ, twaroraga ta rĩu 844 rĩ, na system ona ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ya mbere rĩ, twaroraga tu ũhoro wa haha. Meci mũtwe. Mũtwe. Wanyita kĩ. Kũ memorize, gũ-cram, nĩyo yekaga. Na nĩ yarĩ necessary at that particular time, tondũ kũringana na economic goals of education, ũngĩrora ta rĩu goals of education rĩ, harĩ indo iria ĩkoragwo ĩtanyĩte, na kũringana na ihinda-inĩ rĩu rĩ, mawĩra marĩa mabatarĩkanaga rĩ, nĩ ma mawabici, tondũ tũkorwo no ũririkane after the colonial, athũngũ moima rĩ, nĩ kwabataraga mamanager ma kũmanage maũndũ ma gũtwarithia mbere economy. Koguo system icio ciarĩ at that particular time ciaĩmĩtwo mawĩra-inĩ mau. Rĩu nĩ hakinyĩte handũ macio nĩ maihũrire. Rĩu kĩrĩa kĩrendwo na kũringana na Vision 2030 nĩ innovation. Na nĩkĩo system ĩno ĩracenjirie, na nĩkĩo no nginya ĩngĩathire na mbere. Ona andũ mauga nĩ nditũ, na wa mbere ndimenyaga maugaga nĩ nditũ nĩkĩ, na tio marathoma. Nĩwona? Tokorwo nĩ wĩra ũrĩa Nĩ kũiguĩra ciana citũ tha. Ti kũmaiguĩra tha, tondũ onawe rĩrĩa warĩ mũnini rĩ, hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire system-inĩ ĩno rĩ, mũciari waku ndakwĩrire nĩ nditũ, na rĩngĩ ti wekĩte. Aca. Nĩwona? Rĩu thĩna ũrĩa ũkagĩra kĩndũ kĩritũ rĩ, nĩ ũkĩanjia gũkompea. No mwana ũyũ ndoĩ ĩyo ũroiga. Aca. Koguo tiga kũmwĩra nĩ ndi Nĩ nditũ. Nĩ nditũ. Unaona ako ka attitude nĩko gacokire kũrehe thĩna, tondũ ũrakompea, you are not the one, we tu ũreka kĩgerio. Nĩkĩ ũrauga nĩ kĩritũ? Na mwana e mũnini akoragwo arĩ open. Kĩndũ gĩothe araneo, akoragwo mbĩtwo atĩ ihinda-inĩ rĩu nĩ ekũnyita. Kĩndũ gĩothe aroya nĩ arenda kũ discover. Ta rĩu ũngĩrora mwana ũrĩa ũrathiĩ grade 7, level ĩyo, ũngĩthoma psychology ya mwana ũcio, curiosity, anataka hii, anataka kujua hii na hii na hii na hii. It is at that age mwana akoragwo akĩenda kũmenya tũmaũndũ tũingĩ tũingĩ tũingĩ. Rĩu wona wamũ expose rĩ, rĩu tũgĩũka grade 10 already nĩ amenyete ũrĩa arenda. No no ũngĩmwĩra eke ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ũkuona ndarĩ na interest. Ĩĩ. Very good. Karibu sana. Twina Nyokabi wa Gĩthogora na tũraria maũndũ megiĩ CBE, na CBE nĩyo ĩkoretwo ĩreheire aciari aingĩ gĩthĩna kĩũru mũno. Maraikara makĩnegenagio nĩyo, makauga nĩ nditũ, ĩna goro, no gwatuĩka ĩyo noyo njĩra ĩrĩa njega tũngĩkorwo twĩ nayo. Ĩndĩ reke niĩ nyambe hiũke kwa andũ megwĩtwo andũ arĩa twĩtaga Sifao Mobility. Sifao Mobility makwendagĩria ngari, ngari mũthemba wa Toyota Hilux, Hilux double cab, Hilux single cab, na to ũguo tu, nĩ marĩ na ngari kana nĩ manual kana nĩ automatic. Ngari ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩgũkinyũkithia ikinya rĩrĩ rĩngĩ. Ĩthiĩ kũrĩa kwa Toyota kana wĩgũrĩre Toyota Hilux kũrĩa gwa Sifao Mobility. Na ũingĩre thĩinĩ wa kĩrabu gĩtagwo Hilux Owners Club, wĩkĩrwo service, ũkorwo ũkĩreherwo indo nĩ spare parts na ũkorwo ũkĩrũmbũiyo wega. Ũhoro makĩria namba nĩ 0719 02 90 00, na marĩ namba ĩtakoragwo na marĩhi ĩtagwo 0800723222. Kũu nĩ kwa andũ megwĩtwo Hilux Owners Club, na no tũkĩende mũthikĩrĩria ũikare ũrutĩte wĩra mwega na ngari ĩno, kana nĩwe wereheire, kana nĩ kũreherwo wareheirwo, kana nĩ hĩndĩ ũragũra, kana nĩ hĩndĩ ũreciria ũhoro wayo wĩ mũrĩmi, kana harĩa ũkoragwo ũkĩrutĩra wĩra, ngari ĩno ya Toyota Hilux nĩ kũrũmbũĩtie na njĩra njega. Reke tũthiĩ kwa Naivas. Naivas kikwetu, Naivas saves you money. Rĩu gũkũ tũrakwĩrire, as long as nĩ weka shopping yaku na kandi yaku ya loyalty point, ũgatuĩka kana loyalty card, wĩna point ciaku, maũndũ maku megũkorwo marĩ mega. Ĩ nĩ ũmenyete atĩ rĩu we no wĩke shopping yaku, indo cia thitima, indo cia kũrĩa, na nĩ kũrĩ na mĩkahũro ĩtarathira. Kwĩna ngari, kwĩna kibikibi, na Naivas nĩ marakũhonokeria mbeca kĩmera gĩkĩ gwata kuma tarĩki 13 nginya tarĩki 24. Kwĩna ngũkũ, ngũkũ, ngũkũ iria ũgũtuĩka atĩ we wakorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka nĩ werĩra ngũkũ, rĩu tathiĩ kũrĩa Naivas, weka shopping nĩ ũraheo mĩkaũro, indo cia thitima, fridges, TVs, cookers, kila kitu. Gũkũ tũrakwĩra rĩu nĩ rungu rwa ũrangĩri kana rungu rwa iburi rĩa Naivas, na nĩ tũrakũririkania atĩ nĩ marahingũrire twana tũingĩ mũno twa Naivas ĩrĩa the latest in town. Nĩ kũrĩ kũrĩa Athi River, kwĩna mĩhang'o, kwĩna ona matũra ma kũrĩa Tatu City, na ũgatuĩka atĩ o nĩ marenda ũthiĩ wĩke shopping yaku nĩgetha makorwo makũrũmbũĩtie. Nĩ ũkuona nginya magadi ona kũrĩa our mall nĩkuo ĩrĩ. Na rĩu tũrakwĩra Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya kikwetu. Tũnyue cai. Eden Tea nĩ cai mwega. Eden Tea nĩ macani magethetwo kuma kũrĩa mwena wa Limuru, andũ megwĩtwo Karirana Estate. Eden Tea ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa tea bags, ũgakorwo wĩ tangawizi, purple tea, green tea, nĩ ũkoragwo wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Eden Tea, your finest garden tea. Ũkĩnyua cai ndũkanyue cai, ũnyue cai, ũnyue cai nĩ tondũ cai nĩ mwega, na nĩkĩo tũrakwĩra cai to cai, cai nĩ wa Eden Tea kuma Karirana Estate. Eden Tea, your finest garden tea. Noguo nĩguo gũkĩrĩ rũcinĩ. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, rũcinĩ rwa mũthĩ twĩ haha na mũndũ ũgwĩtwo Nyokabi, na tũraria ciĩgiĩ ũrĩa andũ makoretwo magĩciria na magĩcũrania ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ kĩerũ mũno, gĩthomo kĩa CBE. Na gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩrora arĩ 2:31. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Chairman wa Biashara DT Sacco Limited Mr. Kamau Jamuku, Board of Directors na Management nĩ tũramwĩta igongona-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega marĩa atwĩkĩire. Igongona rĩgakorwo St Peter and Paul Kamakwa Catholic Parish, Nyĩrĩ, kiumia tarĩki 21 mweri ũyũ thaa 4 rũcinĩ, na rĩgatongorio nĩ Reverend Father Paul Kimani Mathenge. Biashara Sacco nĩ ya andũ othe, ahũri biashara, andũ andĩke, a mĩarĩro, arĩmi na angĩ. Tũcerere na nĩ ũkũheo ũtungata wothe hamwe na rũni rwa gwĩkũria na interest nini ya 1% o mweri. Tũrĩ na branches nyingĩ ta Embu, Runyenjes, Kitengela, Mwea, Mairuinya, Nairobi, Thika, Nanyuki, Kiawara, Mukurwe-inĩ, Othaya, Karatina, Nyeri Kimathiwe, Nyeri Rware, Naikuru, Githurai 45, Keno na Nyahururu. Biashara DT Sacco Limited, your reliable business partner. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Rĩha bithi kũgerera new KCB mobile app, USSD, KCB paybill nĩyo 522533, ona kana KCB cards, ona kana ũcerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana agent o wothe wa KCB guothe bũrũri-inĩ. KCB Bank, for people, for better. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete, na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita. Nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ũgaterebwo nĩ Joy wa Macharia, DJ Mac George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Thaa 2:34. We mũthikĩrĩria, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra hamwe na ithuĩ, twĩna Nyokabi wa Gĩthogora kuma kũrĩa gũgwĩtwo Mary Show agĩtũtarĩria ciĩgiĩ mathomo ma CBE, na tũgĩcokereria reke tũigue ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo pathways. No reke Nyokabi ambe atwĩre ũmũthĩ ngũkũ cirambĩrĩria mwena ũrĩkũ kuma mweri 13 gũthiĩ nginya mweri 24, ngũkũ kũrĩa gũgwĩtwo Naivas Kikwetu. Rĩu tũrakwĩra Naivas Kikwetu nĩ hi December macamura shamura mapochopocho kuma tarĩki 12. Rĩu tũraria cia 13th to 24th kuku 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 thĩinĩ wa all branches cia Naivas supermarket kila siku. Rĩu tũkwĩraga kĩndũ gĩothe ũrenda, thiĩ wĩke shopping, nĩ TVs, nĩ cookers, wĩna loyalty card yaku nĩ waya kũingĩra draw-inĩ no ũhotane ngari ona kana bikibiki kana kibikibi. Rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mambura ma kirithimathi, onawe igua mwago wa gwĩka shopping yaku ũtegũtinda ũkĩgio, ũtegũtinda ũkĩũrũra, ũgatuĩka atĩ weru thoko nĩ ũgũthiĩ kũrĩa ũgũtuĩka nĩ wacemania matunda, indo cia kũrĩa, ona thabuni, ona indo ingĩ ũrĩa ũrenda. Na ũririkane no wĩhe iheo ona kana ũhe andũ anyu iheo. Rĩu we ũririkane marahingũrire latest branches rĩu, koguo mena branches nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ndũrabatara gũkua mĩrigo kuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ ũkĩgianaga na mũingĩ. Aca, ũkũbatara gũthiĩ gwĩka shopping kũu kwanyu Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya kikwetu. Tũkauga Naivas saves you money. Na tũgĩcokereria rĩu ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũcokererie na mũndũ ũgwĩtwo Nyokabi. Na Nyokabi, ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa pathway, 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 tũkĩrwo nĩ ithatũ. Hihi tũcitarĩrie na njĩra nguhĩ nĩgetha tũke kĩũria-inĩ kĩa nĩ ndacagũrĩte, no ndacagũra kĩgeranio nĩ kĩraumire, either marks ciakwa itinanjĩtĩkĩria wakorwo nĩ gwĩka STEM, no ĩgatuĩka atĩ niĩ nĩyo ndacagũrĩte, kana ndecirĩtie ndikakinyia cia STEM no nĩ ndakinyia, tũgũcoka tũ navigate atĩa? Okay, nĩ wega. Rĩu rĩ, pathway nĩ ithatũ. Yes. Na note NB na nĩ tũkamĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ harĩ pathway ĩngĩ ĩtagwo N stage based vocational pathway, na ndikwenda aciari maconcentrate mũno. Atĩ stage, bareke tũmĩandĩke ha, stage based vocational pathway. Ĩyo rĩ, nĩ ya ciana iria ciĩ special needs. Nĩ tũriganagĩrwo na no nginya ingĩmĩririkana tondũ njĩkĩte masters ya special needs. Nĩ makoragwo onao marũmbũĩirwo nĩ gĩthomo gĩkĩ. No yao rĩu ĩkoragwo ĩ a bit different, tondũ o matingĩgĩũka makinye nginya hihi grade 9. Amwe ao, kũringana na seriousness ya kĩrĩa maumagĩra, wona athiĩ ĩno grade 1 to 3 rĩ, no athiĩ rĩu vocational kawĩra karĩa angĩruta. Anyway, reke tũcoke haha harĩ ici ithatũ iramenyeka. Yes, STEM. Ici rĩ, amba ũtige STEM. Sawa, ehe ehe, jambe hore ndige manegene. Nĩ Aya, ithatũ. Nĩ ithatũ. Nĩ wanyita? Pathway ici nĩ ithatũ. He art and Art. sport science, harĩ social sciences, na harĩ STEM. Reke tũthiĩ one by one. Art and sports, art and arts and sports sorry, art science. And sports science. Hatirĩ subject ĩtagwo ũguo. Ĩno nĩ pathway. Koguo thĩinĩ wa art and sports science nĩ ngayanie maita matatũ. Hena sports, hena art. Yamba kũgayanio sports na art rĩ, art ĩno ĩgacoka ĩkagayanio maita merĩ. Hena visual art na performing art. Wanyita? Ĩĩ. Rĩu sports rĩ, mwana ũrĩa ũgũthiĩ gwĩka sports rĩ, sport science, na nĩkĩo ũrona ĩretwo art and sport science, egũthiĩ eke maũndũ makoniĩ mĩthako yothe, harĩ ĩrĩa twĩtaga traditional games, football, Volleyball. Oh, not football, soccer, rugby, volleyball, handball, basketball, nä twaiga hockey, lawn tennis, table tennis, badminton na maũndũ mau mothe nyingĩ biũ. Then harĩ indo ingĩ ikoragwo ciĩ cia sports, harĩ mountaineering, ta rĩu kũrĩ andũ mathiaga Hiking. Hiking. Haya, harĩ indo ingĩ cikoragwo ciĩ science oriented. Nĩ mũgwĩka anatomy, nĩ ũgwĩka physiology, nĩkĩo rĩu science yũkaga. Nĩ wanyita? Yes. Nĩguo rĩrĩ, okorwo nĩ ũrathiĩ gũtrain rĩ, tondũ mawĩra marĩa monekana andũ meka sports rĩ, hau no nginya emphasize tondũ njĩkĩte sports. Rĩu rĩ, maũndũ marĩa, mawĩra marĩa monekaga rĩ weka sports rĩ, nĩ indo ta coaching, indo ta training, trainer, you become a trainer, you become a referee, no ũtuĩke sports doctor. Nĩ kũrĩ sports doctor, tondũ harĩ nyamũ ĩno nĩ kũrĩ sports medicine. Nĩwanyita? Haya, nĩ ũgũtuĩka sports management, nĩ ũkwandĩkwo kũndũ kana wanjĩrĩrie, nĩ ũkwanjĩrĩria gym yaku, a professional gym. Nĩ andũ aingĩ mamenyerete gym ici cia kuoya cuma na hau, njinĩrĩre ũguo, na ũgathiĩ mũndũ, ĩĩ, ũgathiĩ mũndũ wĩna six pack agatuĩka nĩyo, no ona ndarakwĩra angwĩra wagĩrĩirwo nĩ kũinamĩrĩra ũkĩoya weight. Ũgakora mũndũ nĩ aunĩkanire. Ĩĩ, nĩ wa overtrain. Mũthenya ũyũ ũngĩ ona ndũngĩka ũndũ. Anyway, nĩ ngoka rĩu gũtarĩria ũhoro wa sports later. Na rĩu harĩ art. Art nayo ĩkaganio maita maya he visual na performing. Performing rĩu nĩ gũkũ gũkoragwo dance, music, nĩ inyuĩ aya rĩu mwĩ haha. Tangazaji. Ĩĩ, icio nĩ art, theatre na filming and everything. Na rĩu harĩ ĩrĩa rĩu visual, gũcora. Gũcora nĩ gũcora. Gũconga nyamũ iria icongagwo ũguo. Culture. Designing. Nĩ wanyita? Rĩu icio nĩyo. Na according to research ya thirikari rĩ, andũ arĩa megũthiĩ gwĩka art and sports nĩ 15% nĩo maratarajiwo nĩ mekuoya ĩyo ya art and sport. Ĩyo nĩyo pathway ya mbere. Ya kerĩ rĩ, nĩ ya social sciences. Nayo toguo ngugĩte icio ingĩ rĩ, nayo social sciences ĩ maita maya merĩ. Maita maya merĩ rĩ, harĩ arĩa megũthiĩ meke languages. We wathiĩ kũu ũgũcagũra languages. Na harĩ arĩa rĩu megũthiĩ gwĩka social studies na business, whatever. Aya a languages rĩ, ũgũkorwo na variety ya kĩrĩa ũgũcagũra. Ũgwĩka languages, Gĩthũngũ, Gĩthweri, sign language, Chinese, reke tũciĩte foreign languages, na indigenous languages. Onacio nĩ igũkorwo ha? Igũkorwo handũ hau. Igũkorwo hau. Haya, nayo kĩo gũka gwĩka rĩu, acio nĩo magatuĩka arimũ, mawĩra ma andũ a ma even permanent secretaries, secretaries, eh? Yes. Tondũ wamenya many languages no nĩ ũkũhota gũikio kũndũ kũngĩ, maũndũ ta mau ũguo. Na rĩu rĩ, harĩ aya angĩ rĩu megwĩka business, I mean social sciences Nĩyo ĩna or business. humanities. Nĩ iria ciĩtagwo humanities. Rĩu icio humanities nĩcio rĩu ciĩna indo ta CRE, history, geography, citagwo atĩa humanities, CRE, Geography. Islamic, whatever, all those. Eh? Yes. Haha rĩu nĩho hakauma acio rĩu lawyers. Wanyita? Yes. Andũ arĩa political analysts, tondũ hena political science ĩ hau ũguo. Rĩu acio nĩo makoka hau. Koguo woya pathway ya social sciences, ũkadecide kana ũgwĩka languages kana ũgwĩka humanities. Then kũringana na wĩra ũrĩa ũrenda gũgagĩthiĩ. Rĩu rĩ, tũke ya gatatũ. STEM. STEM. Na social sciences rĩ, thirikari ĩra expect 25% ya ciana iria cigũcagũra cigũthiĩ mwena ũcio. Haya, rĩu kuma hau rĩ, tũke STEM. STEM. Ĩĩ. Ĩno rĩu nĩyo andũ maugaga nĩ nditũ. Na nĩyo njega. Okay, sorry, ti nditũ, no nĩ wide. Nĩ wide. Na STEM. nĩwe ĩgũkua andũ arĩa aingĩ biũ, 60%, tondũ ĩna variety nyingĩ. Na according to vision, nĩ ngugĩte ũhoro wa 2030, rĩu nĩ mawĩra ma kwĩĩkĩra hands on nĩmo magĩte andũ. Ta rĩu ũngĩthiĩ wanjĩrĩrie gwetha mũndũ wa gũcini thitima, electrician, plumbing, gũthondekerwo kĩndũ, ũramwetha agoka akahutia agathiĩ na agaikara mĩeri 3 mwetereire tondũ ndũrona ũngĩ. Nĩwanyita? Rĩu haha STEM rĩ, STEM ĩramini atĩa? Nĩ initials cia kĩ? S iraiga kĩ? Jeff. Science kana rauga atia? Social kana rauga atia? Nĩ mũndũ nĩ ndĩkĩrĩ o mwarimũ. Nyokabi, nĩ tũikaraga tũkĩũranagia ciũria. T ĩrauga atĩa rĩtwa STEM? Oh, ĩkoragwo ĩ ngai. Ndoyo nake. So STEM nĩ initials cia S nĩ ya science, T technical, Technical. E Technology. E technology. E. E engineering. Engineering. M Mathematics. Okay, mathematics. So rĩu rĩ, ĩno nayo ĩkũgayanio maita maigana? Matatũ. He wathiĩ STEM ĩyo rĩ, no woe pure science. Pure science, pure science rĩ, ũgũthiĩ wĩke mathabu, physics, biology, chemistry. O ũrĩa Okorwo twekaga Ĩyo nĩ ithuĩ ĩyo nĩ pure pure science, science. o ta ũrĩa Good. twekaga. Ĩĩ. Na weke ĩyo ũgatuĩka kĩ? Ũgĩka pure science? Ndagĩtarĩ, nĩ gũtuĩka engineer. Nĩ harĩ na ũhoro wa andũ twarithia ndege nĩkuo marĩ. Aca. Aya me Ona kwa engineer geography. mekũ Mekũ. aca, engineer me gũkũ kwa Mekũrĩa technical. Technical. Nĩwanyita? Kwa T, ĩĩ. Kwa T. Aya pure science nĩho ndagĩtarĩ. Biology. Andũ aigua mekaga nga actuarial science. Pharmacologist na andũ. Ĩĩ, meha Me hau. Me hau ha pure science. The other area ũngĩoya wĩ STEM rĩ, nĩ applied science. Ĩrĩa tũra Ĩĩ, Applied. applied. Ĩĩ, you are applying. Ĩrĩa rĩu nĩyo ĩna andũ a agriculture, ĩna andũ a home science, ĩna andũ nutritionist megũkĩra o haha. Rĩu acio nao no ũthiĩ woe area ĩyo. Area ĩrĩa ĩngĩ ya gatatũ ĩrĩa ĩgũkorwo na andũ aingĩ mũno rĩ, nĩyo ya technical, ĩna engineering. Ĩno nĩyo ĩna andũ a ndege, aviation. Nĩ megwĩka aviation, woodwork, metalwork, electrical engineering, mechanical engineering, construction. Nĩwanyita? Yes. Rĩu othe mekĩ? Me gũkũ gũkũ gwa Me hau. technology. Gũkũ gwa technical. Technical. Ĩĩ, nĩho megũkĩra. Ĩĩ. Ada Citũ nĩciũĩ maũndũ mau ũrauga, nyokabi? Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo moĩ. We ndũĩ. Ĩno ithuĩ nĩ twagĩchusire path o tene, no nĩguo rĩrauga atĩrĩrĩ, Andũ amwe. Luckily rĩ, ta rĩu ciana iria tuge ciĩ private rĩ, mathukuru nĩ ma insistire mũno harĩ kuonia ciana ũhoro wa gũcagũra pathway. Kũrĩa gwa thirikari rĩ, nakuo kũrĩa taugaga nginya mabuku matigakorirwo magĩkinya, ona tũkĩhinga mwaka tũgĩka kĩgeranio, magatuĩka atĩ matiagĩire na mũndũ ũkũma guide, tondũ ithuĩ twekaga blindly. Ona gũcagũra mathukuru, tondũ nĩho ndĩrenda tũingĩre rĩ, tũgatuĩka wacagũra tu kũringana na ũrĩa mwerwo nĩ mwarimũ Nĩ wanyu, mwarimũ. Not because of the prowess kana mahinya ma mwana, tondũ na tũtiagĩire kanya kana kũhota gũtuĩka nĩ twamenya kana gaka ka ndirangũ rĩ, nĩ ka very strong thĩinĩ wa wĩra wa moko, gaka nako gakuria rĩ, meciria mako intellect level ĩ kũrĩa igũrũ biũ, ũhoro wĩgĩmaine gũtaũkwo na maũndũ mau, nĩgetha kahote kũmenya ona raini ĩrĩa gekuoya, tondũ wa mbere raini ĩtekuoywo na ndigũkũhenia nĩyo ya arts, tondũ tũrauga ciana citũ cirĩthiaga gũteng'era kũ, cihũraga mũbira kũ. Tũtikinyĩte gĩkĩro ta rĩu mabũrũri marĩa makũrĩte mũno ta Amerika na marĩa mangĩ, atĩ mwana wĩna kĩheo kĩa mũbira wa magũrũ no athiĩ academy athome agĩthomaga i cukuru ya nomo, agatuĩka mũthaki wa mũbira arĩa mamirioni ma mbeca. Nĩ tũrĩ na ready made facilities igũteithĩrĩria, tondũ ndonire kũrĩa Mauritius, sorry kana good to say, atĩ sports nĩ mwĩkĩrĩire mũno Mũno, mũno mũno, na cukuru nĩ ĩmwe no twĩna arutwo 1 point 13 million. Million nĩ mekũiganĩra. Rĩu rĩ, haha nĩho rĩu ũhoro ũrĩ, na haha nĩho rĩu thirikari yagĩrĩire nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, on a very serious note, mathiĩ ground na magerie. Ona kaba cukuru rĩ, okorwo nĩ cukuru ĩmwe rĩ, nĩ heo pathway igĩrĩ. Tondũ rĩu rĩ, okay, nĩ kwĩrĩtwo atĩ the minimum is two. Tondũ ta rĩu ĩno ya social sciences rĩ, no kĩrathi na ũthomithie subject. Koguo ĩyo I'm sure gũtirĩ cukuru ĩtegũkorwo na social sciences. No ĩno ya akorwo nĩ ya atiri, reke thirikari ĩ concentrate na cukuru yaheo social science rĩ, makoya ĩrĩa akorwo nĩ ati nĩ mathondeke iharo icio, nĩ marehe equipment. No nĩ ndakiuga atĩrĩrĩ, na haha nĩ ngwenda kũ emphasize, to nginya wĩke sports tondũ nĩ ũkoragwo na ĩmwe ihenya, Aca. kana nĩ ũcindanaga mũbira, kana nĩ wĩkaga atĩa, tondũ mawĩra nĩ ndatarĩria nĩ maingĩ. Ndũkũnindi gũkorwo wĩ namba ĩmwe Aca. atĩ nĩguo ũtuĩke coach. Ũkũnindi gũkorwo na knowledge O ũmenyo. Na passion basic, harĩ indo iria basic wagĩrĩirwo nĩ kũmenya na nĩ ũgũcoach. Kũrĩ andũ makochagi na matiarĩ athaki mũno, no kaingĩ nĩ tũroraga ũndũ ũcio. No ena knowledge, tondũ coaching rĩ, nĩ gũthomithia ũrĩa andũ megũcindana. Ũkũnindi gũkorwo wĩ creative. Nigetha tuthiĩ break rĩ, tahutia E na M nigetha mũndũ amenye ha, nigetha twacoka rĩ, ũke ũthathaũre hau makĩria. E nayo ĩrarũgamĩrĩra ĩno nĩ engineering. Engineering nĩ hau cirĩ. Eh? Na nĩcio tweta atĩrĩrĩ, engineers, mechanical engineers, othe, electrical engineering, construction and building. Nĩ wanyita? Yes. Rĩu ciĩ haha ha STEM. Na nĩho hangĩkua andũ aingĩ mũno. Unfortunately, equipment nĩcio itarĩ kuo macukuru macio, tondũ akorwo nĩ welding, haha nĩho ĩgũkorwo na andũ a welding. Okorwo nĩ cukuru nĩ ĩreherwo macini icio Cia gũcinĩrĩra. Mwana agacinĩrĩra, agacinĩrĩra, mũrango ũkarũgama. Rĩu kwĩ kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, macini icio ciĩkuo? Ĩ macini icio, na hau nĩho, and that is why STEM yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na 60% Ya andũ arĩa ya ciana ici, na ĩno ya technical, ma engineers, nĩmo megũkorwo mena opportunity nyingĩ. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, cukuru ici rĩ, ciĩna nyamũ icio? Okorwo nĩ electrical engineering, no igua nĩ ma engineer me kũu. Akorwo nĩ aviation, nĩ ndege. Kwĩna ndege kũu. Tũgũkĩruta kũ twatũgĩthire mang'u ithuothe? Atĩrĩrĩ, nĩ thomagwo. Oh. Yathomwo rĩ, ona gwitũ nĩ kũrĩ ndege. Yathomwo rĩ, mũgoka Twaria cia mũingĩ. Mũgo cia mũingĩ rĩ, Cia mũingĩ nĩwona gũtirĩ. haha Wilson kana kũrĩa kwĩna kĩrĩa, andũ nĩ metĩkagĩrio gũthiĩ. Ciana ciĩ Rũitũgitũ, Nyokabi, iria ingĩ ciĩ Mauruthamiti, iria ingĩ ciĩ kũrĩa Turukana, na nĩ cioya pathway ĩyo, igacoka ciona Nĩ cioya ndege pathway ĩyo. Okay, ndĩraiga atĩrĩrĩ, Rĩu ithuĩ ta bũrũri wa Kenya rĩ, were we ready for our children, tũtuĩke nĩ tũramahe gĩthomo gĩgatuĩka nĩ kĩramateithia, especially kũrĩa marabatara laboratories? Angĩkorwo mathoma mĩaka ĩyo 9 tũkĩragwo kwĩna rabu, Gũtirĩ na ciathondekwo. gũtirĩ ciathondekwo, Nyokabi witũ. Mabuku mo maiki nginya rĩu tũtiũĩ grade 10 marathoma nakĩ. Twatigia ciumia 2. 2, twathiĩ mambũra mathira, ciana nĩ ciaingĩra, tũtirĩ na no marauga o nginya matirĩ marĩhwo ona acabi a mabuku marauga mena mathirĩ ma mabirioni. Were we ready, kana nĩ kũrega tu kũ invest thĩinĩ wa gĩthomo? I think niĩ ndikĩrĩ wa thirikari, no, no, na ndikĩũĩ nĩ atĩa gũthiaga na mbere, but nyonaga ta atĩrĩrĩ, na ndina ũru, andũ arĩa hihi marerwo meke maũndũ maya rĩ, matirĩ mathiĩ macinani. Ta rĩu ndĩraiguire, njiguaga ũkĩrwo atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ngĩkoretwo macinani tondũ ngĩthomithia teachers college rĩ, Makora tũthiaga assessment kũ assess arimũ magĩthomithia. Koguo nĩ ũgũthiĩ ũgakora, ũthiaga ũkarora atĩrĩrĩ, rabu nĩ tũrakire, no rĩu rabu rĩ, ti facility iki, equipment ciĩkuo? Rĩu ũgakora Kĩnyũmba. marumu makĩtwo, marumu maingĩ, No gũtirĩ kĩndũ. Arabu rĩ, gũtirĩ na chemicals ici. Nĩ wanyita? Yes. Rĩu korwo mũndũ nĩ kũheo the, I'm not saying arĩa mekuo ti the right one, no reke makorwo na passion, reke tũhũthĩre language ĩrĩa tũrahũthĩra, CBE, kũgĩa passion ya ũndũ ũcio ũreka. Ngwĩciria passion nĩyo yagĩte. Otherwise rĩ, mũndũ wĩna passion nĩ ekũ insist nĩ twaka rabu, nĩ ciĩkĩrwo sinki, nĩ ciĩkĩrwo kĩ, tondũ ta rĩu ndonaga cukuru ingĩ andũ marakua indo na baketi. Chemical rabu nĩ kabaketi kiasi. Nĩwona? Kamobile. Ĩ rĩu ona kĩrĩa gĩteithagia ciana mũno rĩ, nĩ ũndũ wa CBE ũrĩa ĩhana rĩ, nĩ wonaga rĩu nĩkĩo meragwo mathiĩ na thimũ, mũgakĩrorera, mũkona video. No rĩu hands on kũ practice rĩ, aingĩ matiĩkĩte ũguo. No nĩ mathomithĩtio through Technology. Thank you very much. Twina Nyokabi wa Kiogora. Githogora. Wa Githogora. Wa Githogora. Githogora nĩ rĩtwa rĩa mũthuri. Kendiga kũria kĩũria. Nĩrĩo. Gũtebe tumenye barĩa tũharĩrĩirie handa wega thaa 3 rũcinĩ nĩ mũhĩa wa maina. Ĩndĩ nawe mũthikĩrĩria ũrenda kũmenya icio, we ũroria ciũria twerwo 15% me kũrĩa kwa arts and sports, 25% me gũkũ gwa social science, acio angĩ 60% me gũkũ gwa STEM. Reke twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria tũrĩ mbeca-inĩ ciringi 100,000 nĩ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching Referral and Research ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Rĩha bithi kũgerera new KCB mobile app, USSD, KCB paybill nĩyo 522533 ona kana KCB cards, ona kana ũcerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana agent o wothe wa KCB guothe bũrũri-inĩ. KCB Bank, for people for better. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Arutwo 1.1 million arĩa marakĩkire kĩgeranio kĩa grade ya kana ya 9 nĩ mekũmenya mwerekera wa gĩthomo kĩao mũthenya wa ũmũthĩ. Wamatangi kuga ndegũcoka gũthiĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ ateti angĩ Kiambu kũmũconorithia mbere ya mũingĩ, na ngaĩ ya gũtuthũka bũrũri-inĩ wa Bangladesh thutha wa mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũũragwo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 4 tu. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe Naivas Kikwetu. Tũraria ũhoro wĩgiĩ gwĩbanga ngũkũ kuma tarĩki 13 gũthiĩ na mbere. Kwĩna iheo ingĩ ta ngari, ũngĩenda gwĩka shopping yaku, ũngĩenda gũthiĩ thĩinĩ wa supermarket citũ cia Naivas nĩ ũkũrũmbũiyo na njĩra njega, na nĩkĩo rĩu tũkwenda wĩbange rũcinĩ. Ihinda nĩ ikinyu mũthikĩrĩria, ũthiĩ wĩke shopping yaku kũrĩa Naivas. Naivas nĩ ĩkũhonokagĩria mbeca. Naivas Kikwetu tũraria ũhoro wĩgiĩ ndithemba ĩno ũrĩa makoretwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Tũcokererie na Nyokabi nĩ ũndũ wa ndagĩka cihana kĩũria kĩmwe mũciari aroria. Niĩ nĩ harĩ na kĩrĩa ũhotete kuga niĩ gũcokia mwana wakwa acokere tondũ ndana perform ũrĩa ndĩrendaga kana ũrĩa arendaga. Now na rĩu haha nĩho ingĩanjĩrĩirie naho na kuga atĩrĩrĩ, nĩ iheo tũretha, nĩ talent tũretha harĩ mwana. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ talent. Na grading ĩno ĩrekwo rĩ, ĩkĩtwo per subject iria 9 marekire, na harĩ 9 icio marekire rĩ, harĩ iria ekĩte wega, harĩ iria maybe ena exceeding expectation, harĩ iria ena meeting, onokorwo anjĩrĩirie approaching na below rĩ, ici cia approaching rĩ, concentrate nacio, tondũ harĩ mistake ĩrĩa aciari mareka gwetha average. Ndwagĩrĩirwo nĩ gwetha average, na nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, ũretha average ũhũthĩrĩte kĩ? Tondũ ta rĩu akorwo twauga EE1 ĩranjĩrĩria 90 nginya 100 rĩ, na ndĩ nayo rĩ, ũgĩka na percent ũrahe 90 kana ũrahe 100? Ũguo tiguo yarĩ objective ya tiyo nĩ kũ range. Koguo rĩ, oya subject per subject, I mean, reke tũcite learning areas, every learning area per a learning area, rora mwana ũrĩa mwena waku, mwena ũrĩa e strong. Ũmũtware pathway ĩrĩa ĩrĩho, ũramũcokerithie kĩ atĩa? Tiga ta rĩu no ngorwo hĩtũkĩte integrated science na ngahĩtũka mathabu, no creative arts rĩ, no menye creative arts rĩu nĩcio ici cia art and sport science, no rĩu grade 9 ĩretagwo creative arts. Ngorwo ndĩna below expectation, ndirĩ na bata neyo, ndĩna below expectation. Reke tũ concentrate na ĩno hĩtũkĩte na ũnyonie kũrĩa ngũ. Koguo hatirĩ bata wa gũcokerithia mwana, na ndigwĩciria na nĩ kwerĩtwo gũtirĩ gũcoke Gũcokera. Gũcokera, tiga gwĩka average. Ta rĩu kũrĩ andũ marahũrĩra manjĩraga atĩ ndĩ na 59%. Ngamũria, rĩu 59% ĩroimire kũ? Ĩĩ, andũ nĩ marethondekera. Andũ nĩ marethondekera nĩ ũndũ wa karĩa ka mentality na makahĩngĩca ciana. Rora result slip ĩyo ya mwana, ũmwĩre ĩno ũranyitire ũna, ĩno ũranyitire ũna. Kũrĩ arĩa rĩu ningĩ manyitĩte ciothe ciganaine. Nĩ wanyita? Yes. Othe mena ii one one two, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ĩrĩkũ njega nake, tondũ ciothe nĩ aroneka nĩ arahota. Mũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ wendete? Tondũ talent ndugire no nginya hakorwo na passion na skill. Rĩu twanyitanĩra ciothe, rĩu ũria mwana atĩrĩrĩ, nĩkĩ wendete? Mũthiĩ nayo, tondũ wahota kũmũcukumĩra akarĩkia ũrĩa ũiguaga angĩ rĩu thaa ici marĩkagia makauga atĩrĩ, nĩ ndĩrakĩrĩkirie ndigiri ĩrĩa baba wendaga, Ĩĩ, reke rĩu ndĩrenda ngatho yakwa. Kana ũkona mũndũ athire agĩka medicine, no rĩu oka gũkũ gũtangatha, tondũ passion yake ndĩarĩ kũu. Ndiarĩ kũu. No nĩ ahotaga, arĩ na ũgĩ wa gwĩka atĩa. Rĩu nĩ passion is very important. Tiga kwĩra mwana acokere, nĩ arekire na aragĩa grade ĩyo. Rora iria aperformete wega, mũtware cukuru ĩrĩa ĩrathomithia pathway ĩyo. Pathway ya mũico yuma mathematics na second nini mũno rĩ, nĩ ĩyo nayo nĩ ya nĩ andũ aya megwĩtwo Arĩa a pure science rĩ, tugire hena kĩrĩa, hena physics, biology, chemistry na mathematics. Na ona gũkũ engineering rĩ, nĩ kũrĩkorwo na mathematics. No rĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũtarĩria. Andũ mathiĩ pathway matigwĩka o icio ithatũ. Aca. Harĩ ingĩ inya compulsory core subjects iria no nginya mũndũ wothe ĩke. Na harĩ icio rĩ, he gĩthũngũ, he gĩthweri stroke sign language, na hena mathabu. Na mathabu no nĩ mwagayanirie nĩ kũrĩ Ĩĩ, marĩa mathabu ma andũ na arĩa essential. me thĩinĩ, na maya mangĩ maitũ rĩu. Ĩĩ, na rĩu hena community service. Icio no nginya igekwo. Koguo mwana ũyũ agĩka grade 12 ageka subject, agatestwo subject mũgwanja, no harĩ ingĩ igĩrĩ mageka ta PE na ICT, no itikagerio. Koguo rĩ, agĩka grade 12 na mũno grade 12 nĩkuo gũkaheanwo certificate ĩtagwo Kenya Certificate of Basic Education. Right now gũtirĩ certificate iria iraheanwo. Ĩĩ, cio kaheanwo grade 12. Ikaheo grade 12. Na nĩ ũkahewa ĩngĩ ya ku exit, thana exit program, atĩ warĩkia grade 12 no ũthiĩ wanjĩrĩri wĩra waku. Atĩrĩrĩ, na second thate rĩ, kĩgeranio kĩa grade 6 mũregaga kũrekererio nĩ kana gũthiaga atĩa kĩaga kũrekererio nĩkĩ? Rĩu rĩ, nĩ ngũkwĩrĩte nyokabi, rĩu nĩ policy cia ministry, na rĩu ndikĩrĩ mwena-inĩ. Thengi mũno, ũgĩe na Christmas njega, nyokabi witũ, na Ngai akũrathime. Na wacoka mĩricio, harĩ mũndũ ũngĩenda namba yaku na ihenya, mũhe kana namba yaku ũrĩa kwanyu wĩra-inĩ. Ĩĩ, hena namba yakwa 0753005331. Na ũngĩenda kũnibuata ndĩ TikTok. Namba ĩyo CB no amenyitithania ũrĩa gũtarĩ tacokera. 07 53 00 5 331. Okay, thank you very much, asante sana. Ũcio nĩ nyokabi wa gĩthogora na nĩwe tuma nake kuma kũrĩa mĩricio. Asante sana. Rĩu nĩ thaa 3 na ĩkahĩtũkia ndagĩka 1, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa maitho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Mugene motare 98.9. Inoro FM. rũcinĩ. Arutwo 1,100,000 arĩa merekeire kũingĩra ngirĩndi ya 10 ũmũthĩ nĩguo maramenya ũrĩa mwerekera ũrĩa gĩthomo kĩao gĩkuoya. Gavana wa Matangi aroiga ndegũcoka gũthiĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ ateti angĩ kũrĩa Kiambu kũmũconorithia mbere ya mũingĩ. Na nja ya bũrũri, ngahĩha irĩ gũtuthũka bũrũri-inĩ wa Bangladesh thutha wa mũtongoria ũrĩ ngumo wa mbeũ njĩthĩ kũragwo nĩ ekinaĩ. Angĩkorwo tũrĩthiaga kuonio matharau mĩcemanio-inĩ ĩyo, gavana mĩcemanio ĩmwe rĩu nĩ tũrĩtĩraga deliberately. Tondũ moka makeyarithia harĩa makeyarithia na niĩ ngamakirĩra. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩrĩa makagerio gũkũnjikia kĩara. Twathie wiki igĩrĩ tũhingũre cukuru na mabuku matiragũrĩka nĩ mbei, na mabuku marĩa twabũthĩte mwaka mũthiru matiraruta wĩra. Rĩu ũmũthĩ ũyũ mabuku matuĩkĩte nĩ ta cartels. Mbeca irathimwo na kiro nĩ ithuĩ tũtirahota kũthomithia. Arume mena mbeca maigĩrĩte nyũmba cia kambĩini 2027 tũgũciĩra na tũtikamathu. Gĩkũyũ nĩ kĩmwe na gĩkwaria na mũgambo ũmwe, na mũndũ aheo mbia hũna agatiga gũtahĩkĩra andũ kana gũthebera andũ. Kĩrĩma nĩ kĩmwe, gũtirĩ irathĩro na ithũĩro kana ngurumo kana mwambato. Mũndũ ũcio ũrenda kuga ũguo nĩ ũrĩa ũrenda gũtũgayũkania, na tũtikũgayũkana, tũgũikara mwena ũmwe. Inyuĩ mũrarĩa rĩai na mũhumbĩre nda. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Arutwo 1,130,000 ũmũthĩ nĩguo mekũmenya mwerekera ũrĩa gĩthomo kĩao gĩkuoya thutha wa gũtiriha igeranio cia ngirĩndi ya 9 KJSEA. Woyani ũcio ũrarugũrio nĩ ministry ya gĩthomo rĩrĩ mũtaratara mwerũ wa CBE ũraingĩra ikereka rĩngĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2026. Maya marahanĩka rĩrĩa aciari nao mambĩrĩirie gũthiĩ matuka-inĩ kũgũra mabuku ma gũthoma, uniformu na indo ingĩ cia gĩthomo. Na arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ mekĩrĩire nganja gĩtũmi gĩa thirikari gwathĩrĩra mabuku ma gũthoma magakorwo magĩcenjio o mwaka. Moigĩte ũyũ nĩ ũndũ ũramarehera ngarama nene ya kũgũra mabuku marĩa matacokaga gũthomwo namo nĩ ciana iria irĩ thutha. Johnson Mũrĩithi agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Twathie wiki igĩrĩ tũhingũre cukuru na mabuku matiragũrĩka nĩ mbei, na mabuku marĩa twabũthĩte mwaka mũthiru matiraruta wĩra. Mbeca irathimwo na kiro nĩ ithuĩ tũtirahota kũthomithia. Arume mena mbeca maigĩrĩte nyũmba cia kambĩini 2027 tũgũciĩra na tũtikamathu. Na kwĩna andũ marararĩra mũrĩthi, nĩwona thikũ kwĩno kwĩna andũ mekũrara tondũ matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Mbici nĩ irongererwo mũrĩthi, nĩ nduĩ tũkwendia, nĩ njuĩrĩ ici tũkwendia cia kĩongo. Nĩ aciari magĩtarĩria moritũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhĩtũkĩra thutha wa gũkorwo ngarama ya mũtũrĩre ĩhĩcĩte na njĩra nene rĩrĩ matanyĩte gũkorwo magĩkũngũĩra thigũkũ ya Krismasi o hamwe na thigũkũ ya mwaka mwerũ, gũkũ metereire ciumia igĩrĩ nĩgetha makorwo magĩcokia ciana ciao thukuru. Rĩu ona tũmarige nĩ atĩa, wathiĩ kũrora mabuku marĩa rĩu ciana iragũrĩrwo, mabuku macio mwana ndangĩthoma namo, na ũngĩ no oke athome namo kĩrathi kĩu ũrĩa twekaga tene. Wathiĩ kũrora nginya uniform iraikara igĩcenjagio, rĩu ona ũgatukanio karigwo nĩ nakũ. Aciari angĩ ta Eric Somba nĩ maugĩte thĩna mũnene ũthiĩte na mbere na kũmahinyĩrĩria nĩ ihinda rĩrĩ marathiĩ na mbere na kũgũra mabuku. Ndĩna grade 10, ndĩna grade 4 na ndĩna grade 2. Mabuku mena goro gũkĩra fees tondũ grade 4 nyandĩkirwo mabuku 8 na ibuku rĩmwe rĩuma 76. Mwana ũcio mabuku marĩa athomete grade 2 matibatiĩ gũthoma nĩ ũyũ aroka grade 2 tondũ maratuĩka atĩ syllabus nĩ njenjie. Last year mwaka mũthiru nĩ ndagũrĩte mabuku, na mabuku acio ndagũrire nĩ twathiaga tũgacenjania tũkarĩba 150. Ũmũthĩ mabuku marĩa ndagũrĩte last year mwaka mũthiru grade 3 marĩa me out of syllabus. E nyũmba rĩu na ndĩna mabuku makĩria ya mabuku kĩbaũ macio nĩ matuĩka wastage na wamagũraga 700 rĩmwe. Tũroria atĩrĩrĩ, nĩ ka thirikari ĩrathũkũma na publishers tondũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa niĩ ũndurĩte nginya kĩongo. Kĩrathi kĩmwe ũrĩa ndĩ mũbũthĩru 4,000 kĩrathi kĩmwe na ndirĩ ngũrĩte nuthu mabuku nuthu. Ndĩna mwana araingĩra grade 2 na ndĩna mabuku nyũmba mathometwo nĩ ũyũ grade 4 na matingĩruta wĩra. Angĩ nĩ maugĩte metereire mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmatwarithia thutha wa maumĩrĩra ma kĩrathi kĩa grade 9. Kĩrathi senior secondary gaka ngĩ kĩraingĩra grade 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 3. Rĩu mabuku tũrarigwo tũkũgũra rĩkũ mũrĩthi. Rĩu aba nĩ kuga mbu, rĩu January yakinya aba nĩ kuga mbu, kwa tũkiuga mbu na tũkwega. Minisita wa gĩthomo araugĩte atĩrĩrĩ, wakorwo mwana ndareganĩra kũrĩa aretĩtwe atĩ apurae cukuru kũngĩ, nĩtũmatukanĩre biũ tũbuana nyenyi iria cia mĩkengeria, nĩwe mũkengeria ũngĩ ũbinya umaga maĩ. Rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kũhaica na mũingĩ ũgakorwo ũkĩaga nginyagia mĩgarũrĩre, kĩũria kĩnene kana thabarĩ ya gũthiĩ mwena wa Singapore nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria. Tũrathiĩ Singapore ĩrĩ kwa ĩkorwo nginya gĩthomo nĩ kĩremire. Singapore tũgũkĩthiĩ atĩ mũrĩre nĩ ũrĩa bũrũri ũbuana ũyũ nĩ mũtembũkangu. Wangu Ngai no atũmanire oke we. Ona ũgatukanio karigwo nĩ nakũ bũrũri tũkarigwo tũrorete nakũ. Thabarĩ ya Singapore ndĩrona ta ndĩru. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũkiuma gĩthomo-inĩ twambe tũhũgũkĩre ũhoro wa ica ikuhĩ ũrĩa ũratũkinyĩra, na nĩ atĩ andũ erĩ nĩ marĩkĩtie gũkua thutha wa kũhobanĩrio nĩ mwaki mũnene kĩganda-inĩ kĩmwe gĩa gũthondeka mĩkondoro kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Makongeni mwena wa Thĩka. Kũringana na mũnene wa borithi kaunti Kũringana na mũnene wa borithi kaunti ya Kiambu nĩwe Doris Kimei, aroiga kũrĩ na andũ angĩ gĩkundi arĩa marahonia nguraro cia mahĩa thutha wa kũhobanĩrio nĩ mwaki ũcio na maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe kũu mwena wa Thĩka. Oigĩte no marathiĩ na mbere na ũtuĩria nĩguo kũmenya kana kũrĩ andũ angĩ mangĩkorwo marahĩrĩire thĩinĩ wa kĩganda kĩu, akĩũria bamĩrĩ iria irĩ na andũ mararutaga wĩra thĩinĩ wa kĩganda kĩu gĩa gũthondeka mĩkondoro meyumĩrie nĩguo gũteithĩrĩria kũmakũrana. So far tuko na wawili ambao tumeweza kupeleka mochari. We do not know whether we have some other bodies, but the operation is still ongoing, and in case of anything we'll still share the information, but we are hopeful that that's all we got in terms of deaths, but we are not there yet. We will be able to give a comprehensive report when the operation is over. And we want to appeal to any family member, if there is an employee or a kin that is missing and was working here, they can come out, reach out to us at the command center within the company. Nĩ riboti ĩrarũmanĩrwo nayo nĩ mwandĩki witũ kũu mwena wa Thĩka Moses Gigi, na ndũmĩrĩri citũ kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ hathara ikuũ icio kumana na mwaki ũcio kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka mĩkondoro kũrĩa mwena wa Makongeni. Tũthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ rĩu, na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe mĩbango yake ya ũthii wa na mbere, akĩrugũria ũheani wa nyũmba 4,000 iria ciakĩtwo gĩcagi-inĩ kĩa Mukuru gũkũ Nairobi hwaĩ. Ruto augĩte nĩ ehotorete gũcenjia mĩikarĩre ya mũingĩ ta ũrĩa eranagĩra hĩndĩ ya kambĩini. Ningĩ nĩ amenereirie atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo magĩtetia ũtongoria wake, akĩũria mũingĩ ndũkae kũrũmbũyania nao. Sam Njuguna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. By the time I get to 90, Kenya should be a first world country, and that is just about 30 years from now. Kĩoneki kĩa mĩaka 30 kĩa President William Ruto gĩa kũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ no athiĩte na mbere na kwarĩra njĩra cia gũkinyanĩra gwakĩo, hamwe na marĩa ekĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩria kĩoneki gĩkĩ nĩ kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Akenya na makĩria arĩa maikaraga icagi-inĩ itarĩ riri mwega wa mĩikarĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Hizi manyumba tunajenga kila sehemu ya Kenya bila ya ubaguzi na bila ya kujali ni nani anaishi wapi. That is how we transform a nation called Kenya. Na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, President nĩ atongoririe mĩhang'o ya kũneana nyũmba 4,536 mwena wa Mukuru kwa Njenga rĩrĩa rĩna ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno, na nĩ thutha wa gũkorwo erĩga kũneana nyũmba 1,080 o mwena ũyũ, na iria ciakĩtwo rungu rwa tabarĩra ya nyũmba cia thogora wa thĩ. Ya pili na ya mwisho tumpatie Robinson Wambua. Robinson Wambua, Your Excellency, is a site worker on this site, na amesema anataka nyumba pia, haendi hivyo, hawezi jenga awachie mwingine. Niu Mukuru hoye! Wale wa Kenya wanaishi mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna mahali ya kwenda choo, leo wanahamia makao haya because this is a commitment we made and this is a promise we made to the people of Kenya, and we are keeping that promise. Aya marĩ nĩ amwe a arĩa maragunĩkire na nyũmba ici. Sasa ilikuwa mimi nilienda kwa cyber nikatafuta boma yangu nika login na nikapata message, na sasa ndio mahali penye niko. Maya mothe o gwata tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere ta waki wa mabarabara ikĩgwetwo arĩ nĩcio thabarĩ ya kwerekeria bũrũri wa Kenya gũkinyĩra mabũrũri marĩa magacĩru thĩinĩ wa thĩ ta bũrũri wa Singapore. When I said it is bottom up, it was not a slogan, it was reality. Bottom up ni kutoa mtu Marigoine na kumlete gorofa ya 10 hapa Mukuru. That is what bottom up is. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Mukuru kwa Njenga gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mĩario ĩrĩa ĩrĩga gũtuhũkwo nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Kĩrĩnga Rũkũ Ya kuga kĩrĩma kĩagĩrĩire kwahũranio maita merĩ no ĩrathiĩ na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani ĩgĩtũmithio mũno nĩ mũingĩ matũũra-inĩ ma gĩkũyũ-inĩ. Kũrĩa mwena wa Moro, aikari maroiga matiranyitanĩra na ndũmĩrĩri ĩyo ĩrĩa ĩronekana ĩrongoreirie kũmenithania mũingĩ na mĩthingi ya kũrĩa moimĩte. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ morĩtie Akenya arunao kũrĩmĩra ũnyitanĩri hamwe na ũrũmwe mategwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ atongoria a kĩũteti. Joeli Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ. Tunawaambia hata kama ni mlima tutaikata mara mbili tupate title deed yetu ya Mount Kenya East na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. Nĩ mĩario ya minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyce Ruku ĩrĩa ĩtumũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka Kenya na makĩria arĩa maikaraga gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ruku hamwe na gavana wa Embu Cecily Mbarire maugĩte aikari a gĩcigo kĩa irathĩro rĩa kĩrĩma nĩ makoretwo matiganĩirio na njĩra nene, makĩendekithia onao makorwo makĩikaria. Mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa tunasoma Biblia ya Kikuyu. Mimi sio Mkikuyu. Mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa nafundishwa mother tongue ya Kikuyu. Mimi sio Mkikuyu. Those are historical injustices ambazo zimefanyiwa watu ya Meru, watu ya Embu, watu ya Tharaka Nithi na Wakikuyu. I will say that mchana peupe. Mĩario ya atongoria aya ĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani nĩ mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ, makĩũrio kunĩra kanua ithĩgĩ na gwĩthema kũgayũkania aikari a gĩtaro gĩa kĩrĩma-inĩ. Andũ arĩa maronekana tarĩ ithuĩ maratetera, nĩ ngwenda kũmwĩra ũhoro wa ma, gũtirĩ mũndũ ũratũtetera. Andũ acio othe nĩ nda ciao na nĩ very selfish, na ũndũ ũcio ona harĩa ũronekana tarĩ ũndũ wĩna ũtheri, gũtirĩ na ũtheri, kuona atĩ rĩu nĩ kũgĩte na mũndũ ũrahota kũgunĩka kana gũkenerera ngayũkano ĩrĩa ĩ kĩrĩma-inĩ. Niĩ ũrĩa ingiuga no njuge kĩrĩma nĩ kĩmwe na gũtirĩ kĩrĩma kĩgayũkanu atĩ Mount Kenya East na Mount Kenya West. Gĩkũyũ nĩ kĩmwe na gĩkwaria na mũgambo ũmwe, na mũndũ aheo mbia hũna agatiga gũtahĩkĩra andũ kana gũthebera andũ. Andũ magĩe na mũrũgamo mũmwe na matikendie andũ arĩa angĩ, atĩ to waigua mũndũ ũrauga East na West nĩ mũndũ mũhũnu. Andũ nĩ amwe na andũ othe nĩ ahinyĩrĩria East na West na nĩ mararũĩrĩra ukombozi wao. No morĩtio gwĩkĩrĩra gũtwara tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩa maumĩte Mount Kenya East handũ ha kwanjia kũrehe ciĩgwatio o rĩrĩ onao mathurĩtwo nĩ mũingĩ wa gĩtaro kĩu. Ndeto ĩno ya Mount Kenya East na West rĩ, thaa ici nĩguo tũramĩigua. Mĩaka ĩrarĩ kũ tũtiramĩigua tondũ kwĩna gĩthurano kũrĩa andũ marenda kũhũthĩra Gĩkũyũ kĩa East na West mahũne. Andũ othe a Mount Kenya either East kana West matigetĩkĩre kũgayũkanio. Mũndũ nĩ atige kuga atĩ kwĩ mwena wa irathĩro na wa ithũĩro. Kĩrĩma nĩ kĩmwe, gũtirĩ irathĩro na ithũĩro kana ngurumo kana mwambato. Mũndũ ũcio ũrenda kuga ũguo nĩ ũrĩa ũrenda gũtũgayũkania, na tũtikũgayũkana, tũgũikara mwena ũmwe. Inyuĩ mũrarĩa rĩai na mũhumbĩre nda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũingĩre Kiambu nakuo kũrĩa gavana Paul Kimani wa Matangi rĩu agithĩtie kĩene mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ ang'etheri ake na mũno makĩria ambunge arĩa athure. Akĩaria kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro, wa Matangi augĩte ndekũingĩrĩra ũteti no ĩndĩ ekũrongoreria gũkinyanĩria wĩra ũrĩa athurĩirwo. Nake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Muceke aroiga wa Matangi na thiriti yake rĩu nĩ mekũgomera mĩcemanio ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ ateti arĩa angĩ kũmaconorithia, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Werũ wa Mwangi. Ũteti wa Kiambu rĩu nĩ ũthiĩte na mbere na kũhiũhia gĩcinga ngwatĩro, na kũrĩa gavana Kimani wa Matangi augĩte akoretwo akĩhĩtwo ta thia nĩguo ate mwerekera na kũriganĩrwo nĩ kĩoneki gĩake gĩa kaunti ya Kiambu kĩrĩa andĩkire na namba nene o kuma kĩambĩrĩria. Ngĩũka gĩtĩ gĩkĩ niĩ ndamũhoyaga kura nguĩte kabuku getagwo manifesto ya Wamatangi, na kabuku kau ndandĩkĩte maũndũ marĩa mothe ndĩrenda gwĩka. Nĩ ngwĩkĩra matawa marĩa matarĩhagĩrwo metagwo ma solar, ngiuga nĩ ngwaka maũndũ ma barabara, ngiuga nĩ ngwaka macukuru, na nĩ wĩra ũcio ndĩraruta. Warĩkia ndaũrĩkia mwaka wa 2027 mweri wa gatatũ ngakorwo ndĩ rori igũrũ ngĩmwĩra rorai wĩra, rorai wĩra, rorai wĩra. Orotete ambunge thirikari-inĩ nene nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũmũikagia ciana maitho mahinda kwa mahinda, o rĩrĩa we akoretwo na muoroto ũmwe tu wa kũrutĩra mũingĩ wa Kiambu wĩra, akiuga we akahũra siasa mwaka wa 2027 wakinya. Tondũ moka makeyarithia harĩa makeyarithia na niĩ ngamakirĩra, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩrĩa makagerio gũkũnjikia kĩara nĩ tũkonana, kana tiguo andũ aitũ? Ĩĩ, ona niĩ ndĩ mũndũrũme kamiri, twĩ hamwe. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Muceke augĩte matigũcoka gũthiĩ magongona-inĩ mamwe nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩrĩa ĩrĩa gavana wa Matangi akoretwo agĩtũngio na ũtongoria wa thirikari yake. No rĩu na ithuĩ gavana nĩ tũgwĩbatara twĩte kamũcemanio. Angĩkorwo tũrĩthiaga kuonio matharau mĩcemanio-inĩ ĩyo, gavana mĩcemanio ĩmwe rĩu nĩ tũrĩtĩraga deliberately. Nĩ mũkwĩra gavana ũguo? Angĩkorwo nĩ mĩcemanio ya matharau gavana ndagathiĩ, nĩ andũ a Kiambu nĩguo mauga. Gavana witũ aheo gĩtĩ o hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mũndũ ũratũrutĩra wĩra, agatwakĩra thibitarĩ ithathatũ cia level 4 thĩinĩ wa mĩaka 3, thibitarĩ 25 cia level 3 ciĩna makĩria itanda 50 na mĩaka 3, thukuru agatwakĩra thukuru 521. Ũcio nĩ mũndũ wa kũringwo itherũ kweri? Gũkĩrĩ ũguo nake MCA wa wadi ya Ndia Nelson Muga augĩte matikwĩrorera kuona gĩkundi kĩa atongoria anini kuma thirikari-inĩ nene makĩagithia kĩene mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Sisi hatutaki uongee, sisi tuachie hawa wabunge. Hawa wabunge wamejifanya vibaya, hawa wabunge wamejifanya tabia mbaya. Si tuachie hawa wabunge sisi MCAs. Hatuwezi tũwĩga tũtigĩrwo gavana apate rũgongo. Ithe matirenda kũmũhaka gĩko. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gĩkure Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Nja bũrũri rĩu na ngahĩha nĩ ituthũkĩte bũrũri-inĩ wa Bangladesh thutha wa mũtongoria ũmwe wĩ ngumo wa mbeũ njĩthĩ kũũragwo nĩ ekinaĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Dhaka. Sharif Osman Hadi nĩwe watongoragia mĩrũrũngano ya andũ ethĩ arĩa mahamũrithirie Prime Minister mũtumia Sheikh Hasina kuma wathani-inĩ. Osman ahũrirwo rithathi kiumia gĩthiru na aracoka gũtorio nĩ nguraro na arakua mũthenya wa ira akĩamũkĩra ũrigitani bũrũri-inĩ wa Singapore. Gĩkuũ gĩake kĩhanĩkĩte rĩrĩ ũtongoria wa Bangladesh ũranĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ithurano iria Osman arerĩgagĩrĩra kũhũranĩra na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Na thutha wa gĩkuũ gĩake kwanĩrĩrwo, magana ma arũmĩrĩri ake nĩ maraumũrũrũkire barabara-inĩ makĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciahanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Bũrũri wa Kenya na ũthiĩte na mbere na kũngania mindira citiganĩte thĩinĩ wa mathako marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Luanda bũrũri-inĩ wa Angola, mathako-inĩ ma taekwondo, boxing na kuoya cuma nditũ. Athaki a timu ya Kenya rĩu mena mindira 23 kũrĩa thĩinĩ wa mũthako wa taekwondo Rachel Wekesa arahotanĩire Kenya mindira ya silver thĩinĩ wa kiro 48 gũcoka na thĩ, gũkũ nake Gideon Robert akĩhotana bronze mwena-inĩ wa arũme. Kocha wa taekwondo kũrĩ athaki matakĩrĩtie mĩaka 17 nĩwe Vincent Dog akiuga athaki ake nĩ mathomete gĩthomo kĩnene mbere ya mbĩtĩka cia World Championships iria ciroka mwaka ũkĩte. It's our first time tunapata silver na bronze kwa mchezo kama huu, na kulingana na vile tuli prepare our athletes. As a coach, I'm proud of my athletes, I'm proud of our country, I'm proud of myself. Taekwondo ya saizi iko tofauti na taekwondo ya kitambo. Tulikaa chini tukaongea na watoto wetu, ingawa tulikuwa na muda mfupi sana, lakini tulichukua zile technique tunaita techniques, tukawapatia vijana na tukaongea nao, tukawaambia hii mchezo inataka tuwe ready mentally and physically. Hii ilikuwa kama preparation ya Youth Olympics. Ni riboti ya Stanley Mativo. Nake njorua ya ihenya rĩa mita 100 gĩtarũ-inĩ kĩa Africa Ferdinand Omanyara nĩarĩkĩtie kũrugũria kĩrabu gĩake, kĩrabu kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga gũkũria iheo cia andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na kĩrugũrĩirio thukuru-inĩ wa Merisho kũrĩa mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kĩrabu gĩkĩ, Omanyara augĩte itanya rĩa kĩrabu gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũnyihu wa athaki a mahenya makuhĩ wona arĩkia gũthiĩ ritaya. And this is the first school that's getting that benefit of getting the sprint club, and that's under the foundation, the Omanyala Foundation. The main aim for this is to make sure that there are more sprinters that are coming up in the future championships. I don't want to leave a gap. That was the essence of me coming up with the sprint club, and I'm happy that Mary Shaw took this as an opportunity as well for this club to grow. and recruit as many sprinters as we can from here and give them a pathway for their careers going forward. Yeah, Merishaw have very good programs, and I've seen they have very good facilities as well. And for me, that's what really attracted me to come here and launch this program, because it will be much easier for me to come and get the existing facilities and just to work with them. Kĩrabu gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa Omanyala Foundation na mũrutani wa thukuru wa Merishaw Kipkurui Sang augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata na rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩkũria na kũrĩmĩra iheo cia ateng'eri na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. So Omanyala is a brand. Omanyala himself is known not just nationally but also internationally. And once we see him around, we identify success with him. And that is the reason why we are bringing him in as a mentor to come and give passion to these students, for them to believe that it can happen. Omanyala himself will be here starting next term. Early next term, we are going to conduct trials. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana godown? Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mamilioni. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hihi nĩ ũtingiarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca? Amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana ũhũre *522#. Hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress, nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people, for better. Mĩri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ yarũma kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ yarũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Allianz. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamallianz.com ũmũthĩ. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kandi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩayo nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga accounts ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga rekondi cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Thaa 3 na ndagĩka 28, ndagĩka ici 32 twĩna mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 no tamba ũthikĩrĩrie. Aciari, back to school nĩ ĩkuhĩrĩirie na nĩ gũkoragwo na pressure nyingĩ mũno ya mathigũkũ na school fees nĩ ĩkuhĩrĩirie, uniform, ũgũre mabuku, gũcenjia mũndũ ũrĩa ũrĩkuaga ciana ciaku na bamĩrĩ yaku ikare wega. Ihinda rĩrĩ no ũkorwo wĩ kana no wĩkore handũ haceke mũno, no ta thikĩrĩria, KCB nĩ ĩranyita maũndũ maya mothe na KCB nĩ ĩharĩrĩirie gũkorwo ĩkĩnyihanyihia pressure ya back to school kũhĩtũkĩra mobile loans kana mathirĩ, kana ma, eh, matho, kana marũni ma bengi. Aciari no mahote gũkorwo makĩingĩra gwa KCB mobile app na kũhihinya *522#. KCB mobile app *522#. Gũtirĩ form, gũtirĩ meciria maingĩ, nĩ mbeca cia narua igakorwo igĩgũteithĩrĩria. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria, KCB nĩ ĩkũhũthagĩria mwĩkĩre wa maũndũ ona kũrĩha mũthikĩrĩria, ĩgĩkwehereria mathaa ma gũthiĩ kwara raini, delays, na ũgakorwo wĩna thayũ wa ngoro. Kũrĩha space kana kũrĩha school fees no ũhũthĩre new KCB mobile app, Vuma, KCB Paybill 522533, na ningĩ no ũhũthĩre KCB cards, multi-currency debit and credit, internet banking na KCB branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nyihanyihia pressure ya back to school, thiĩ KCB branch ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie na ũhote gũkorwo ũkĩrĩha school fees yaku. Back to school na KCB, for people for better, #KCB ni yetu. Ũhoro makĩria 0711 087000 na ningĩ no ũthiĩ kũrĩa gwa ke.kcbgroup.com. KCB Bank, for people for better. Niĩ niĩ tuge Sanlam Alliance, rĩu kambuni iria nene cikoretwo na ũtungata wa insurance magoka hamwe, makanyitana, magathondeka kambuni ĩmwe nene makĩria ĩrĩa ĩna ũtungata thĩinĩ wa mabũrũri 26 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa kana gĩtarũ kĩa Africa, na ĩgacoka ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩratungatĩra mĩaka 240 matukanĩtie ũtaramu wao. Ĩ rĩu tondũ nĩ mokĩte hamwe rĩ, ũgũcoka uge atĩa ũhoro wĩgĩmaine na ũtungata wao? Nĩ ũkwenda ũtungata mwega, nĩ ũkwenda ũtungata ũngĩgũteithia, nĩ ũkwenda ũtungata wa gũtũma nginya we ũkaigua wĩ mũrore biacara yaku, wakorwo nĩ kawĩra gaku we kĩũmbe. Rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu Sanlam Alliance, we weciria ũhoro wa ngari, maũndũ maku, mũciĩ waku, rĩu ũkamenya atĩ Sanlam Alliance wanakusota. Tũkwĩraga karibu Sanlam Alliance. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, o ta ũguo twakwĩra no gũkũrũmbũiya rũcinĩ na twathiĩ gwa KCB. Kũrĩ mathukuru marĩa marambĩrĩria tamu njerũ mũthikĩrĩria, nĩ gũkoragwo kwĩna pressure ũhoro wĩgiĩ kũmanage, kũrogota mbeca, kũrora nũ warĩhire, gũcokanĩrĩria accounts, maũndũ maya makoragwo marĩ maingĩ. No wĩna KCB Payment Solutions, mathukuru no mamũkĩre fees na ũkahota gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa maũndũ macio moka. Nĩ igũteithagĩrĩria harĩ gũcokanĩrĩria mbeca, ũgakorwo agakorwo hena wĩigĩrĩrĩki na waragania, na ningĩ to ũguo na mathukuru makahota kũrũmbũiya maũndũ megiĩ gĩthomo na makahota gũkorwo makĩmenya maũndũ megiĩ mbeca ũrĩa iraingĩra. Kũrĩa gwa KCB mathukuru no mahote gũkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ kĩmbeca mũthikĩrĩria, na to ũguo tu, andũ arĩa makoragwo school administrator na nĩ ũgũbatara mbeca no hote gũkorwo ũkĩrũmbũiyo. KCB nĩ makoragwo na maũndũ ma financing solutions, asset finance nginya 105%. Ũngĩenda thukuru gũkũrĩra thukuru waku bathi, ũngĩenda clean energy cukuru yaku, tũrauga punguza pressure na back to school. Cerera KCB branch no wone ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka. Back to school na KCB, for people for better. KCB ni yetu. Ũhoro makĩria namba nĩ 0711 087 000, kũrĩa nĩ gwa ke.kcbgroup.com. KCB Bank, for people for better. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 32. Reke rĩu twambe twambate kwa andũ megwĩtwo Kenya be nyingire Sanlam Alliance nigetha tuhote kwira muthikiriria witu muhuri wa biacara we wina ka biacara gaku we wina kaundu ureka we undu uria urenda gutuika ati ni ukwenda kuhingia kana ni gwaku mucii kana ni biacara yaku kana ni familia. Riu Sanlam Alliance ni mokite makanyitana na manyitana magatuika ati riu ni mathondekete kana kambuni imwe nene muno ya insurance iria we ungituika ni waingira ni ukumenya ni wagitira indo ciaku family yaku biacara ciaku ona ngari na indo ingi. Riu ndukae kurika kana hathara uthie wi wika wina murata ungigutirithia. Sanlam Alliance mokite makanyitana makarehe utaramu wa 240 years hamwe na ni mabũrũri 26. Koguo riu guku bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩyo bũrũri ũrĩa naguo ũgunĩkĩte mũno nĩ tondũ wa Sanlam Alliance gũka na magacemania. Rĩu we ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kwĩbanga nĩgetha ũthiĩ ũtuĩke mũmemba na ũtuĩke nĩ watongorio na wateithio thĩinĩ wa ũkũria wa kambuni ciaku ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ insurance. Thaa 3:32 nderwo ngũgeithie no ni mundu ugwitwo Wise aratwira ni maratwirorera ati na mundu ugwitwo mucaina wake tumwiraga ni hao mere ni hao arauga atiriri ati athikiria agikuya atekoragia niki turauga tondu twaririo. Ĩ nĩ talk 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 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũginotana nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Ahadi ya Bima na CIC. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ ithuĩ gũkũ gwa tabarĩra ya Ahadi ya Bima ĩrĩa ĩkũhĩgagia maũndũ-inĩ ma mbeca, mwĩgitio na mũtũrĩre wa oro mũthenya. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ ngetwo Mũthoni wa Ngũnjiri, tũkiuga karibu sana. Muthenya wa umuthi turaririria mwigitio urahutia mamirioni ma akenya kuma matereba a ngari kiumbe, ngari cia biacara nginyagia kambuni iria iramataga ngari nyingi o muthenya. Turamurika ciĩgiĩ CIC Motor Cover, mũbango ũrĩa ũratanya gũkũhe thayũ wa meciria rĩrĩa ũrĩ barabara-inĩ. Ĩĩ, ona nginya rĩrĩa ũtarĩ barabara-inĩ, na njĩra ya gũkũgitĩra kumana na mũtino, mwaki, ũici, hathara ya indo ona nginya maũndũ ma hi na hi ũtukũ na mũthenya. O muthenya nĩ tũcemanagia na maũndũ maingĩ barabara-inĩ, matereba matarĩ na kĩharĩro, maũndũ ma hinahi na rĩmwe nginya maũndũ mangĩkũrehera kĩeha na ruo ta mũtino kana ũici wa ngari. Ĩ hihi nĩ ũrĩ weyũria ũngĩnyitwo nĩ ũndũ wa hinahi ngari yaku ĩthũke kumana na mũtino kana yũre rĩ, ũngĩambĩrĩria ha? Rĩu gĩthikĩrĩrie CIC kũhĩtũkĩra CIC Motor Cover mena mũbango ũtarĩ mũhithanie wa kwĩhokwo na wĩna motungata mangĩ marĩa maita maingĩ matakoragwo ho mwĩgitio-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ahadi ya Bima nĩ yaranĩirie na mũtaaramu kuma CIC General Insurance Limited ũrĩa ũgũtũthathaũrĩra ciĩgiĩ mwĩgitio ũyũ wa CIC Motor Cover. Kwa jina kamili naitwa Vic Okumu. Mimi ni mtaalamu ya masuala ya bima katika kampuni ya bima inaitwa CIC Insurance. Bima ni makubaliano ya kisheria kati ya mteja na kampuni ya bima, ambapo kampuni ya bima hukubali kufidia hasara maalum kwa mtu au biashara kwa malipo ya ada. Kwa bima ya gari, hii inahusisha ulinzi dhidi ya hasara ya kifedha zinazotokana na uharibifu wa gari, majeraha kwa watu au uharibifu kwa mali ya watu wengine. Tunataka kuangalia ukiwa na CIC Motor Insurance, kuna yale ambayo tutaweza kuyafidia. Ya kwanza ni kuweza kupata ajali pale gari lako limeharibika, tutaweza kutengeneza gari yako na tuirejeshe vile ilikuwa kabla ya ajali. Ulinzi dhidi ya wizi na moto, gari lako likiibiwa ama liharibiwe na moto, pia tutaweza kufidia. Uharibifu wa mali, kuna ile ambayo unaweza kuumiza mtu mwingine, unaendesha gari umegonga mtu aweza kupata majeraha, pia tutaweza kufidia. Kuna huduma za uokoaji wa dharura, pia ukiweza kupata pale ajali tutaweza kusaidia upelekwe hospitali, gari lako likipelekwa garaji pale ambapo itaweza kutengenezwa. Alafu kuna chaguo la Excess Protector. Excess Protector inakusaidia pale ambapo umeweza kupata ajali na gari lako limeharibika, na tukifanya uchunguzi wetu tutatengeneza gari hilo kwa shilingi chini ya 20,000. Kwa shilingi chini ya 5,000 utaweza kupata Excess Protector. Kuna ulinzi wa kioo ya mbele au redio. Ikiwa uko na gari lako pale, labda jiwe limeangukia hiyo ya gari, labda redio ya gari imeharibika, pia tutaweza kufidia. Kuna gari ya mbadala. Ukiwa gari lako limeharibika, wakati ambapo gari liko katika garage, tutaweza kupatia gari inaitwa courtesy car uweze kutumia kwa ile muda kabla gari lako lijaweza kutengenezwa. Kuna ulinzi dhidi ya hatari za mazingira kama mafuriko na dhoruba. Labda mvua imenyesha, gari lako limeharibika, labda umeegeza gari lako mahali imeangukiwa na mti, hiyo pia tutaweza kufidia. Third party insurance na comprehensive insurance iko na tofauti. Nitaanza na tofauti ya kwanza ambayo ni ulinzi. Ukiangalia third party inalinda majeraha au uharibifu kwa watu wengine au mali yao pekee. Inamaanisha gari lako halilindwi. Ukiangalia kwa bima ya comprehensive, nayo inalinda watu wengine na gari lako. Kuna tofauti ya pili, uharibifu wa gari lako. Kwa bima ya third party, gari lako likiharibika hailipwi. Kwa comprehensive, gari lako likiharibika litalipwa. Wizi na moto, kwa third party hailipwi, kwa comprehensive italipwa. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Haiya, ndwakĩigua Muthoni? Ndeto nĩ ndamĩigua. Na njĩra nguhĩ, CIC Motor Cover to mwĩgitio tu. Nĩma. Ĩndĩ nĩ ĩrarũmbũiya ũgitĩri wa ngari yo nyene, ĩkagitĩra arĩa mahutio nĩ mũtino ũngĩhanĩka na indo iria ingĩkorwo ithũkangĩtio. Gũteithũrwo wagĩa na thĩna ũrĩ barabara-inĩ mathaa 24, na to ũguo tu, nĩ nginyagia ũgitĩri wa icicio na indo ingĩ cia ngari. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ, mwĩgitio ũyũ wa CIC Motor Cover Policy ingĩũgata atĩa? Tũma kiugo Motor Cover kũrĩ 22471 na mũtaramu wa CIC Insurance Group nĩ ekwaria nawe. Ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ gũkũ kwa Ahadi ya Bima, nĩ tũkũreheire ũmwe wa arĩa mateithĩkĩte na mwĩgitio ũyũ tũrarĩrĩria ũmũthĩ. Reke rĩu tũnyitanĩre nake atũtarĩrie rũgendo rwake na CIC Motor Cover na atũcorere kabica wega. Kwa majina naitwa Jacob Mwasia, naishi mji wa Nairobi na pia nafanya biashara zangu mji wa Makueni. Kwa sasa hivi mimi ni mmiliki wa magari 2 na nilijua hii bima miaka 3 iliyopita kupitia kwa rafiki yangu na nikaweza kuchukua hiyo cover, na kusema kweli kwa hiyo miaka 3 nimeona manufaa ya hii bima. Wakati unapoparwa na shida, kati ya siku 2 tu siku 3 wanakushughulikia, na kati ya wiki 1 gari yako inaweza kutengenezwa. Nilikuwa na gari yangu iliweza kugongwa ikiwa parking, na mwenye aligonga akapotea, akakimbia na mlinzi pale, kuulizwa akasema hakuona ile gari. Wakati nilipigia CIC na kuwaelezea shida zangu, waliniambia nipeleke gari inspection pale hapa ilikwao. Wakati nilifika pale nilipewa fomu nikajaza, dakika kama 20 hivi wakaangalia gari, na hapo hapo wakanituma industrial area kwenda kufanyiwa quotation. Wakati nilifika industrial area hata sikumaliza dakika 20 nikafanyiwa inspection, wakafanya quote, wakatuma CIC, nikapeleka Wednesday hiyo gari na nikachukua Friday ikiwa imeundwa na ikatengenezwa na ikarudi vile ilikuwa. Mimi naweza nikasema CIC Motor Insurance is the way to go. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. We Benjamin ndoigua ndeto wega. Mĩario ĩyo nĩ ya gwĩkĩra hinya gĩtũmi gĩa gũkorwo na mwĩgitio ũrakũmenyerera wĩ barabara-inĩ. Ngari ĩngĩgĩa na thĩna oro wothe kumana na mũtino nĩ gũkuo ona kana ĩgucio. Mũtino ũngĩhanĩka kwĩna ngaraci makĩria ma 500 iria cihetũkĩtio guothe bũrũri-inĩ. Na ũngĩbatara gũthũrimĩrwo thũkangia, CIC mena gĩceceni kĩa naihenya kĩa Instant Motor Accident Assessment kĩrĩa gĩtwarithagia naihenya mũtaratara wa kũrũmĩrĩra marĩhi marĩa ũrabatara kũrĩhwo. Rĩu rĩ, ũngĩenda kũgata CIC Motor Cover ũkwambĩrĩria ha? Horera nĩ ũhũthũ ta mathabu ma 1 2 3. No ũgate mwĩgitio wa mwaka mũgima kana kũhĩtũkĩra CIC Easy Bima, nĩyo tũngiuga nĩ easybima.cic.co.ke, na marĩhi ma kahora kahora. Nĩguo tangĩkĩrwo na ihenya, tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ namba 0703 099 000. Rĩu ningĩ ngwĩre ũtege matũ ta mbawa, amu mũtaramu wa CIC nĩ eharĩirie gũtũnora makĩria ũrĩa ũngĩyandĩkithia, kĩrĩa ũrabatarania na ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra marĩhi marĩa ũrabatara kũrĩhwo na njĩra hũthũ mũno. Ili kujiunga na bima ya gari ya CIC unahitajika kutupatia nyaraka zifuatazo. Tutahitaji nakala ya logbook ya gari, tutahitaji nakala ya leseni ya udereva, hiyo ni driving license, tutahitaji nakala ya kitambulisho cha taifa na tutahitaji na KRA PIN certificate. Mbali na hiyo, CIC itafanya udhamini wa gari bila malipo ili kubaini thamani ya bima, tunaita sum insured. Gari linapaswa kuwa halijazidi miaka 15 tangu kutengezwa. Ikiwa gari linazidi miaka 15, udhamini wa kimtambo, ile tunaita mechanical valuation, utahitajika kabla ya bima ya kwanza. CIC tunafanya kazi 24/7. Ukiwa na shida yoyote tutaweza kukusaidia, tunaweza kukusikiza, na hiyo ndio moto yetu, tutakusikiza na kuweza kukusaidia. Asanteni sana. Rĩu nĩ twataũkĩrwo wega nĩ ndeto ĩno, Benjamin. Na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, CIC Motor Cover ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa mabataro ma ndereba ũrĩa wĩho kwa ndagĩka ĩno, ũgitĩri ũkinyanĩire, motungata makĩria, marĩhi marabacĩrĩra mũhuko waku, kũrũmĩrĩra marĩhi marĩa ũrabatara kũrĩhwo kũhĩtũkĩra nenda-inĩ, na ũingĩ wa wandandũku wa ngaraci ũrĩa ũratũma ngari yaku ĩthondekwo na ihenya na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Na rĩu tũtekũbucia no tuge atĩrĩrĩ Muthoni, ũrĩ na CIC Motor Cover ũgũtwarithia ngari ũrĩ na thayũ, ũtarĩ na stress ona kana pressure, o nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima kuma CIC Insurance Group. Niĩ tuma nawe njĩtagwo Muthoni wa Ngũnjiri, na niĩ ngetwo Benjamin Wangari. Ririkana, CIC Motor Cover, drive secure, live confidently. Bye bye. Tabarĩra ya Ahadi ya Bima wareherwo nĩ CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete, na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival, nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita, nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ũgaterebwo nĩ Joy wa Macharia, DJ Mac George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Rĩu nĩ thaa 3 na ndagĩka 46 nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, no reke nyambe njoke kũrĩa gwa KCB. KCB nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega na kũhĩtũkĩra KCB Goal Savings Account, aciari no maigithie school fees kahora kahora, ona no mabange ũrĩa ciana ciao igathoma wega, na mwerekera ũyũ nĩ ũteithagĩrĩria family gũkorwo ũgĩbanga thabarĩ ya gĩthomo na kũigithia mbeca. No wambĩrĩrie tene mũthikĩrĩria, handũ ha ũkambĩrĩria gũteng'era hĩndĩ ĩrĩa gũtukire, ciana igĩcoka thukuru ndwĩharĩrĩirie, ũgekora wĩ handũ horu mũno. Kumenya ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa KCB Gold Savings Account, hiũka kũrĩa gwa KCB branch kumenya maũndũ maingĩ na njĩra njega. Punguza pressure ya back to school wĩna KCB. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ KCB Gold Savings Account no ũhote gũkorwo ũkĩmĩka ũguo wĩ mũciĩ gwaku ũkĩhũthĩra KCB mobile app. KCB, for people, for better. Thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka mĩro ndagĩka 13, reke tũheo ciĩgiĩ mbeca. Ona twambe tũingĩre rĩrĩ Naivas, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũmere mũndũ ateng'ere kuo. Ta imagine ndaigua ngũkũ rĩ, branch ciothe gũtirĩ kũndũ ũtararĩa ngũkũ, na gũtirĩ kũndũ ũtangĩtuĩka we weka shopping yaku na loyalty card rĩ, mambo yako imelomboiyo. Rĩu kũratuĩka Naivas, we wathi weka shopping utakuwa mstari wa mbele kutaka kujitwekea wĩtahĩra ũtonga wa Naivas. Wĩtagwo atĩa? Wĩtahĩria, kujichotelea nĩ kujitweka kũrĩa Naivas. Maũndũ nĩ mega, thogora nĩ mũhũre ithanwa ta igue matibi, mafriji. Arabu rĩu kĩrĩa kĩraniĩ ndanga rĩ, nĩ ndĩrarigwo kana no hote kũigĩra kare. Ta imagine kwĩna ngari, kwĩna ngari na kwĩna nduthi. Ũkonaga rĩu ndĩroka gũkũ ngĩcenjia ngari, ũkona yandĩkĩtwo "saves you money", ũkarigagwo nũ ũyũ, gwĩcia nĩ manager wa Naivas, kumbe no niĩ, mũndũ ũrĩa ũrathiaga shopping kuo. Kwanza when you use your loyalty card, Naivas saves you money gũkũ gwĩka shopping yaku, na ũkorwo ũgĩkenera mambura maya ma kirithimathi. Nĩ marakũrũmbũiya na magakwĩra atĩ o nĩ mahingũrĩte mĩrango yao yothe na makahingũra ona branches ingĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũkenerera ũtungata wa Naivas Supermarket. Ta wĩbange ũthiĩ wĩke shopping yaku, na tũrakwĩra rĩu ti ũhoro wa kũinũkaga na mĩrigo ũkuanĩtie nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikaire, aca. Rĩu we no kwĩbanga ũrebanga nĩgetha Naivas nayo ĩgakũrũmbũiya. Tũrakwĩra Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya kikwetu. Nacio mbeca twĩ nacio, ndĩrenda kwamba kũneana ciringi 50,000 ci haha ĩ. Ciana ũcio nĩ ekũigua wega na rĩu mambũra makuhĩrĩria gũkuhĩrĩria ĩ. Ĩĩ, nyambe ndĩmũnengere ici ciake aikare nacio haha nĩgetha neane ici ingĩ 50. 50,000, nĩgetha kuma hau tũnyitanĩre na DJ witũ wĩtagwo DJ Badge. Aya, eha mũndũ ũcio, ke tũmwĩkĩrĩre ciake nĩ ciathiĩ. Kwa hapa hiyo mtu wacha tuweke na tũgwĩkĩrĩra mbeca ici. Nake DJ Badge eharĩrĩirie mũno nĩgetha ona ithuĩ tũthiĩ holiday in style o. Tende. Ndĩna mbeca ciake cia kũhũthĩra na tũhũthĩre mbia biũ. Ĩ nĩ ũraugire tũtigate. Tũhũthĩre mbia biũ na mũndũ ndagatũtare. Ndio. Ũhoro atĩ wa kĩwere wa rent anga na school fee. Oh, sorry, mũndũ ndagatũtare ũhoro wa rent, school fees no tũtarwo. Halo, halo, Collins. Yeah. Collins. Aretwo Collins Kamau Karanja. Halo, Collins. Igua ciaingĩra uga kaende kaende. Ndauga ngũhũrĩre ithe wa twana twakwa, nĩtuo tũranjĩra nĩ tũramisi dadi. Na ciana ciakũria mwĩre nĩ mama wacio, kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Ũratũma ĩthũke waina haha. Ah! Ndakũina. Nyina rũrĩkũ? Na rwĩmbo rwa Ngai. Atĩrĩrĩ. By the way, ndĩrathiĩ. Na simu nilipiga piga shote lakini sikufaulu, sasa nimetabua. No nĩ thigũkũ rĩu nĩ nginyu, rĩu niĩ tũtigũtangana nawe rĩngĩ, nĩ ũhiũrĩtie mwaka mũgima, reke ndĩhe hinya. Oh, tondũ kwa Kamonda na wa Karendes nĩ maingĩra rĩu, no ũnjĩranie ũkũregete kũnjĩra ũguo 8 nĩkĩ wone ngĩinũka. Good morning. Nĩwaigua motaro ma kirithimathi marĩa tũratarwo nĩ kambuni ya Royal Media? Gitĩra thayũ waku wa ngoro mambura maya. Na ũngĩigua andũ a family nĩ marauga kũrutwo mbia na ndũrĩ, tiga kwĩgia, uga ndũrĩ. Nĩ mataro maya nĩ mega. Thikĩrĩriai. Atĩ ĩ nĩ magũkũ twandĩkĩirwo email-inĩ. Nĩ motugi na ũtana, protect your peace. The Echo Gordon. Oe ma, ma ah, motaro maya nĩ tũkwenda tũmekĩre kũrĩ. Atĩ kamũndĩ. Arake atarĩ na kĩrĩa na kĩmbo nĩ ekĩre nyamu nda nyamũ makamande magakau magaki atĩ ruga nĩ canja. Haya, motaro kuma kwa Royal Media no igua nĩwambĩtie atĩ maya nĩmo motaro ma holiday marĩa tũhetwo ithuĩ aruti a wĩra wa Royal Media. Protect your peace, gitĩra thayũ waku. Family yakwĩra ũrute mbia na ndũrĩ, tiga. Atĩ set realistic expectations, tiga kwambia kwĩra atĩ anga nĩ ũgwĩka ũndũ mũna na ndũrĩ. Tiga kwambia gũthiĩ mambathana ciaku irakwĩra tũinũke thubukia, tũthiĩ thubukia, na maũndũ marĩa ũrabanga makorwo nĩ marĩa ũngĩhota. Tiga wĩyehererie stress, wĩyehererie mathĩna, kena weikara he mũbango waku wa ũgima wa mwĩrĩ. Atĩ tiga ũtinda ũgĩka maũndũ, koma kwanja twĩrĩtwo koma, rĩa wega, nyua maĩ, tiga icera rĩa andũ marathiĩ na mĩgendere ya ũ mũhuro wa thĩ ta ya wa karĩndĩ na makandĩka rĩu kwanja karĩa kangenia rĩ, stay connected, arĩria andũ, ikara nao, menyanĩra, thiĩ kũrĩa. No rĩu he kamwe ke haha, take break from social media. Tiga angĩkorwo tũraga gũkũ social media na wathiĩ holiday, thiĩ ũkome, thiĩ ũkenie family. Ta rĩu arĩa mena thuri na atimia, tiga gũtinda TikTok na gũkũ kũngĩ na Facebook. Arĩria mama, cokanĩrĩriai wendo. Rĩu nĩwona rĩu ĩno ĩno Royal Media nĩ ĩkũrũgama na ihiko citũ. Na ũgatuĩka atĩrĩrĩ, tiga kũringithania holiday yaku na ya mũtumia ũcio mũceraga nake wa kĩama. We watwarwo kũrĩa thũgũnũi, iganĩra atĩ tondũ njoki athire Mombatha kana Seychelles. Tiga tiga, tondũ nĩ ũrĩ muona Seychelles ũigue ngoro ũru na wĩ kũrĩa kwanyu gwa Kamande nĩkũ Jabi. Ningĩ ndũngĩgĩtwarwo Jabi-inĩ wĩiganĩre. Hello Kamau, tũrageria gũkũhũra na thimũ ya Inoro na ndĩroya. Ĩĩ, njĩtagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Collins Kamau Karanja, namba yaku nĩ 0769, eh? Na ka ũtaretĩkia tondũ ũrauga o ĩĩ o ĩĩ. Ndĩretĩkia. Nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa Changamkia? Ĩ, nĩngũingĩrĩte. Ĩĩ, ngwendaga gwĩkĩra 50 ci haha ĩ. Ele. Hello. Kamau. Hello, ndakũigua. Nĩ wona mbia? Bado ndionete. Itingi- Ndĩronete message. Ndũ message nĩ nyingĩ. Ndĩ handũ kawĩra. Ĩĩ, wĩ handũ kawĩra, wĩkaga atĩa? Gũkũ nĩ kũrĩma nĩmaga. O nĩ kũrĩma ũrĩmaga? Ĩĩ. Ndagwĩkĩrĩra mbeca hau akaunti-inĩ Ĩĩ. harĩa ha M-Pesa, ũikare ũkĩcũthagĩrĩria. Ĩ, sasa ndacokia ngatho. Asante sana, asante. Rĩu rĩ, ndarenda kwendaga kwaria mũciĩ mũndũ anengeretwo mbia, ndendaga kwaria. Nĩ indo na akauga ndonete na already nĩ yauga atĩ successfully payment disbursed successfully, na ĩgekĩra rangi wa ngiriri. Ah, Kamau eh. e indo nonda no ko e handũ rĩrĩ Ĩĩ, ũguo nĩ mena kũrĩma mũndũ. Nĩ kũrĩma arĩmaga. Karibuni sana team Thĩrĩrĩka, karibu sana Kamonde. Thank you, thank you. Kwakĩrwo atĩa? Gwĩ thayũ. Ĩĩ. Aya, we wĩ sawa? Ĩ, niĩ ndĩ sawa. Ĩĩ. No nĩ he handũ mũrahĩtia. We mũtumia tuokania ngari-inĩ, mwambia kũgweta ũhoro wa mbeca iria ihũthĩkĩte nĩ thirikari, aigua ta gũkua amarumĩte ngari-inĩ. Mũgũthoma ngathĩti. Tũratiga nĩ 5 bilioni ihũthĩkĩte na itionania kĩrĩa ciĩkĩte. Tigana na icio. Icio na itirĩ na mathĩna. Ici ingĩ cia kũrĩa thingira wa iregi. Ĩ, cia icio thai na icio mahũa. Nguonaga ngai kuga ngai mũkauga nga gwa kĩndĩ kĩnacio ihũthĩkĩ ngai. 425. Akometaga ya mana. Eh? Nyamũ. Akometa ĩni yagu karĩ magu twacagũrire. Ũcio nĩ mũtumia mũhiũrie nĩ maica. Agakorwo rĩngĩ rĩ nyũmba ti ndĩhe, ciana itirĩ, na arora kamũcara gake rĩ, no nĩ ũngĩamũririkania atĩrĩ, mũtumia ũcio, kuma February wakwa wandĩkĩtwo nĩ mũcara-inĩ rĩ, ingĩ 28 nĩ igũrũ. Nĩagũkua ngĩakua. No nginya akinyirio akorwo nĩ akinyĩtie 100 rĩ. By the way ndaroraga slip ira ĩ. Ai. Ndaire ngĩhoya Ngai. Ndaire ngĩhoya. Na tondũ tũratara. Housing rĩ. Housing nĩ gĩthĩna kĩnene. NSSF nĩ gĩthĩna kĩnene. Gĩkĩ kĩnene. Ĩĩ, medical nĩ gĩthĩna kĩnene biũ. Ta rĩu niĩ marĩa njĩrĩgĩte thibitarĩ. Ndĩna mwaka na kĩndũ. Na no ũrengagwo ĩ. Ĩĩ, twĩna soya ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Soya ndĩrĩ maneno. Ngwĩre. Andũ a kahabu. Na nĩ karagĩrio kidogo. Nawe ona watũrĩa. Haya. Ndũgatũgũithie mĩtaro. Haya. No ndĩraheirwo rĩrĩ by the way. Ndĩraheirwo focus ya mũndũ ũmwe ũkoragwo gũkũ. Ĩĩ. Mũmĩkundi njorua. Ĩĩ. Focus yake rĩ. Ngũrara ngĩho nĩ ngũkwĩra tarĩ mĩtambo-inĩ haha. Ĩĩ tondũ nĩ egũcamba. Tũtingĩcambithia mwana wa mũirĩtu. Ona ti wa mũirĩtu. Kĩwerwo nĩ wa tunaenda Singapore. Singapore tunakuja. Rĩu reke twambe tũhũre rwĩmbo rũmwe nĩ DJ haha tũigue ũrĩa gũkĩrĩ. Tũigue Friday. Na by the way tumwĩre happy holiday. Thank you. Oh, we are breaking, eh? By the way rũciũ wewe rũciũ wĩ wĩra. Wĩ wĩra uko kazi. Ndĩmũbreaku Jeff. Tũrambĩrĩria wĩra Monday. Ndiĩ ndĩmũbreaku. Okay. Rĩu batarĩ. Batarĩ atĩ ndakĩhingũra ngĩigue pastor. No ahutĩrie mũndũ mũciĩ. Ona no ahutĩrie mũndũ mũciĩ okorwo no ahote. Mũndũ no ta mũrogi ũcio takwendagĩra wega ndarĩ kĩgenyo na kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra ona egũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko ya ũrambu ũkamenyaga ĩyo nĩ hiti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwaithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Gĩtawa screbo na kindori Koborio karatina. This is DJ Badge. Shesheni hakuwe nao. Kũrĩ kwendete ona mĩromo na ngoro thĩinĩ iyũire muku angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa na harĩa kĩagaga ta mweke ũthekio menyage ti kwendwo igego nĩrĩthekagia itimũ. Ũcio tũmwĩtaga DJ Badge nĩ megũkorwo na team thĩrĩrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke rĩu twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mohoro-inĩ maitũ tũthomerwo mohoro kuma hau mũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya gũthĩrĩrĩka. Rĩu nĩ thaa 4 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi-na-Ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambie na ũhoro wa kĩeha na andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mwaki mũnene kĩganda-inĩ kĩmwe gĩa gũthondeka mĩkondoro kĩrĩa kĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Makongeni kũrĩa mwena wa Thĩka. Mũnene wa borithi kaunti ya Kiambu Doris Kimei araiga mwaki ũcio ũratuthũkire hwaĩ-inĩ wa ira no nginyagia rĩu kĩhumo kĩaguo gĩtiũĩkaine. Kimei atarĩirie atĩ andũ angĩ maigana ũna nĩ matigĩtwo na nguraro cia mahĩa na maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe Kũu mwena wa Thĩka. Gũkinyagia rĩu mwaki ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũhorio, ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere nĩguo kũmenya kana kũrĩ na andũ angĩ marakuĩrĩire thĩinĩ wa kĩganda kĩu. So far tuko na wawili ambao tumeweza kupeleka mochari. We do not know whether we have some other bodies, but the operation is still ongoing, and in case of anything we'll still share the information, but we are hopeful that that's all we got in terms of deaths, but we are not there yet. We will be able to give a comprehensive report when the operation is over. And we want to appeal to any family member, if there is an employee or a kin that is missing and was working here, they can come out, reach out to us at the command center within the company. Nakuo kũrĩa Naikuru, bamĩrĩ igĩrĩ iria ciumĩte mwena wa Naivasha rĩu ciracakaĩra hakuhĩ na iria rĩa Naikuru thutha wa anake a mũciĩ kana mĩciĩ yao gũtorio nĩ mũiyũro wa maĩ. Kũrerĩkana erĩ acio maratũngirwo nĩ mũtino wa kũgwa rũĩ-inĩ kana iria-inĩ rĩu rĩa Naikuru magĩtega thamaki. John Njoroge, ũrĩa nĩ ithe wa ũmwe wa anake acio, aroiga mamũkĩrire ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mwana wao mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, na gũkinyagia rĩu mwĩrĩ wa mũriũ wao na mũratawe ndĩrĩ ĩroneka kuma iria-inĩ rĩa Naikuru. Nĩ riboti tũraharĩrĩrio nĩ Robert Wamaina, na nĩ tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ ma thutha-inĩ. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa Akenya morĩtio mahĩmbĩrie ohwo arĩa mararĩkia cioho njera-inĩ nĩguo kũmahotithia kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ atongoria a makanitha hamwe na maabitha a njera ya Gathigiriri ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa njera ĩyo John Mũcoya oigĩte ohwo aingĩ nĩ macenjetie mĩgendere kumana na mogarũrũku marĩa marakinyanĩrio thĩinĩ wa njera. Nĩgetha mũndũ oke endwo na onio wendo mũnene, tondũ mwaga kũmwenda onaga kũndũ kũrĩa angĩonio wendo no njera. Koguo kĩndũ kĩrĩa ekaga acokaga akehia o rĩhia inini, onokorwo no gũikia ihiga borithi kana kũruma, agathiĩ akaruma mũthigari nĩgetha anyitwo acokio njera, tondũ kũu nĩkuo aiguaga aiganĩire. Koguo rekeni tuonie abungwa na arĩa mohorwo wendo wa Kristo na wendo wa Ngai, nĩgetha maigue nĩ maiganĩire na kũu nja, na nĩgetha matigage gũcoka coka njera. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Dr. George Kamau, nyumĩte Ambassadors for Christ Fellowship Church mwena wa Ndenderu. On behalf ya kanitha tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kuonania wendo witũ thĩinĩ wa Mwea GK Prison ĩrĩa mũĩ wega mũno nĩ ĩrĩ history nene ya Gathigiriri detention camp. Kũrĩ gĩikaro gĩkĩ rĩ, tũkĩte kũmonia wendo, na nĩ ngũhoya na andũ othe a wendi mwega na arĩa angĩ othe mena andũ marathiĩ na mbere makĩrekagĩrio kuma njera itiganĩte, ĩtĩkĩrai twende andũ aya, mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere mũkĩreka tũmahĩmbĩrie. Nja ya bũrũri rĩu ngahĩha nĩ ituthũkĩte bũrũri-inĩ wa Bangladesh thutha wa mũtongoria ũmwe wa mbeũ njĩthĩ kũragwo nĩ ekinaĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Dhaka. Sharif Osman Hadi nĩwe watongoragia mĩrũrũngano ya andũ ethĩ arĩa mahamũrithirie Prime Minister Sheikh Hasina kuma wathani-inĩ. Osman ahũrirwo rithathi kiumia gĩthiru no aracoka gũtorio nĩ nguraro na arakua mũthenya wa ira akĩamũkĩra ũrigitani bũrũri-inĩ wa Singapore. Gĩkuũ gĩake kĩhanĩkĩte rĩrĩ ũtongoria wa bũrũri ũcio wa Bangladesh mũthenya wa ũmũthĩ merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra gĩathĩ gĩa ithurano, na nĩ iria Osman aratanyaga kũhũranĩra na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Na thutha wa gĩkuũ gĩake kwanĩrĩrwo, magana ma arũmĩrĩri ake nĩ maraumũrũrũkire barabara-inĩ makĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa inya ĩrĩa ĩrahĩtũkia ndagĩka 5. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.